Athamaki wa mbere gũtarĩria. Ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki rĩthiĩte na mbere kũheana historia ya ũthamaki wa Israeli. Historia ĩyo yambĩrĩirie mabuku-inĩ marĩa merĩ ma Samueli. Ibuku rĩrĩ rĩahota kũgayanio icunjĩ ithatũ. Ĩmwe, Solomoni gũtuĩka mũthamaki wa Israeli na Juda handũ ha ithe na gũkua kwa ithe Daudi. Igĩrĩ, maũndũ ma bata marĩa mekĩkire hĩndĩ ya ũthamaki wa Solomoni. Ũndũ ũrĩa wekĩkire wa bata mũno hĩndĩ ĩyo nĩ gwakwo kwa hekarũ ya Jerusalemu. Ithatũ, gwatũkana gwa thamaki maita merĩ, ũthamaki wa na rũgongo Isiraeli na wa na rũkĩanda Juda. Ningĩ maũndũ ma thamaki arĩa mathanire o kinya gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 800 mbere ya gũciarwo kwa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa Athamaki, o mũthamaki atuagĩrwo kũringana na ũrĩa athĩkagĩra Ngai. Ningĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri waimanaga na wathĩki ũcio wake. Ningĩ nĩ monanĩtie atĩ kũhoya mĩhianano na kũremera Ngai itonyagia bũrũri ũgwati-inĩ. Athamaki othe a ũthamaki wa na rũgongo matiahotire kũhingia ũndũ ũcio, ona wa Juda matiaikarĩte wega, rĩmwe nĩ mahotaga rĩrĩa rĩngĩ makaremwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa mbere rĩa Athamaki, andũ arĩa mekĩrĩirwo mũno nĩ anabii a Mwathani. Na rĩrĩ, acio nĩo marĩ njorua cia gũkania andũ matigacoke kũhoya mĩhianano ona kũremera Ngai. Elija nĩwe mũnabii ũrĩa ũtũgĩrĩtio mũno ibuku-inĩ rĩrĩ, ona rĩgatũgĩria ũhoro wa ũrĩa agianire na athĩnjĩri Ngai a Baali. Mũrango wa 18. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ marigĩrĩrio ma wathani wa Daudi. 1 nginya 2:12. Solomoni gũtuĩka mũthamaki. 2:13 nginya 46. Wathani wa Solomoni. 3:1 nginya 11:43. Mĩaka yake ya mbere. 3:1 nginya 4:34. B. Gwakwo kwa hekarũ. 5:1 nginya 8:66. C. Mĩaka ya mũthia ya ũthamaki wake. 9:1 nginya 11:43. Ũthamaki watũkana. 12:1 nginya 22:53. A. Mĩhĩrĩga ya na rũgongo kwaga gwathĩka. 12:1 nginya 14:20. B. Athamaki a Juda na Isiraeli. 14:21 nginya 16:34. C. Mũnabii Elija. 17:1 nginya 19:21. D. Ahabu mũthamaki wa Isiraeli. 20:1 nginya 22:40. E. Jehoshafatu mũthamaki wa Juda na Hazia mũthamaki wa Isiraeli. 22:41 nginya 53. Athamaki wa mbere. 1. Mũthamaki Daudi ũkũrũ-inĩ wake. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki Daudi akũrire mũno, ndungata ciake nĩ ciamũhumbagĩra na mĩrengeti, no ndaiguaga ũrugarĩ. Tondũ ũcio njama ciake ikĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathi witũ mũthamaki, tereke tũgũcarie mũirĩtu mwĩthĩ, nĩgetha mũikarage nake nĩguo akũmenyagĩrĩre. Nake nĩ arĩkomaga hakuhĩ nawe nĩguo we mwathi witũ mũthamaki ũiguage ũrugarĩ. Koguo magĩcaria mũirĩtu mũthaka bũrũri-inĩ wothe wa Isiraeli guothe, makĩona mũirĩtu wetagwo Abishagi wa kuma Shunemu, makĩmũtwarĩra mũthamaki. Mũirĩtu ũcio arĩ mũthaka mũno, nake agĩtuĩka wa kũmenyagĩrĩra mũthamaki na wa kũmũtungatagĩra, no mũthamaki ndaigana gũkoma nake. Adonija gwĩtũgĩria atuĩke mũthamaki. Na rĩrĩ, Abisalomu arĩkia gũkua, Adonija mũrũ wa Daudi ũrĩa nyina etagwo Hagithu agĩtũgĩria atuĩke mũthamaki. Adonija hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ mũriũ wa Daudi ũrĩa mũkũrũ. Arĩ mũndũ mũthaka mũno, nake ithe Daudi ndakoretwo amũkanĩtie ũndũ ona ũrĩkũ mbere ĩyo. Nake Adonija agĩthondeka ngari cia mbarathi, ona thigari cia mbarathi, ona thigari 50 cia gũthiaga imũrangĩire, makĩaranĩria na Joabu ũrĩa nyina arĩ Zeruia na Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai, no magĩtĩkanĩria mamũteithĩrĩrie. No rĩrĩ, Sadoku mũthĩnjĩri Ngai, Benaia mũrũ wa Jehoida, mũnabii Nathani, Shimei, Rei na thigari iria ciarangagĩra Daudi, acio matiarĩ rũmwe na Adonija. Mũthenya ũmwe na Adonija akĩrutĩra igongona rĩa ndũrũme na ndegwa, ona njaũ iria noru ihiga-inĩ rĩa nyoka hakuhĩ na karũĩ ka Enirogeli. Nake agĩĩta igongona-inĩ rĩu ariũ arĩa angĩ a mũthamaki Daudi, ona njama cia mũthamaki iria cioimĩte Juda. No rĩrĩ,
ndaigana gwĩta mũrũ wa ithe Solomoni, mũnabii Nathani, Benaia, ona thigari iria ciarangagĩra mũthamaki Daudi. Solomoni gũtuo mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo Nathani agĩthiĩ kwĩ Bathisheba nyina wa Solomoni, akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ ũtaiguĩte atĩ Adonija mũrũ wa Hagithu nĩ atuĩte mũthamaki, nake mũthamaki Daudi ndoĩ ũhoro ũcio ona hanini? Rĩu-rĩ, agĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩhonokia ona ũhonokie mũrũguo Solomoni-rĩ, nĩ ngũgũtaara. Thiĩ onarua he mũthamaki Daudi ũkamũũria ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa mũthamaki, githĩ ndwehĩtire mbere yakwa na mwĩhĩtwa ũkiuga atĩ Solomoni mũrũ wakwa nĩwe ũgatuĩka mũthamaki ithenya rĩaku? Kaĩ nake Adonija agĩtuĩkĩte mũthamaki atĩa? Na rĩrĩ, o mũkĩaragia na mũthamaki-rĩ, niĩ naniĩ nĩ ngũcoka njũke ndonye o he mũthamaki njĩkĩre ũhoro ũcio hinya. Nake Bathisheba agĩthiĩ agĩtonya nyũmba ya mũthamaki ya toro kũrĩa mũthamaki arĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩonekaga ahinyĩrĩirio nĩ gũkũrũ mũno, nake Abishagi Mũshunemu no amũtungataga. Bathisheba agĩkĩinamĩrĩra hau mbere ya mũthamaki, nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, nĩwehĩtire mwĩhĩtwa mbere yakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai atĩ mũrũ wakwa Solomoni nĩwe ũgatuĩka mũthamaki ithenya rĩaku. No rĩrĩ, Adonija nĩ atuĩte mũthamaki, nawe mwathi wakwa mũthamaki ndũĩ ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, nĩ arutĩte igongona rĩa ndegwa, icaũ iria noru ona ndũrũme. Ningĩ nĩ atĩte ariaku na ageta Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai na Joabu mũnene waku wa mbũtũ cia ita moka igongona-inĩ, no mũrũguo Solomoni ndamwĩtĩte. Rĩu-rĩ, we mwathi wakwa, andũ othe a Isiraeli nĩwe metereire ũmere nũũ ũgũtuĩka mũthamaki ithenya rĩaku. Nĩ ũndũ-rĩ, mwathi wakwa mũthamaki, ũngĩaga gwĩka ũguo, rĩrĩa ũgakua, niĩ na mũrũguo Solomoni no tũgetwo akunyanĩri. Na rĩrĩ, o akĩaragia na mũthamaki, mũnabii Nathani agĩtonya, nake mũthamaki akĩmenyithio atĩ Nathani nĩoka na e hamwe nao. Nake Nathani agĩthiĩ he mũthamaki, akĩinamĩrĩra hau mbere yake. Nake Nathani akĩmũũria atĩrĩ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa mũthamaki, nĩwe ugĩte atĩ Adonija nĩwe ũgũthamaka ithenya rĩaku na nĩwe ũgaikarĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Nĩ ũndũ-rĩ, ũmũthĩ nĩaikũrũkĩte kũruta igongona na nĩathĩnjĩte ndegwa nyingĩ ona njo iria noru ona ndũrũme. Ningĩ-rĩ, nĩetĩte ariaku othe na ageta Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai na Joabu mũnene wa mbũtũ ciaku cia ita. Na rĩu-rĩ, nĩ gũkenanĩra marakenanĩra nake igongona-inĩ rĩu makiugaga atĩrĩ, ũrotũũra matukũ maingĩ Adonija mũthamaki witũ. No ningĩ-rĩ, niĩ matinanjĩta ona matineta Zadoku mũthĩnjĩri Ngai, Benaia wa Jehoida ona kana Solomoni ndungata yaku. Atĩrĩrĩ mwathi wakwa mũthamaki, ũndũ ũyũ wothe wawĩkire na ũkĩaga gũtũĩra ithuĩ njama ciaku ũrĩa ũgũtuĩka mũthamaki ithenya rĩaku. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Daudi akiuga atĩrĩ, ta njĩtĩra Bathisheba. Nake agĩtonya akĩrũgama hau mbere ya mũthamaki. Nake mũthamaki agĩkĩĩhĩta akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, o we wandutire mathĩna-inĩ makwa mothe-rĩ, ũmũthĩ nĩ ngũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire mbere yaku rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli, ngĩkwĩra atĩ Solomoni mũrũguo nĩwe ũgathamaka ithenya rĩakwa. Nake Bathisheba akĩinamĩrĩra o hau mbere ya mũthamaki akiuga atĩrĩ, ũrotũũra matukũ maingĩ mwathi wakwa mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩrekanĩria etĩrwo Zadoku mũthĩnjĩri Ngai, mũnabii Nathani ona Benaia mũrũ wa Jehoida. Nao makinya mbere yake akĩmera atĩrĩ, oyai njama ciakwa mũhaicie Solomoni mũrũ wakwa nyũmbũ yakwa igũrũ, mũmũikũrũkie karũĩ-inĩ ga Gihoni, na kũu nĩkuo Zadoku na Nathani marĩmũitĩrĩria maguta atuĩke mũthamaki wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo mũcoke mũhuhe karumbeta mwanĩrĩre muge, ũrotũũra matukũ maingĩ Solomoni mũthamaki witũ. Mũcoke mũmume thutha mũke nake haha aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki, nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki ithenya rĩakwa, nĩ ũndũ nĩwe thurĩte atuĩke wa gũthamakagĩra Isiraeli ona Juda. Hĩndĩ ĩyo Benaia na Jehoida agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, ameni, nake Mwathani Ngai waku arotũma kũhinge ũguo. Na o ta ũrĩa Mwathani akoretwo hamwe nawe, we mwathi wakwa mũthamaki, ũroikara ũguo hamwe na Solomoni, aroikara ũguo hamwe na Solomoni, ona atũme ũthamaki wake ũgacĩre ũkĩre waku. Tondũ ũcio Zadoku mũthĩnjĩri Ngai
mũnabii Nathani, Benaia wa Jehoida na njama iria ciarangagĩra mũthamaki makĩhaicia Solomoni igũrũ rĩa nyũmbũ ya mũthamaki Daudi, makĩmũikũrũkia karũũĩ-inĩ ka Gihoni. Nake Zadoku mũthĩnjĩri Ngai akĩoya cuba ya maguta ma mĩtamaiyũ arutĩte hema-inĩ ya Mwathani, agĩitĩrĩria Solomoni atuĩke mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo makĩhuha karumbeta, nao andũ othe magĩkiugĩrĩria makiuga atĩrĩ, ũrotũũra matukũ maingĩ we Solomoni mũthamaki witũ. Nao andũ othe magĩkĩambata mamumĩte thutha makenete mũno, makĩhuhaga mĩtũrirũ, makiugagĩrĩria nginya thĩ ĩkainaina. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Adonija na ageni ake marĩkia kũrĩa kĩrugũ o ũguo makĩigua inegene. Na rĩrĩa Joabu aiguire karumbeta kahuhwo, agĩkĩũria atĩrĩ, inegene rĩrĩ rĩothe rĩ itũũra-inĩ nĩ rĩa kuuga atĩa? Na ihinda o rĩu o akĩaragia, Jonathani mũrũ wa Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai agĩkinya ho. Nake Adonija amwĩra atonye, akĩmwĩra atĩrĩ, we wĩ mũndũ mwega mũno, ona ningĩ no gũkorwo nĩwatũrehere ũhoro mwega. Nake Jonathani agĩcokeria Adonija atĩrĩ, aca tiguo, no rĩrĩ, mũthamaki Daudi mwathi witũ nĩatua Solomoni mũthamaki. Mũthamaki nĩarekirie Zadoku mũthĩnjĩri Ngai, mũnabii Nathani, Benaia na Jehoida mena njama iria irangagĩra mũthamaki mamumagarie. Nao mamũhaicie igũrũ rĩa nyũmbũ ya mũthamaki. Nao Zadoku na Nathani nĩmaitĩrĩirie Solomoni maguta me karũũĩ-inĩ ga Gihoni atuĩka mũthamaki. Rĩu-rĩ, nĩ kwambata marambata, makiuma kũu magĩthiĩ itũũra-inĩ magĩkenaga mũno, na nĩkĩo itũũra rĩothe rĩiyũrĩte inegene. Rĩu nĩrĩo inegene rĩrĩa mũraigua. Rĩu-rĩ, Solomoni nĩwe mũthamaki. Hamwe na ũguo, njama cia mũthamaki nĩciathiĩ gũcokeria mũthamaki Daudi mwathi witũ ngatho, ikiugaga atĩrĩ, Ngai waku arotũma Solomoni atĩĩke gũgũkĩra, ningĩ naguo wathani wake ũrogacĩra gũkĩra waku. Nake Daudi ainamĩrĩra o hau ũrĩrĩ igũrũ akĩhoyaga Ngai ũũ, Mwathani Ngai wa Isiraeli arogocwo, o we watũma ũmũthĩ ũmwe wa njiarwa ciakwa atuĩke mũthamaki ithenya rĩakwa ndĩ o muoyo. Na ageni othe a Adonija magĩgĩtigĩra mũno, magĩgĩũkĩra o mũndũ agĩthiĩra na njĩra yake. Nake Adonija nĩ ũndũ wa ũrĩa etigagĩra Solomoni agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra kona cia kĩgongona kĩa Mwathani o kũu hema-inĩ thĩinĩ. Nake mũthamaki Solomoni akĩĩrwo atĩ Adonija nĩ aramwĩtigĩra na atĩ nĩ enyitĩrĩire kona cia kĩgongona. Akiuga atĩrĩ, mũthamaki Solomoni nĩ ambe ehĩte anjĩre atĩ ndekũndekereria njũragwo. Nake Solomoni agĩcokia atĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũtuĩka mwathĩki, hatirĩ ona karũcuĩrĩ kamwe ka mũtwe wake gekũhutio, no angĩgatuĩka mũremi no mũhaka agakua. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Solomoni akĩrekania, akiuga atĩ Adonija aikũrũkio arutwo kĩgongona-inĩ. Nake Adonija agĩgĩthiĩ harĩ mũthamaki akĩinamĩrĩra mbere yake. Nake mũthamaki Solomoni akĩmwĩra atĩrĩ, inũka gwaku mũciĩ. Athamaki wa mbere 2. Daudi gũtaara Solomoni rĩa mũthia. Na rĩrĩ, rĩrĩa Daudi akuhĩrĩirie gũkua, agĩĩta Solomoni mũrũwe akĩmũtaara rĩa mũthia, akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu njetereire gũkua, tondũ ũcio gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie. Menyagĩrĩra mawatho ona maathani marĩa Mwathani Ngai waku agwathĩte wĩkage, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, nĩgetha ũgacagĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa ũrĩkaga. Rĩu-rĩ, ũngĩtũũra wathĩkagĩra Mwathani, we nĩarĩhingagia kĩĩranĩro kĩrĩa anjĩrĩire, atĩ njiarwa ciakwa nĩcio igatũũra ithamakaga Isiraeli, angĩkorwo igũtũũra imenyereire maathani make mĩthiĩre-inĩ yao yothe. Ningĩ we nĩ ũkũririkana ũrĩa Joabu mũrũ wa Zuria anjĩkire akĩũraga anene arĩa erĩ a mbũtũ cia ita a Isiraeli, Abineri mũrũ wa Neri na Amasa mũrũ wa Jetheri. Ningĩ nĩ ũkũririkana wega atĩ amoragire hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warĩ na thayũ, nĩ ũndũ wa kwĩrĩhĩria thakame ĩrĩa maitĩte hĩndĩ ya mbara, nĩ ũndũ wa gũita thakame ĩtarĩ na ũũru, nĩkĩo ũũru wothe ũnjokereire, ona nĩkĩo nyonete mathĩna maya mothe. Hũthĩra ũũgĩ waku wothe wone atĩ ndanakua gĩkuũ kĩa ndũire. No rĩrĩ, ariũ a Barizilai ũrĩa wa kuuma Gileadi ũkamaiguĩra tha na ũmamenyagĩrĩre, nĩ ũndũ onao nĩ manjiguĩrĩire tha hĩndĩ ĩrĩa ndorĩire Abisalomu mũrũ wa thoguo. Ningĩ-rĩ, kwĩna Shimei mũrũ wa Jera wa kuuma itũũra rĩa Buhurimu mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamini,
Ucio nĩ anumire kĩrumu kĩũru mũno mũthenya ũrĩa ndathire Mahanaimu. No rĩrĩ, rĩrĩa ndacemanirie nake rũĩ-inĩ rwa Jorodani, nĩ ndehĩtire mwĩhĩtwa rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani, ngiuga atĩ ndikamũraga. No rĩrĩ, ucio ndũkanage kũmũherithia, menya ũrĩa ũkamwĩka na ndũkanamũreke atũre muoyo. Daudi gũkua. Thutha wa ũguo Daudi agĩkua, agĩthikwo itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake akorirwo athamakĩte Isiraeli mĩaka 40. Mĩaka 7 athamakire arĩ Hebironi, nayo mĩaka 33 arĩ Jerusalemu. Nake Solomoni agĩgĩtuĩka mũthamaki handũ ha ithe Daudi, naguo ũthamaki wake ũkĩgacĩra mũno. Adonija kũũragwo. Nake Adonija, ũrĩa nyina etagwo Hagithu, agĩũkĩra agĩthiĩ kwĩ Berisheba, nyina wa Solomoni. Nake nyina wa Solomoni akĩmũũria atĩrĩ, woka na thayũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ, ndoka na thayũ. Adonija agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndĩ na ũndũ ngwenda kũmenyithia. Nake nyina wa Solomoni akĩmũcokeria atĩrĩ, ta njĩra. Nake akiuga atĩrĩ, we nĩũĩ wega atĩ nĩ niĩ ingĩatuĩkire mũthamaki na andũ othe thĩinĩ wa Isiraeli, ũguo nĩguo merĩgĩrĩire. No rĩrĩ, ũguo tiguo gwatuĩkĩkire. Nĩ ũndũ Mwathani atuĩte atĩ mũrũ wa baba nĩwe ũgatuĩka mũthamaki. Rĩu-rĩ, ndĩ na ũndũ ũmwe ngũgũthaitha ũhingĩrie na ndũkarege. Nake Berisheba akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ? Adonija akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũnjarĩrĩrie he mũthamaki Solomoni, tondũ we ndangĩgũkararia, ũmwĩre ahe Abishagi, mũirĩtu ũrĩa woimĩte Shunemu, atuĩke mũtumia wakwa. Nake Berisheba akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ wega, nĩngũkwarĩria he mũthamaki. Tondũ ũcio Berisheba agĩthiĩ he mũthamaki nĩguo akarĩrĩria Adonija. Nake mũthamaki akiumagara nĩguo agatũnge nyina, akĩmũinamĩrĩra, agĩcoka agĩikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, agĩathana nyina aheo gĩtĩ, agĩikarĩra guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Nake nyina wa mũthamaki akiuga atĩrĩ, ndĩ na kaũndũ kanini ngwenda ũhingĩrie na ndũkarege. Nake mũthamaki akĩĩra nyina atĩrĩ, uga wothe ũrĩa ũkwenda maitũ, na ndikũrega gũkũhingĩria. Nake akiuga atĩrĩ, reke Adonija mũrũ wa thoguo oe Abishagi Mũshunemu atuĩke mũtumia wake. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda he Adonija Abishagi nĩkĩ? Ndĩkĩmũhoere ona ũthamaki onaguo. Ningĩ hamwe na ũguo, nĩ mũrũ wa baba ũrĩa mũkũrũ, na Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai, na Joabu marĩ mwena wake. Thutha wa ũguo, Solomoni akĩĩhĩta mwĩhĩtwa na rĩtwa rĩa Mwathani akiuga atĩrĩ, Ngai aronjũraga ingĩaga kũũraga Adonija nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio anjũrĩtie. Tondũ rĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, o we ũndũgĩrĩtie akanjikarĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa baba Daudi, na akahe ũthamaki niĩ na njiarwa ciakwa, o ta ũrĩa eranĩire, Adonija ekũũragwo ũmũthĩ. Koguo mũthamaki Solomoni agĩatha Benaia wa Jehoida, nake agĩthiĩ akĩũraga Adonija. Abiatharu kũingatwo na Joabu gũkua. Ningĩ mũthamaki Solomoni akĩĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai atĩrĩ, wĩthire na Anathothu gĩthaka-inĩ gĩaku, we nawe wagĩrĩirwo no kũũragwo. No rĩrĩ, ndigũkũraga rĩu nĩ ũndũ nĩwamenyereire ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na baba Daudi, na ningĩ nĩwanyariranĩrio na baba mathĩna-inĩ make mothe. Koguo Solomoni agĩkĩingata Abiatharu, agĩtiga gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wa Mwathani, agĩtũma ũrĩa wothe Mwathani aarĩrie o kũu Shilo ũkoniĩ Eli na njiarwa ciake ũhinge. Na rĩrĩ, rĩrĩa Joabu aiguire ũhoro ũcio akĩũra, nĩgũkorwo nĩagarũrũkĩte akarũmĩrĩra Adonija, no ndarũmĩrĩire Abisalomu. Nake agĩthiĩ hema-inĩ ya Mwathani, akĩĩnyitĩra koine-inĩ cia kĩgongona. Na rĩrĩa mũthamaki Solomoni amenyithirio atĩ Joabu nĩorĩte na enyitĩrĩire kona-inĩ cia kĩgongona o kũu hema-inĩ, akĩrekia Benaia mũrũ wa Jehoida, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũmũũrage. Nake Benaia agĩthiĩ o kũu hema-inĩ ya Mwathani, akĩĩra Joabu atĩrĩ, mũthamaki oiga uume na nja. Nake Joabu agĩcokia atĩrĩ, aca, ngũkuĩra haha. Nake Benaia agĩcokeria mũthamaki ũhoro, akĩmwĩra ũrĩa Joabu oigĩte. Nake mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ wĩke o ta ũguo oiga, ũmũũrage na ũmũthike. Hĩndĩ o ĩyo niĩ na njiarwa cia baba nĩtũkwehererwo. Hĩndĩ ĩyo niĩ na njiarwa cia baba nĩtũkwehererwo nĩ ũũru wa thakame ĩrĩa Joabu aitire ĩtarĩ gĩtũmi. Nakĩo gĩkuũ kĩu kĩa Joabu egũkua nĩ ũndũ wa waganu wake. Nĩ ũndũ rĩ, nĩoragire andũ erĩ athingu kũmũkĩra, ona baba atoĩ ũhoro ũcio. Nao andũ acio, ũmwe nĩ Abineri mũrũ wa Neri, mũnene wa mbũtũ cia ita cia Isiraeli,
Ũrĩa ũngĩ nĩ Amasa mũrũ wa Jetheri, mũnene wa mbũtũ cia ita cia Juda, na ihera rĩrĩa rĩkũherithio Joabu nĩ ũndũ wa kũmoraga rĩkũmũcokerera we mwene na njiarwa ciake tene na tene. No rĩrĩ, ha ũhoro wa Daudi na nyũmba yake na njiarwa ciake na gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki-rĩ, Mwathani egũtũũra amaheaga ũhotani. Hĩndĩ ĩyo Benaia mũrũ wa Jehoiada agĩthiĩ hau kĩgongona-inĩ akĩũraga Joabu. Thutha wa ũguo Joabu agĩthikwo mũciĩ gwake kũu werũ-inĩ. Nake mũthamaki agĩcoka agĩthuura Benaia atuĩke mũnene wa mbũtũ cia ita handũ ha Joabu. Ningĩ agĩcoka agĩthuura Zadoku atuĩke mũthĩnjĩri Ngai handũ ha Abiatharu. Shimei gũkua. Nake mũthamaki akĩrekanĩria Shimei agĩĩtwo akĩmwĩra atĩrĩ, wĩyakĩre mũciĩ waku gũkũ Jerusalemu ũtũũre ũtekuma kuo ona rĩ. Menya ũũ wega atĩ ngĩkoima kuo ũringe karũĩ ga Kidironi no mũhaka ũgakua. We mwene nĩwe ũgacokererwo nĩ thakame yaku. Nake Shimei agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, nĩ waiga wega mwathi wakwa mũthamaki, noguo nĩguo ngwĩka. Koguo Shimei agĩgĩtũũra Jerusalemu hĩndĩ ndaaya. Na rĩrĩ, thutha wa mĩaka 3 ndungata 2 cia Shimei ikĩũra igĩthiĩ kwa Akishi mũrũ wa Maaka mũthamaki wa Gathu. Na rĩrĩa Shimei amenyithirio atĩ ndungata ciake ciarĩ Gathu, agĩtandĩka ndigiri yake agĩthiĩ Gathu gwa Akishi nĩguo agacicarie. Na arĩkia gũciona agĩcinũkia gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa Solomoni amenyithirie atĩ Shimei nĩoimĩte Jerusalemu agathiĩ Gathu na agacoka-rĩ, akĩrekania geto, nake oka akĩmũria atĩrĩ, githĩ ndiakwĩhĩtithirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani atĩ ndũkoima gũkũ Jerusalemu? Githĩ ndiacokire ngĩkũmenyithia atĩ mũthenya ũrĩa ũkoima kuo no mũhaka ũgakua? We mwene wanjĩrire atĩ ũndũ ũcio ndoigĩte warĩ mwega, na ũkiuga atĩ nĩũkaũhingia. Rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũthũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe na wagarare watho ũrĩa njugĩte? Mũthamaki agĩthiĩ na mbere kwĩra Shimei atĩrĩ, we mwene nĩũĩ na ngoro yaku ũũru wothe ũrĩa wekire baba Daudi. Atĩrĩrĩ, Mwathani arokũherithia nĩ ũndũ wa ũũru ũcio. No rĩrĩ, hakwa mwene-rĩ, Mwathani nĩekũndathima, ona ningĩ nĩagũtũma gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi gĩtũũre kĩgacĩire wega tene na tene. Tondũ ũcio mũthamaki agĩgĩatha Benaia mũrũ wa Jehoiada, nake Benaia akiumagara agĩthiĩ akĩũraga Shimei. Naguo ũthamaki wa Solomoni ũgĩtũũra ũgacĩire wega. Athamaki wa mbere 3. Solomoni kũhoya ũũgĩ. Na rĩrĩ, Solomoni agĩtũma ndũgũ na mũthamaki wa Misiri na ũndũ wa kũhikia mwarĩ, akĩmũtwara gaikaragia itũũra rĩa Daudi o nginya rĩrĩa arĩkirie gwaka nyũmba yake mwene, hekarũ ona rũthingo rũrĩa rwathiũrũrũkĩirie Jerusalemu. Hĩndĩ ĩyo andũ matũire marutagĩra magongona kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwathathayagĩrio, tondũ Mwathani ndaakĩirwo hekarũ. Nake Solomoni nĩendete Mwathani na nĩarũmagĩrĩra mataaro ma ithe Daudi. No nake nĩarutaga magongona na agacinĩra ũbani kũndũ na kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwathathayagĩrio. Hĩndĩ ĩmwe mũthamaki agĩthiĩ Gibeoni kũrutĩra igongona kuo, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ na handũ hatũũgĩru ha gũthathairio harĩa hekĩrĩirwo mũno. Mbere ĩyo kũu nĩkuo Solomoni arutĩire magongona ma njino ma nyamũ 1000. Nake arĩ o kũu Gibeoni, Mwathani akĩmuumĩrĩra ũtukũ kĩroto-inĩ akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngũhe kĩ? Nake Solomoni agĩcokia atĩrĩ, nĩwatũire wĩkaga baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene na ma ũtugi, nĩ ũndũ we arĩ mwega na mwĩhokeku maũndũ-inĩ make mothe harĩ we. Ningĩ ona rĩu no ũrathiĩ na mbere na kũmwĩkĩra o maũndũ macio ma ũtugi na ũkamũhe mũriũ ũrĩa ũmũthĩ ũtuĩkĩte mũthamaki ithenya rĩake. Na rĩu we Mwathani Ngai wakwa nĩ ũnduĩte niĩ ndungata yaku mũthamaki ithenya rĩa baba Daudi. Ndĩ o mũndũ mwĩthĩ na ndingĩmenya gwathana, ningĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa we mwene ũthuurĩte matuĩke aku, andũ aingĩ ũũ atĩ matingĩtarĩka. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndungata yaku ndakũhoya ũhe ũũgĩ wa ngoro, hotage gwatha andũ aku na ningĩ hotage gũkũũrana wega na ũũru. Nĩ ũndũ-rĩ, ingĩkĩhota atĩa gwatha andũ aya aku aingĩ ũũ? Nake Mwathani agĩkenera ihoya rĩu rĩa Solomoni ahoete, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wahoya ũũgĩ na gwathana na kĩhoto, handũ ha kũhoya wongererwo matukũ maingĩ, ũtonga ona kana thũ ciaku ininwo, nĩndakũhingĩria ũguo ũhoete. Nĩndakũhe ũũgĩ mũingĩ ona ũmenyi wa maũndũ ũũ atĩ gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, ona ningĩ gũtikagĩa. Ona ningĩ nĩngũkũhe ona kĩrĩa ũtekũhoete, nĩngũkũhe ũtonga ona gĩtĩĩo
na gũtikoneka mũthamaki ũngĩ tawe ũtũũro-inĩ waku wothe. Ningĩ ũngĩthiĩ na mbere na kũnjathĩkĩra na kũhingia mawatho na maathani makwa ta ũrĩa thoguo Daudi amenyerete gwĩka, nĩngũkũingĩhĩria matukũ maku. Nake Solomoni agĩgĩũkĩra toro, akĩmenya atĩ nĩ Ngai wamwaragĩria na njĩra ya kĩroto. Thutha wa ũguo agĩthiĩ Jerusalemu, akĩrũgama hakuhĩ na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, akĩrutĩra Mwathani magongona ma njino na ma thayũ. Agĩcoka akĩrugithĩria njama ciake ciothe iruga. Solomoni gũtuithania ciira warĩ mũritũ mũno. Na rĩrĩ, andũ anja erĩ a maraya magĩthiĩ he mũthamaki Solomoni, makĩrũgama hau mbere yake. Nake ũmwe akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, mwathi wakwa, niĩ na mũndũ ũyũ wanja na mũndũ wanja ũyũ tũtũũraga nyũmba ĩmwe, na niĩ ndĩraciarĩra o kũu nyũmba-inĩ tũrĩ o nake. Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya ĩrĩ ndarĩkia gũciara, nake aracoka araciara. Tũrarĩ kũu nyũmba ithuerĩ, gũtirarĩ na mũndũ ũngĩ. Nake mũndũ wanja ũyũ arakomera kana gake ũtukũ karakua. Aragĩũkĩra kũrĩa ũtukũ ndĩ o toro, aroya kana gakwa arakeheria harĩ niĩ, arathiĩ aragakomia harĩa we mwene arakomete, aracoka aroya kau gake gakuũ aragakomia harĩ niĩ. No rĩrĩ, rũciinĩ ndaroka gũkĩra atĩ nĩguo nyongithie kana gakwa, ndĩrona atĩ nĩ gakuũ. Na rĩrĩ, ndakabara wega, ndĩrona atĩ tiko gakwa. Nake mũndũ wanja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, aca, kana karĩa karĩ muoyo nĩko gakwa, no kau gakuũ nĩko gaku. Nake ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, aca, tiguo, kana karĩa karĩ muoyo nĩko gakwa, no kau gakuũ nĩko gaku. Magĩgĩkarania mũno mbere ya mũthamaki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akiuga atĩrĩ, inyuĩ gũtirĩ ũtaroiga atĩ kana karĩa karĩ muoyo nĩ gake, na atĩ karĩa gakuũ nĩ ka ũrĩa ũngĩ. Mũthamaki agĩgĩathana areherwo rũhiũ rwa njora, na rĩrĩa arwarehirwo akiuga atĩrĩ, atũrania kana kau ke muoyo icunjĩ igĩrĩ, na mũhe o mũndũ wanja gĩcunjĩ kĩake. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wanja ũrĩa warĩ nyina wa mwana, nĩ ũndũ wa wendo wa mwana, akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ndagũthaitha mwathi wakwa mũthamaki, tiga kũũraga kana gaka, mũnengere. Nake mũndũ wanja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nako, reke gatũranio icunjĩ igĩrĩ, o mũndũ athiĩ na gĩake. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩathana atĩ kana kau gatikoragwo, akiuga atĩrĩ, hei mũndũ wanja ũcio wa mbere, tondũ nĩwe nyina wako. Na rĩrĩa Isiraeli othe maiguire ũrĩa mũthamaki atuithanirie ciira ũcio, makĩmũtũgĩria mũno, nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩkĩtie kũmũhe ũũgĩ wa gũtuithanagia maciira na kĩhoto. Athamaki 1:4 njama cia Solomoni. Nake mũthamaki Solomoni agĩthiĩ na mbere gũthamaka Isiraeli guothe, nacio njama iria ciamũteithagĩrĩria gwathana ciarĩ ici: Azaria mũrũ wa Zadoku mũthĩnjĩri Ngai, Elihorefu na Ahija ariũ a Shisha tũrani twa igoti, Jehoshafothu mũrũ wa Ahiludi mũigi wa rekodi, Benaia mũrũ wa Jehoida mũnene wa mbũtũ cia ita, Zadoku na Abiatharu athĩnjĩri Ngai, Azaria mũrũ wa Nathani mũnene wa athani a ng'ongo, Zaburu mũrũ wa Nathani mũthĩnjĩri Ngai na mũtaari wa mũthamaki, Ahisharu mũrũgamĩrĩri wa ndungata cia mũthamaki, Adoniramu mũrũ wa Bida mũrũgamĩrĩri wa arĩa marutaga mawĩra ma hinya. Ningĩ Solomoni agĩthuura andũ 12 matuĩke athani a gwathaga ng'ongo ciothe cia Isiraeli. Acio nĩo matuĩtwo a kũrehagĩra mũthamaki na mũciĩ wake irio. O mũndũ arehaga irio mweri ũmwe thĩinĩ wa mwaka. Namo marĩtwa ma athani acio 12 a ng'ongo na kũrĩa mũndũ athanaga mahanaga ta ũũ: Benihuri, bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efraimu; Benidekeli, matũũra ma Makazu; Shalibimu, Bethi-Shemeshi, Eloni na Bethi-Hanani; Beni-Hesedi, matũũra ma Arubuthu, Soko na bũrũri wothe wa Heferi; Benadadabu, ũrĩa wahikĩtie Tafathu mwarĩ wa Solomoni, rũgongo ruothe rwa Dori; Bana mũrũ wa Ahiludi, matũũra ma Tanaka; Megido na Bethi-Shani, rũgongo ruothe rũrĩa rwakuhanĩrĩirie na itũũra rĩa Zarethani, kĩanda wa Jezireli o nginya Beli-Mehora na itũũra rĩa Jokimeamu; Beni-Geberi, itũũra rĩa Ramothu bũrũri wa Gileadi na icagi iria ciarĩ kũu Gileadi cia mbarĩ ya Jairu mũrũ wa Manase, na rũgongo ruothe rwa Arigobu o kũu Bashani;
mothe marĩ matũũra 60 mairigĩirwo na thingo cia hinya na ihingo ciakĩtwo na cuma cia gĩcango. Ahinadabu mũrũ wa Ido, rũgongo rwa Mahanaimu. Ahimaazu ũrĩa wahikĩtie Basemathi mwarĩ wa Solomoni, rũgongo ruothe rwa Nafutali. Bana mũrũ wa Hushai, rũgongo ruothe rwa Asheri na itũũra rĩa Bealothu. Jehoshafatu mũrũ wa Parua, rũgongo ruothe rwa Isakuru. Shimei mũrũ wa Ela, bũrũri wothe wa Benjamini. Geberi mũrũ wa Uri, bũrũri wa Gileadi, o bũrũri ũrĩa wathagwo nĩ Sihoni mũthamaki wa Amori na Ogu mũthamaki wa Bashani. Hamwe na icio 12 nĩ kwarĩ na barũthi wa gwathanaga bũrũri ũcio wothe. Ũthamaki wa Solomoni kũgacĩra. Na andũ a Isiraeli na a Juda maingĩhĩte ta mũthanga ũrĩa ũrĩ rũtere-inĩ rwa iria. Matũire marĩaga na makanyuaga na magakenaga. Nake Solomoni agĩgĩathana bũrũri wothe kuma rũĩ rwa Farati kinya bũrũri wa Afilisti ona nginya mũhaka-inĩ wa Misiri. Nao andũ a kũu nĩ mamũtwaragĩra igoti na magĩtũũra mamũtungatagĩra matukũ mothe ma muoyo wake. Indo iria ciatwaragwo kwa Solomoni mũthenya ũmwe ciarĩ kilo 5,000 cia mũtu mũhinyu mũno, kilo 10,000 cia njenga, ndegwa 10 noru, ndegwa 20 cia rũũru, ng'ondu 100 hamwe na thwariga, thia na maronga na mbata noru. Ningĩ Solomoni nowe wathaga bũrũri wothe wa mwena wa ithũĩro wa rũĩ rwa Farati kuma Tifisa o nginya Gaza hamwe na athamaki a kũu. Nake akĩgĩa na thayũ na mabũrũri marĩa mamũthiũrũrũkĩirie namo matukũ mothe ma wathani wa Solomoni. Andũ a Isiraeli na Juda kuma Dani o nginya Berisheba magĩtũũra megangarĩte, mũndũ o mũndũ atũraga mĩthabibũ-inĩ na mĩkũyũ-inĩ yake. Nake Solomoni arĩ na ciugũ cia mbarathi 40,000 na mbarathi cia kũgucia ngari icio 12,000. Na wathani acio ake 12 magĩgĩtuĩka a kũrehagĩra mũthamaki Solomoni na andũ ake irio cia kũigana, na o mũndũ akarehaga mweri wake. Ningĩ agacoka agatwarĩra mbarathi cia ihenya na mbarathi iria ingĩ mbarĩ na rũũa rwa ngano o ta ũrĩa atuĩrĩirwo. Nake Mwathani agĩkĩhe mũthamaki Solomoni ũũgĩ, ũmenyi wa maũndũ maingĩ na ũtaũku mũingĩ gũkĩra gĩthimi. Nake Solomoni agĩkĩũhĩga agĩkĩra andũ othe a mwena wa irathĩro ona Misiri. Nĩwe warĩ mũũgĩ gũkĩra andũ othe, arĩ mũũgĩ gũkĩra Ethani ũrĩa Muezira, ona gũkĩra Hemani, Kalikoli na Darida, ariũ a Mahoru. Nayo ngumo yake ĩgĩtamba mabũrũri-inĩ mothe marĩa mamũrigicĩirie. Ningĩ nĩatungire thimo 3,000 na nyĩmbo makĩria ma 1,500. Ona nĩaheanire ũhoro wa mĩtĩ ambĩrĩirie na mĩtarakwa ya Lebanoni o nginya Hithobu iria imeraga thingo-inĩ wa nyamũ cia mĩthemba yothe, wa nyoni, wa nyamũ iria itambaga na wa thamaki othe a thĩ. Maigua ũhoro wa ũũgĩ wa Solomoni magĩtũma andũ makamũthikĩrĩrie akĩaria. Athamaki wa mbere 5. Solomoni kũharĩria mwako wa hekarũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa Hiramu mũthamaki wa Turo aiguire atĩ Solomoni nĩaitĩrĩirio maguta agatuĩka mũthamaki handũ ha ithe-rĩ, akĩmũrekeria njama ciake, nĩ ũndũ ona mbere ĩyo matũraga marĩ ũrata na Daudi. Nake Solomoni akĩrekanĩria Hiramu na ndũmĩrĩri ĩno: we nĩũĩ atĩ baba Daudi ndangĩahotire gwakĩra Mwathani Ngai wake hekarũ ya gũthathaigirio nĩ ũndũ wa mbara iria arũaga kaingĩ na thũ ciake iria ciamũthiũrũrũkĩirie o nginya rĩrĩa Mwathani amũhotithirie gũcihota. No rĩrĩ, rĩu Mwathani Ngai wakwa nĩahete thayũ na mĩena yothe, ningĩ ndirĩ na thũ ona kana ũndũ mũũru. Mwathani arĩkanĩire na baba Daudi akiuga atĩrĩ, mũrũguo ũrĩa ũgatuĩka mũthamaki ithenya rĩaku-rĩ, nĩwe ũkanjakĩra hekarũ. Na rĩu nĩndĩharĩirie gwakĩra Mwathani Ngai wakwa hekarũ ya gũthathayagĩrio. Koguo reke andũ mathiĩ Lebanoni makandemere mĩtarakwa, niĩ nĩngũrekia andũ akwa mathiĩ magateithanie nao. Andũ acio aku-rĩ, nĩngamarĩha o ũrĩa ũkona kwagĩrĩire. Ningĩ we nĩũĩ atĩ andũ akwa matirĩ na ũũgĩ wa gũtema mĩtĩ ta andũ aku.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Hiramu aiguire ndũmĩrĩri ya Solomoni, agĩkena mũno akiuga atĩrĩ, ũmũthĩ-rĩ, Mwathani arogathwo nĩ ũndũ wa kũhe Daudi mũriũ mũũgĩ atuĩke mũthamaki wa gwathaga rũrĩrĩ rũu rũnene ũguo. Ningĩ Hiramu agĩcoka akĩrekanĩria Solomoni na ndũmĩrĩri ĩno, akiuga atĩrĩ, nĩnginyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri yaku na nĩngũmĩhingia. Nĩngũharĩria mĩtĩ ya mĩtarakwa na ya mĩthengera o ũrĩa ũkwenda. Ndungata ciakwa nĩigaikũrũkia mĩgogo ĩyo imĩrutĩte Lebanoni, ĩmĩkinyie iria-inĩ, ĩmĩtwarithie na maaĩ o kinya harĩa ũkoiga. Yakinya ho, andũ akwa mamĩohore, nao andũ aku macoke mamĩoe kuma hau. Ũndũ ũrĩa ngwenda ũnjĩkage no kũheaga irio cia kũrĩo nĩ andũ akwa. Koguo Hiramu agĩtwarithĩria Solomoni mĩgogo ya mĩtarakwa na ya mĩthengera ĩrĩa endaga. Nake Solomoni agakĩheaga Hiramu tani cia kĩmetiriki 2,000 cia ngano na lita 400 cia maguta ma mĩtamaiyũ marĩa makamũre cia kũigana andũ ake mwaka o mwaka. Nake Mwathani agĩkĩhe Solomoni ũũgĩ o ta ũrĩa amwĩrire. Gũkĩgĩa thayũ gatagatĩ-inĩ ka Hiramu na Solomoni, na makĩgĩa kĩrĩkanĩro gĩa gũteithanagia. Na rĩrĩ, Solomoni akĩnyitithia arũme 30,000 kuma bũrũri wothe wa Isiraeli akũrutaga mawĩra ma hinya. Agĩcoka agĩthura Adoniramu atuĩke mũrũgamĩrĩri wao. Solomoni atũmaga andũ 10,000 kũu Lebanoni o mweri, naguo wathira makainũka angĩ magathiĩ. Andũ acio mahurũkaga mũciĩ mĩeri 2. Hamwe na acio Solomoni arĩ na arũme 80,000 aicũhia mahiga bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma, na arũme 70,000 a gũkuaga indo cia mwako. Ningĩ agĩcoka agĩthura nyabara arũme 3,300 a kũrũgamagĩrĩra mawĩra macio. Nake Solomoni agĩatha andũ magĩatũra na magĩacũhia wega mahiga ma gwaka mũthingi wa hekarũ. Nao aaki a Hiramu na a Solomoni ona akuma itũũra rĩa Babilosi nĩo macũhirie mahiga ma gwaka, ona makĩharĩria mĩtĩ ya gwaka hekarũ. Athamaki wa mbere 6, Solomoni gwaka hekarũ. Na rĩrĩ, Solomoni ambĩrĩirie gwaka hekarũ mweri-inĩ wa kerĩ ũrĩa wĩtagwo Zivu, mwaka-inĩ wa 4 wa gũthamakĩra Aisiraeli. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 480 kuma Isiraeli moima bũrũri-inĩ wa Misiri. Naguo mwaka ũcio wahanaga ta ũũ: mwena wa na thĩinĩ warĩ na ũraihu wa mita 27, wariĩ wa mita 9 na kĩrũgamo mita 13.5. Nakĩo gĩthaku kĩrĩa kĩarĩ mbere ya handũ harĩa hatheru kĩarĩ na ũraihu wa mita 4.5, wariĩ wa mita 9, o ta ũrĩa wariĩ wa hekarũ waiganaga. Nacio ndirica cia hekarũ ĩyo agĩciakithia na marima maceke na mwena wa na nja, na maaramu na mwena wa na thĩinĩ. Ningĩ na mwena wa na nja wa thingo, mwena wa na thutha wa hekarũ, agĩakĩrĩra nyũmba 3 cia ngoroba. Na o ngoroba yarĩ na kĩrũgamo kĩa mita 2.2. Thĩinĩ wa ngoroba ya thĩ, o nyũmba yarĩ na wariĩ wa mita 2.2. Ona ningĩ nĩ yarĩ na nyũmba ya gatagatĩ ya wariĩ wa mita 2.7 na ya gatatũ ya wariĩ wa mita 3.1. Thingo cia hekarũ aciakĩte igĩtigagio mbako cia gũcoka kũigĩrĩrwo mbaũ ndungu cia mwako wa nyũmba icio, nĩguo mbaũ itigatonye thingo-inĩ cia hekarũ ĩyo. Namo mahiga marĩa maakaga hekarũ ĩyo macũhĩtio o kware. Nĩ ũndũ ũcio gũtiaiguagwo mũgambo wa nyundo kana wa ithanwa, ona kana wa cuma o yothe hĩndĩ ĩrĩa mwako ũcio wakagwo. Naguo mũromo wa gũtonya ngoroba ya thĩ warĩ na mwena wa na kĩanda wa hekarũ ĩyo. Mũndũ agĩtonya ngoroba ya kerĩ ona ya gatatũ ahũthagĩra njĩra yakĩtwo ta ngathĩ. Nĩ ũndũ ũcio Solomoni agĩakithia mwako wothe wa hekarũ akĩũrĩkia. Agĩcoka agĩakĩra ciringi ya mbaũ cia burangi ndungu na mbaũ ingĩ, na ciothe ciarĩ cia mĩtarakwa. Nacio ngoroba icio akithĩtie, o ngoroba yarĩ na kĩrũgamo kĩa mita 2.2, ciakĩrĩirwo na mwena wa na nja wa hekarũ ĩyo, na cianyitithanĩtio na mbaũ ndungu cia mĩtarakwa. Nake Mwathani akĩra Solomoni atĩrĩ, ũngĩtũũra wathĩkagĩra mawatho na maathani makwa-rĩ, nĩngũkũhingĩria ũrĩa nderĩire thoguo Daudi.
Nĩngũtũrania na andũ akwa a Isiraeli ndĩ thĩinĩ wa hekarũ ĩno ũraka na ndigatigana nao. Nĩ ũndũ ũcio Solomoni agĩaka hekarũ ĩyo akĩmĩrĩkia. Kũrĩkia mwako wa hekarũ na mwena wa na thĩinĩ. Nacio thingo cia mwena wa na thĩinĩ agĩcihumbĩrithia na mbaũ cia mĩtarakwa ciakĩtwo kuma thĩ kinya igũrũ. Nakuo kũu hekarũ thĩ agĩkũhumbĩrithia na mbaũ cia mĩthengera inyitithanĩtio. Agĩcoka agĩakithia kanyũmba kanini o kũu hekarũ-inĩ mwena wa na thutha agĩgatua handũ harĩa hatheru mũno. Kagayanĩtio na mbaũ cia mĩtarakwa kuma thĩ kinya igũrũ na karĩ na ũraihu wa mita 9. Na nyũmba ĩyo ĩngĩ ya na mwena wa na mbere wa handũ hau hatheru mũno yarĩ na ũraihu wa mita 18. Nacio mbaũ cia mũtarakwa iria ciahumbĩrĩte hekarũ na mwena wa na thĩinĩ ciagemetio na mbica ciacũhĩtio ihana ta inya na ingĩ ta mahũa macanũkĩte wega. Guothe kwahumbĩrĩtwo na mbaũ cia mĩtarakwa na gũtiarĩ ihiga rĩonekaga. Nako kanyũmba kau akithĩtie kũu thĩinĩ wa hekarũ karĩ ga kũigaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Kanyũmba kau karĩ na mita 9 thikũ na kahumbĩrĩtwo na thahabu ĩrĩa therie mũno mĩena yothe. Nakĩo kĩgongona kĩahumbĩrĩtwo na mbaũ cia mĩtarakwa na mwena wa na rũgongo. Kũu thĩinĩ wa hekarũ guothe kwahumbĩrĩtwo na thahabu ĩrĩa therie mũno. Nacio nyororo cia thahabu igekĩrwo ikĩranĩtie ikahingagĩrĩria handũ harĩa hatheru mũno, harĩa onaho hahumbĩrĩtwo na thahabu. Nake Solomoni akĩgemia hekarũ yothe kũu thĩinĩ na thahabu. Ningĩ akĩhumbĩra kĩgongona kĩa handũ harĩa hatheru mũno na thahabu. Nake Solomoni agĩthondekithia mĩhiano ya ciũmbe igĩrĩ iria irĩ mathagu na mbaũ cia mĩtamaiyũ agĩciga handũ harĩa hatheru mũno. O kĩmwe gĩacio kĩarĩ na ũraihu wa mita 4.4. Ciũmbe icio ciarĩ cia ithimo ciaiganaine na ningĩ cia mũthondekere oro ũmwe. O kĩmwe kĩarĩ na mathagu merĩ na ithagu rĩarĩ rĩa ũraihu wa mita 2.2. Koguo ũraihu wa kuma mũthia wa ithagu rĩmwe kinya mũthia wa rĩrĩa rĩngĩ warĩ mita 4.4. Nacio ciũmbe icio igĩrĩ imathagu agĩciga thĩinĩ wa handũ harĩa hatheru mũno. Namo mathagu macio matambũrũkĩte o ithagu rĩkahutanĩria na rĩrĩa rĩngĩ o gatagatĩ ka nyũmba. Nayo mĩthia ya macio mangĩ merĩ ĩkahutia rũthingo. Nake mũthamaki akĩhumbĩra ciũmbe icio na thahabu. Nacio thingo ciothe cia tũnyũmba tũu twerĩ agĩcigemia na mĩhiano ya ciũmbe iria irĩ mathagu ciacũhĩtio, ya mĩkĩndũ ona ya mahũa macanũku. Nakuo kũu hekarũ thĩ agĩkũhumbĩra na thahabu guothe o hamwe na tũnyũmba tũrĩa twarĩ na mwena wa na nja. Agĩcoka agĩthondekithia mĩrango ĩrĩ ya mbaũ cia mĩtamaiyũ inyitanĩte hamwe ya kũhingaga handũ harĩa hatheru mũno. Mwena wa na igũrũ wa mĩrango ĩyo yathondeketwo na mbaũ cianyitithanĩtio ikagĩa na mĩthia 5. Nayo mĩrango ĩyo akĩmĩgemia na mĩhiano ĩrĩ mathagu na ya mĩkĩndũ na mahũa macanũku. Agĩcoka akĩmĩhumbĩra na thahabu na akĩhumbĩra ciũmbe icio na mĩkĩndũ ĩyo. Ningĩ agĩcoka agĩthondekithia buremu cia mbaũ cia mĩtamaiyũ mũromo-inĩ wa gũtonyaga hekarũ thĩinĩ. Nacio buremu icio ciathondeketwo irĩ cia thikũ. Mĩrango ĩrĩa yekĩrirwo ho yarĩ ya gũkũnjagwo na yarĩ ya mbaũ cia mĩthengera. Agĩcoka akĩmĩgemia na mĩhiano yacũhĩtio ya ciũmbe iria imathagu na ya mĩkũndũ na ya mahũa macanũku. Ningĩ agĩcoka agĩcihumbĩra na thahabu o wega. Ningĩ agĩcoka agĩakithia gĩthaku na mwena wa na mbere wa hekarũ ĩyo. Nakĩo kĩairigĩirwo na rũthingo rwa mahiga rũrĩa rwaigĩrĩirwo mbaũ ndungu cia mĩtarakwa o thutha wa kothi 3 cia mahiga. Na rĩrĩ, mweri-inĩ wa kerĩ ũrĩa wĩtagwo Zivu, mwaka-inĩ wena wa ũthamaki wa Solomoni, nĩrĩo mũthingi wa hekarũ wambĩrĩirio. Naguo mwako wothe wa hekarũ ĩyo o ta ũrĩa wacoretwo ũkĩrĩka mweri-inĩ wa kanana, nĩguo mweri wa Bulu, mwaka-inĩ wa 11 wa ũthamaki wa Solomoni. Solomoni akire mwaka ũcio handũ ha mĩaka 7. Athamaki wa mbere 7, nyũmba ya ũthamaki wa Solomoni. Ningĩ Solomoni akĩambĩrĩria gwaka nyũmba ya ũthamaki na thutha wa mĩaka 13 akĩmĩrĩkia. Agĩcoka agĩaka nyũmba ĩngĩ akĩmĩĩta mũtitũ wa Lebanoni. Ũraihu wayo warĩ mita 44, wariĩ mita 22
na kĩrũgamo mita 13.5. Yarĩ na mĩhari 3 ya itugĩ cia mĩtarakwa, 15 o mũhari, na ikaigĩrĩrwo mĩgamba ya mĩtarakwa igũrũ wacio. Ciringi yayo na ya mathitoo marĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩyo ciakĩtwo na mbaũ cia mĩtarakwa. Nacio thingo cia mĩena yerĩ ciarĩ na mĩhari 3 ya ndirica. Ndirica icio nĩ ciaroranĩte, nayo mĩrango yothe na ndirica ciothe ciarĩ na buremu cia thikwea. Nacio ndirica icio ciarĩ mĩhari 3 na nĩ ciaroranĩte. Ningĩ agĩakithia nyũmba ya mũcemanio na itugĩ ya ũraihu wa mita 22 na wariĩ wa mita 13.5, na hau mbere yayo nĩ harĩ na gĩthaku gĩatirĩrĩirwo na itugĩ. Agĩcoka agĩakithia nyũmba harĩa gĩtĩ kĩa ũthamaki gĩaikaraga gĩa gũtuithanagĩria macira, akĩmĩĩta nyũmba ya macira. Yagemetio kũu thĩinĩ na mbaũ cia mĩtarakwa kuma igũrũ kinya thĩ. Nayo nyũmba yake ya gũikara akĩmĩaka handũ mwanya o hau thutha wa nyũmba ya macira, nayo yakĩtwo na mwakĩre ta wa icio ingĩ. Agĩcoka agĩakĩra mũtumia wake nyũmba ĩhana ta ĩyo ya macira. Mũtumia ũcio nĩ ũrĩa warĩ mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri. Mĩako ĩyo yothe o ũndũ ũmwe na gĩthaku kĩrĩa kĩnene ciakĩtwo na mahiga ma goro kuma mũthingi-inĩ kinya igũrũ. Mahiga macio macũhĩirio kware, mathimĩtwo wega na magathambio na mũthumeno mĩena yerĩ. Naguo mũthingi wa mwako o mwako wa nyũmba icio wakĩtwo na mahiga marĩa manene macũhĩirio kware. Mamwe marĩ ma ũraihu wa mita 3.5 na marĩa mangĩ ma ũraihu wa mita 4. Igũrũ rĩa mahiga macio kwaigĩrĩirwo mahiga mangĩ ma goro mathimĩtwo na magacũhio wega, ona mbaũ ndungu cia mĩtarakwa. Nakĩo gĩthaku kĩa nyũmba ya mũthamaki, gĩthaku kĩa na thĩinĩ kĩa hekarũ na gĩthaku kĩa itonyero rĩa hekarũ ciakĩtwo na mahiga maigagĩrĩrwo mbaũ ndungu cia mĩtarakwa thutha wa kothi 3 cia mahiga. Wĩra wa Huramu. Ningĩ mũthamaki Solomoni akĩrekanĩria mũndũ wetagwo Huramu wa bũrũri wa Turo. Nyina oimĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Nafutali, ithe oimĩte Turo na nĩ arĩkĩtie gũkua, na arĩ mũturi wa indo cia gĩcango. Huramu arĩ mũturi wa indo cia gĩcango mũũgĩ na woĩ gũtura indo cia cuma mũno. Nake agĩũka kwa mũthamaki Solomoni akĩmũrutĩra wĩra wothe ũrĩa wakonainie na ũturi wa indo cia gĩcango. Itugĩ 2 cia gĩcango. Huramu agĩthondeka itugĩ 2 cia gĩcango, o kĩmwe gĩa kĩrũgamo kĩa mita 8 na mita 5.3 mũthiũrũrũko. Agĩcoka agĩthondeka ciongo 2 cia gĩcango cia kĩrũgamo kĩa mita 2.2. Icio ciarĩ cia kũigĩrĩra igũrũ rĩa itugĩ icio athondekete. Ningĩ igũrũ wa gĩtugĩ o gĩtugĩ hagametio na nyororo 7 itonyanĩtio wega, hagacoka hakarigicĩrio na mĩhari 2 ya makongomanga ma gĩcango. Nacio ciongo icio ciarĩ igũrũ wa itugĩ icio cia gĩthaku-inĩ ciagemetio na mũhianĩre wa mahũa ta ma itoka mena ũraihu wa mita 1.8. Mahũa macio magemetie handũ harĩa harĩ ha gĩthiũrũrĩ harĩa nyororo ĩyo yatonyanĩtio, na nĩ harĩ na mĩhiano ya makongomanga 200 ciĩkĩrĩtwo mĩhari 2 ithiũrũrũkĩirie o kĩongo. Nake Huramu akĩhanda itugĩ icio cierĩ mĩena yerĩ ya mũromo wa hekarũ. Kĩrĩa kĩarĩ na mwena wa nakĩanda agĩgĩtua Jakini, na kĩrĩa kĩarĩ na mwena wa rũgongo agĩgĩtua Boazu. Nacio ciongo cia gĩcango iria ciarĩ na mahũa matariĩ ta itoka ciarĩ igũrũ wa itugĩ icio. Kwoguo wĩra wa gwaka itugĩ icio ũgĩkĩrĩka. Itangi rĩa gĩcango. Ningĩ Huramu agĩthondeka itangi rĩa gĩthiũrũrĩ rĩa gĩcango rĩa ũriku wa mita 2.2 na kuma mwena ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ mita 4.4 na mũthiũrũrũko mita 13.2. Ningĩ gũthiũrũrũkĩria mĩthia ya itangi rĩu na mwena wa nathĩ rĩagemetio na mĩhari 4 cia gĩcango. Nacio ciathondekanĩirio hamwe na itangi rĩu rĩgĩthondekwo. Nayo itangi rĩu rĩaigĩrĩirwo igũrũ wa mĩhiano ya ndegwa 12 cia gĩcango. Mĩhiano ĩyo yarorete na mwena wa nanja o 3 ĩkarora na mwena ũmwe
Ningĩ nacio ciĩga ciayo ciothe cia na thutha ciarĩ na kũu thĩinĩ warĩo. Naguo ũtungu wa mĩena ya itangi rĩu warĩ wa milimita 75. Mĩcũrĩ yarĩo yathondeketwo ta mĩcũrĩ ya gĩkombe ĩyunĩte na nja ta mĩcũrĩ ya gĩtoka. Itangi rĩu rĩngĩaiyũririo na lita ngiri 40 cia maĩ. Ngari cia gĩcango cia kũgucio. Ningĩ Hiramu agĩcoka agĩthondeka ngari cia kũgucio 10 cia gĩcango, o ĩmwe ya ũraihu wa mita 1.8 na wariĩ wa mita 1.8 na ũriku wa mita 1.3. Ngari icio agĩcithondekera buremu cia cuma cia thikwea inyitithanĩtio na tũcunjĩ twa cuma twa thikwea na ikagemio na mĩhiano ya mĩrũũthi, ndegwa na ciũmbe iria irĩ mathagu. Ningĩ mwena wa na rũgongo na wa na rungu wa mĩhiano ĩyo ya mĩrũũthi na ndegwa gũgekĩrwo mĩrĩnga mĩceke yohanĩtio na ĩgacunjura. Ngari icio o ĩmwe yarĩ na mĩgũrũ 4 ya gĩcango na ĩkagathĩkanio mĩcuma-inĩ ya gĩcango. Ningĩ kona-inĩ 4 cia ngari o ngari kwarĩ na cuma cia gĩcango cia kũnyitĩrĩra kĩraĩ, nacio ciagemetio na mĩrĩnga mĩceke yohanĩtio na ĩgacunjura. Ningĩ nĩ harĩ na buremu ya cuma ya gũthiũrũrĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩraĩ, naguo ũraihu wayo na igũrũ warĩ sentimita 45 kuma igũrũ wa ngari na ũriku wa sentimita 18. Ningĩ nĩ yatemereirwo mĩhiano ya kũmĩgemia ya thikwea. Nayo mĩgũrũ ya ngari icio cia kũgucio yarĩ ya kĩrũgamo kĩa sentimita 66 na yanyitithanĩtio na cuma. Mĩcuma ya kũharũkio mĩgũrũ yohanĩtio o ũndũ ũmwe na ngari icio. Nayo mĩgũrũ ya ngari icio yahanaga o ta ya ngari cia mbarathi. Mĩcuma ya kũharũkio, rimu, cuma iria njeke cia kuohania magũrũ, o na cuma ya gatagatĩ ya kũnyitithania cuma icio ciothe cia magũrũ ciathondeketwo na gĩcango. Na rĩrĩ, na kũu rungu kona-inĩ cia ngari icio kwarĩ cuma ingĩ cia gĩcango cia kũmĩnyitĩrĩra. Nacio cuma icio ciohanĩtio na ngari ĩyo ya kũgucio. Narĩo igũrũ rĩa ngari o ngari nĩ harĩ na mũcibi wa gĩthiũrũrĩ warĩ wa sentimita 22. Mĩrĩnga ĩrĩa yanyitĩrĩire na cuma iria ciohanĩtie mũcibi ũcio cianyitithanĩtio na ngari ĩyo ya kũgucio. Nayo mĩrĩnga na cuma ciayo ciagemetio na mĩhiano ya ciũmbe iria irĩ mathagu, mĩrũũthi na mĩkĩndũ o handũ harĩa harĩ na ithenya. Ningĩ mĩena-inĩ ĩgathiũrũrũkĩrio na mĩrĩnga mĩceke yohanĩtio na ĩgacunjura. Ũguo nĩguo Huramu agĩthondekire ngari icio 10 cia kũgucio. Ciothe nĩ ciaiganaine ona nĩ ciahanaine. Ningĩ Huramu agĩcoka agĩthondekera ngari icio iraĩ 10 cia gĩcango, o ngari kĩraĩ kĩayo. Naguo wariĩ wa kĩraĩ warĩ mita 1.8 na kĩaiganagĩra ta maĩ lita 800. Hiramu akĩiga ngari 5 mwena wa na kĩanda wa hekarũ na 5 mwena wa na rũgongo. Narĩo itangi akĩrĩrũgamia kona-inĩ ya mwena wa na kĩanda wa na irathĩro. Mũigana wa indo iria ciekĩrirwo thĩinĩ wa hekarũ. Ningĩ Huramu agĩcoka agĩthondeka nyũngũ, iciko cia tĩri ona mbakũri. Nake agĩkĩrĩkia wĩra ũcio wothe arutagĩra Mũthamaki Solomoni wa gũthondeka indo cia hekarũ ya Mwathani. Indo iria athondekire ciarĩ itugĩ igĩrĩ, ciongo igĩrĩ ciahanaga ta mbakũri iria ciarĩ igũrũ wa itugĩ icio, nyororo iria ciatonyanĩtio wega ikaigĩrĩrwo gĩtugĩ o gĩtugĩ. Makongomanga ma gĩcango 400 mathiũrũrũkĩirie ciongo icio mĩhari 2, o mĩhari makongomanga 100. Ngari 10 cia kũgucio, iraĩ 10, itangi 1, mĩhiano ya ndegwa 12 ĩrĩa yaigĩrĩirwo itangi rĩu, nyũngũ, iciko cia tĩri na mbakũri. Indo icio ciothe iria Huramu athondekeire Mũthamaki Solomoni cia hekarũ ciahakirwo gĩcango gĩkumuthĩtwo gĩkahenia,
nake mũthamaki acithondekithĩirie gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gatagatĩ ga Sukothu na Zarathani gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani. Nake Solomoni ndaigana gũthimithia indo icio cia gĩcango nĩguo imenyeke ũrĩa ũritũ wacio watariĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaingĩhĩte. Naguo ũritũ wa gĩcango kĩu ndwamenyekire ũrĩa waiganaga. Nake Solomoni agĩthondekithia ona indo cia thahabu cia kũigwo kũu hekarũ-inĩ, kĩgongona, metha ya kũigagĩrĩrwo mĩgate ya kũrutĩrwo Mwathani, mĩtĩ 10 ya gũcuragio matawa hau mbere ya handũ harĩa hatheru mũno, 5 ĩkaigwo mwena wa na kĩanda na 5 ĩkaigwo mwena wa na rũgongo, mahũa, matawa na mĩhato, ikombe na tũmĩhato tũnini twa kũhoria ndambĩ, mbakũri, indo cia gũcinĩra ũbani, ngĩo cia mwaki, marenji ma mĩrango ya handũ harĩa hatheru mũno na ma mĩrango ya na nja ya hekarũ. Na rĩrĩ, Mũthamaki Solomoni arĩkia wĩra wothe wa hekarũ, akĩiga indo ciothe iria ithe Daudi aamũrĩire Mwathani mathito-inĩ ma hekarũ ĩyo. Indo icio ciarĩ betha, thahabu na indo iria ingĩ ciothe. Athamaki wa mbere 8. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gũtonyio hekarũ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Solomoni agĩĩta atongoria othe a mĩhĩrĩga na mbarĩ cia Isiraeli moke harĩ we kũu Jerusalemu. Ametire nĩgetha makagĩre ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani kuuma itũũra rĩa Daudi rĩrĩa rĩetagwo Zayuni, marĩrehe hekarũ-inĩ. Nao atongoria othe a Isiraeli makĩũngana he mũthamaki mweri-inĩ wa 7, na nĩguo wa Ethanimu, hĩndĩ ya thigũkũ ya ithũnũ. Na rĩrĩa atongoria othe makinyire, athĩnjĩri-Ngai makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro na igũrũ, makĩrĩtonyia hekarũ-inĩ. Nao Alawii na athĩnjĩri-Ngai magĩkuanĩra hema ya Mwathani ya gũtũnganwo, ona indo ciothe iria ciarĩ nyamũre iria ciarĩ kũu magĩcitonyia hekarũ-inĩ. Nake mũthamaki Solomoni hamwe na andũ othe arĩa monganĩte hau mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro makĩruta magongona ma ng'ondu na ng'ombe itangĩtarĩka nĩ ũndũ wa kũingĩha. Nao athĩnjĩri-Ngai magĩtonyia ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani, makĩrĩiga handũ harĩo harĩa hetagwo handũ harĩa hatheru mũno, rungu rwa ciũmbe iria irĩ mathagu. Namo mathagu ma ciũmbe icio matambũrũkĩtio makahumbĩra ithandũkũ rĩu ona mĩgamba ĩrĩa rĩakuagwo nayo. Nayo mĩthia ya mĩgamba ĩyo nĩyonekaga nĩ mũndũ arũgamĩte mũrango-inĩ arorete handũ harĩa hatheru mũno, nĩ mũndũ mũraihu. Ndĩngĩahotire kuoneka nĩ mũndũ arĩ handũ hangĩ. Mĩgamba ĩyo ĩrĩ oho ona ũmũthĩ. Na rĩrĩ, gũtiarĩ na kĩndũ kĩngĩ kũu ithandũkũ-inĩ thĩinĩ o tiga ihengere iria 2 cia mahiga. Ihengere icio nĩ iria Musa ekĩrire kuo arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa Mwathani athondekire kĩrĩkanĩro na andũ a Isiraeli rĩrĩa moimaga Misiri. Na rĩrĩ, rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai meherire handũ hau hatheru, itu rĩkĩiyũra kuo hekarũ-inĩ guothe, o nginya athĩnjĩri-Ngai makĩremwo nĩ gũtungata nĩ ũndũ wa itu rĩu, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa riri wa Mwathani waiyũrĩte hekarũ ĩyo yothe. Hĩndĩ ĩyo Solomoni akĩhoya atĩrĩ, wee Mwathani nĩwaigire riũa kũu igũrũ, na no ũthuurĩte gũtũũra matu-inĩ na nduma-inĩ. Rĩu nĩngwakĩire hekarũ thaka harĩa wee mwene ũgũtũũra tene na tene. Mĩario ĩrĩa Solomoni aarĩirie andũ. Nake Solomoni akĩhũgũkĩra andũ othe a Isiraeli akĩmarathima marũgamĩte o hau, akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Isiraeli arogocwo, o we ũhingĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na baba Daudi rĩrĩa oigire, kuuma rĩrĩa ndarutire andũ akwa a Isiraeli kuuma bũrũri wa Misiri, ndirĩ ndathuura itũũra ona rĩmwe bũrũri wothe wa Isiraeli atĩ nĩguo njakĩrwo hekarũ kuo ya gũthathayagĩrio. No rĩrĩ, nĩndathurire Daudi atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra andũ akwa a Isiraeli. Nake Solomoni agĩthiĩ na mbere na mĩario akiuga atĩrĩ, baba Daudi nĩatanyĩte gwakĩra Mwathani Ngai wa Isiraeli hekarũ ya gũthathayagĩrio. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wega ũguo ũtuĩte kũnjakĩra hekarũ, no rĩrĩ, we mwene tiwe ũkanjakĩra, ũrĩa ũkanjakĩra nĩ mũriũ waku we mwene. Na rĩu Mwathani nĩahingĩtie kĩrĩkanĩro gĩake. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ niĩ nduĩkĩte mũthamaki wa Isiraeli ithenya rĩa baba, na nĩndĩkĩtie gwaka hekarũ harĩa andũ a Isiraeli marĩthathayagĩria Mwathani Ngai wao. Ningĩ hamwe na ũguo nĩnjakĩte handũ harĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩa
rĩna ihengere iria cia kĩrĩkanĩro rĩrĩigagwo o kũu hekarũ-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩrĩa Mwathani arĩkanĩire na maithe maitũ rĩrĩa amarutire bũrũri-inĩ wa Misiri. Ihoya rĩa Solomoni. Nake Solomoni akĩrũgama hau mbere ya kĩgongona kĩa Mwathani, akĩonagwo nĩ andũ othe, akĩambararia moko make na igũrũ akĩhoya atĩrĩ: Wee Mwathani Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe kũu igũrũ kana gũkũ thĩ. Wee nĩ ũrũmagia kĩrĩkanĩro gĩaku na andũ aku, na ũkamonia ũtugi waku rĩrĩa magwathĩkĩra na ngoro yothe. Nĩ ũrũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa werĩire baba Daudi, naguo ũhoro ũrĩa waririe nĩ wahinga ũmũthĩ. Na rĩu Mwathani Ngai wa Isiraeli, tũũra ũrũmĩtie kĩĩranĩro kĩrĩa werĩire baba Daudi, ũkiuga atĩ ndakaga mũndũ kuma njiarwa-inĩ ciake wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki wa Isiraeli ona rĩ, angĩkorwo nĩ irĩmwathĩkagĩra ta ũrĩa we mwene agwathĩkagĩra. Na rĩu Ngai wa Isiraeli, ndagũthaitha ũtũme kĩĩranĩro kĩrĩa werĩire Daudi baba ndungata yaku kĩhinge. No rĩrĩ, we Ngai ũngĩhota atĩa gũtũũra gũkũ thĩ? Atĩrĩrĩ, igũrũ guothe ndũngĩhota kũiganĩra kuo, ũngĩkĩhota atĩa kũiganĩra hekarũ-inĩ ĩno njakĩte? Ndagũthaitha Mwathani Ngai wakwa, ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, niĩ ndungata yaku, na ũhingĩrie ũrĩa ndĩrakũhoya ũmũthĩ. Reke maitho maku maikarage macũthĩrĩirie hekarũ ĩno ĩrĩa ũthurĩte ya gũthathayagĩrio hĩndĩ ciothe. Ningĩ nĩ ndagũthaitha ũgathikagĩrĩria hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndaingĩra kuo gũkũhoya. Ĩtĩkĩra gũthikagĩrĩria mahoya makwa ona ma andũ aku a Isiraeli rĩrĩa tuoka handũ haha gũkũhoya. Ningĩ ũrĩ o kũu gwaku igũrũ ũgatũthikagĩrĩria na ũgatuohera mehia maitũ. Mũndũ angĩkahĩtĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na acoke arehwo mbere ya kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa hekarũ ĩno nĩguo ehĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo Mwathani ũgathikĩrĩria ũrĩa ũrĩ o kũu igũrũ ũgĩtuithanie ndungata ciaku. Hĩndĩ ĩyo ũgĩcoke ũherithie ũrĩa wĩhĩtie o ta ũrĩa kwagĩrĩire, na ũrĩa ũtehĩtie ũmũrekererie. Rĩrĩa andũ aku a Isiraeli mahotwo nĩ thũ ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa makũhĩtĩirie, mangĩgũcokerera moke marũgame gũkũ hekarũ-inĩ ĩno mahoe na merire mehia mao rĩ, hĩndĩ ĩyo ũmathikagĩrĩrie ũrĩ o kũu gwaku igũrũ. Ningĩ ũmahagĩra mehia mao na ũmacokagie bũrũri ũrĩa waheire maithe mao. We Mwathani ũngĩgiria mbura yure tondũ andũ aku nĩ makũhĩtĩirie, mangĩrira na marore hekarũ ĩno magĩkũhoyaga menyihĩtie, ndagũthaitha ũmathikagĩrĩrie ũrĩ o kũu gwaku igũrũ. Hĩndĩ ĩyo ohagĩra mũthamaki na andũ a Isiraeli mehia mao, na ũmarutage gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ Mwathani ũcoke ũhe bũrũri ũcio waku mbura, o ũcio waheire andũ aku ũtũũre ũrĩ igai rĩao. Ningĩ bũrũri ũngĩgwatwo nĩ ng'aragu, mũthiro, irio ihĩhio nĩ mbaa, gũke mĩrũmbĩ ya ngigĩ, andũ aku mangĩtharĩkĩrwo nĩ thũ, makorwo nĩ arwaru kana mũrimũ o wothe, ona hĩndĩ ĩyo mangĩkũhoya, ndagũthaitha ũmaiguage. Ningĩ mũndũ ũmwe kana andũ othe a Isiraeli nĩ ũndũ wa kũmenya thĩna wa ngoro ciao, mangĩkũhoya mambararĩtie moko na igũrũ marorete hekarũ-inĩ ĩno rĩ, ndagũthaitha ũiguage mahoya mao. Ndagũthaitha ũmathikagĩrĩrie ũrĩ kũu gwaku igũrũ, ũkamohera mehia na ũmateithagie. Ningĩ tondũ we mwene nowe ũĩ meciria ma ngoro cia andũ aku, ndagũthaitha wĩkage o mũndũ o ta ũrĩa ũrĩonaga agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Ĩkaga ũguo nĩguo andũ aku matũũre magwathĩkagĩra matukũ mothe ma muoyo wao marĩa megũtũũra bũrũri ũrĩa waheire maithe maitũ. Ningĩ o mũndũ wa bũrũri ũngĩ angĩkaigua ngumo yaku ona maũndũ manene marĩa wekire andũ aku, oime bũrũri wao oke hekarũ-inĩ ĩno gũgũthathaiya na gũkũhoya rĩ, ndagũthaitha ũkamũigua. Ningĩ ũkamũhingĩria mahoya make ũrĩ o kũu gwaku igũrũ, nĩgetha andũ othe a thĩ makũmenye na magwathĩkagĩre o ta ũrĩa andũ aku a Isiraeli magwathĩkagĩra. Na hĩndĩ ĩyo nĩ makũmenya atĩ hekarũ ĩno njakĩte nĩho handũ harĩa we ũrĩthathayagĩrio. Ningĩ andũ aku mangĩkoimagara makarũe na thũ ciao o ta ũrĩa ũgakorwo ũmathĩte, nao macoke makũhoe marĩ o harĩa magakorwo macũthĩrĩirie itũũra rĩrĩ ũthurĩte ona hekarũ ĩno gwakĩire, ndagũthaitha ũkaigua mahoya mao ũrĩ o kũu gwaku igũrũ, ũmahe ũhotani. Andũ aku mangĩgakwĩhia, amu hatikĩrĩ mũndũ ona ũmwe ũtehagia, na nĩ ũndũ wa kũrakario nĩo ũmarekererie mahotwo na matahwo nĩ thũ ciao.
matwara bũrũri wa kũraya ona kana wa gũkuhĩ, mangĩkorwo na mehia mao merire na macoke makũhoe me bũrũri ũcio wa andũ acio mamatahire, makiugaga nĩtwĩhĩtie na tũgeka maũndũ ma ũkĩgu na ma waganu, ndagũthaitha ũkaigua mahoya mao Mwathani. Ningĩ mangĩkahera na matarĩ na itherũ marĩ bũrũri ũcio na makũhoe marorete bũrũri ũyũ waheire maithe maitũ, itũũra rĩrĩ ũthurĩte ona hekarũ ĩno gwakĩire rĩ, ndagũthaitha ũkaigua mahoya mao ũrĩ o kũu gwaku igũrũ na ũmaiguĩre tha. Ningĩ ũkamohera mehia mao na ũremi wao ũrĩa manakũremera na ũtũme thũ ciao imaiguĩre tha. Nĩ ũndũ rĩ, andũ acio nĩ aku kĩũmbe arĩa warutire bũrũri wa Misiri icua-inĩ rĩu rĩa mwaki wakanaga. Na rĩu Mwathani ũthikagĩrĩrie ihoya rĩakwa niĩ ndungata yaku ona mahoya ma andũ aku a Isiraeli hĩndĩ ciothe magĩkũhoya. Nĩ ũndũ we Mwathani Ngai nĩwe wamathurire kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ othe a thĩ, ũkĩmatua aku o ta ũrĩa wamerire na kanua ka ndungata yaku Musa hĩndĩ ĩrĩa warutire maithe maitũ kuma Misiri. Ihoya rĩa kũrĩkĩrĩria. Na rĩrĩ, Solomoni arĩkia kũhoya Mwathani akĩrũgama hau mbere ya kĩgongona o harĩa aturĩtie maru ambararĩtie moko, akĩrathima andũ acio othe na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Mwathani arogocwo, o we ũhete andũ ake a Isiraeli thayũ ta ũrĩa eranĩire nĩageka. Nĩahingĩtie maũndũ mothe marĩa mega eranĩire na kanua ka ndungata yake Musa. Mwathani Ngai witũ aroikara na ithuĩ ta ũrĩa aikaraga hamwe na maithe maitũ, aroaga gũtũtiganĩria kana atũrekererie. Mwathani arotũme tũmwathĩkagĩre na tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na tũrũmagĩrĩre mawatho na maathani make o marĩa athire maithe maitũ. Na rĩu Mwathani Ngai witũ matukũ mothe arotũra aririkanaga ihoya rĩakwa ona gũthaithana kũrĩa ndĩmũthaithĩte. Ningĩ arotũra anjiguagĩra tha ona iguagĩre andũ ake a Isiraeli tha o ta ũrĩa mabataro mao matariĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ othe a gũkũ thĩ nĩmarĩmenyaga atĩ Mwathani o we wiki nĩwe Ngai na gũtirĩ na ũngĩ ona ũrĩkũ. Nĩ ũndũ ũcio mũrotũra mwathĩkagĩra Mwathani Ngai witũ na mũrũmĩtie mawatho ona maathani make o ũrĩa mwĩkaga ũmũthĩ. Kwamũrwo kwa hekarũ. Nake Mũthamaki Solomoni na andũ othe a Isiraeli arĩa marĩ nake makĩrutĩra Mwathani magongona. Nake Solomoni akĩrutĩra Mwathani magongona ma thayũ ma ndegwa 22,000 na ma ndũrũme 120,000. Ũguo nĩguo mũthamaki na andũ othe a Isiraeli maamũrire hekarũ. Ningĩ mũthenya ũcio akĩamũra nja ĩrĩa nene hau gatagatĩ, ĩrĩa yarĩ na mwena wa mbere wa hekarũ. Agĩcoka akĩruta ho magongona ma njino ma irio cia mĩgũnda ona maguta ma magongona ma thayũ. Ekire ũguo nĩ ũndũ kĩgongona kĩa gĩcango kĩrĩa kĩarĩkanĩtie na gwakwo gĩtingĩahotire kũiganĩra magongona macio. Nake Solomoni na andũ othe a Isiraeli magĩkũngũĩra thigũkũ ya ithũnũ marĩ o hau mbere ya Mwathani mĩthenya 7. Nao andũ acio marĩ aingĩ mũno na moimĩte kuma mwanya-inĩ wa Hamathu na mwena wa rũgongo nginya karũĩ-inĩ ka Misiri na mwena wa nakĩanda. Naguo mũthenya wa 8 akĩmarekereria mainũke kwao mĩciĩ. Nao makĩgathĩrĩria mũthamaki na makĩinũka makenete nĩ ũndũ wa irathimo iria Mwathani arathimĩte ndungata yake Daudi nacio ona andũ ake a Isiraeli. Athamaki wa mbere 9. Solomoni kumĩrĩrwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩrĩ, Mũthamaki Solomoni arĩkia gwaka hekarũ ya Mwathani ona nyũmba yake we mwene ona mĩako ĩrĩa ĩngĩ yothe endaga gwaka-rĩ, Mwathani akĩmumĩrĩra rĩngĩ o ta ũrĩa amumĩrĩire o kũu Gibeoni. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, nĩnjiguĩte mahoya maku, nayo hekarũ ĩno ũrĩkĩtie gwaka nĩndamĩamũra ĩtuĩke handũ harĩa andũ marĩthathayagĩria hingo ciothe. Nĩndĩrĩmĩmenyagĩrĩra na ndĩmĩgitagĩre hĩndĩ ciothe. No we ũngĩtũũra wĩ mwĩhokeku na wĩ mũkinyanĩru o ta ũrĩa thoguo Daudi arĩ, na ningĩ ũhingagie mawatho makwa na maũndũ marĩa mothe ngwathĩte, nĩngatũma gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩgacĩre o ta ũrĩa ndarĩkanĩire na thoguo Daudi. Nĩndamwĩrĩire atĩ Isiraeli gũgũtũũra gwathagwo nĩ njiarwa ciake. No rĩrĩ, we ona kana njiarwa ciaku mũngĩgatiga kũnũmĩrĩra
na mũtige kũrũmia mawatho na maathani makwa, mũthathaiye ngai ingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩngarutũrũra Aisiraeli kuma bũrũri ũyũ ndĩmahete. Ningĩ nĩngacoka ndiganĩrie hekarũ ĩno nyamũrĩte ĩgatuĩka handũ hakwa ha gũthathayagĩrio. Hĩndĩ ĩyo bũrũri wothe ũnyararwo na ũnyũrũragio nĩ andũ othe. Nayo hekarũ ĩno ĩgatuĩka maganjo matheri, na andũ arĩa makahĩtũkagĩra ho nĩ kũmaka makamakaga, makoigaga atĩrĩ hĩ. Ningĩ makoranagia atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire Mwathani eke bũrũri ona hekarũ ĩno maũndũ ta maya? Nao andũ magacokanagĩrĩria atĩrĩ nĩ ũndũ nĩmatiganĩirie Mwathani Ngai wao, ũrĩa warutire maithe mao Misiri, magĩtungatĩra ngai ingĩ ona magĩcithathaiya. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire Mwathani amarehithĩrie ũru ũyũ wothe. Kĩrĩkanĩro gĩa Solomoni na Hiramu. Na rĩrĩ, Solomoni ahũthĩrire itĩĩna rĩa mĩaka 20 agĩakithia hekarũ na nyũmba yake ya ũthamaki. Agĩcoka akĩhe Hiramu mũthamaki wa Turo matũũra 20 bũrũri-inĩ wa Galili, nĩ ũndũ nĩwe wamũhete mĩtarakwa, mĩthengera ona thahabu o ta ũrĩa mabataro make ma mwako maiganaga. Nake Hiramu agĩthiĩ kuona matũũra marĩa ahetwo, no ndakenirio nĩmo. Nake agĩkĩra Solomoni atĩrĩ, mũrũ wa kaĩ wakĩhe matũũra mahana atĩa? Na nĩ ũndũ ũcio matũũra macio matũire metagwo Kaburi ona ũmũthĩ. Mbere ĩyo Hiramu nĩatwarithĩirie mũthamaki Solomoni makĩria ma kiro 4,000 cia thahabu. Maũndũ mangĩ ma bata marĩa mekirwo nĩ Solomoni. Ningĩ Solomoni akĩrutithia andũ wĩra na hinya na ũndũ wa gwaka hekarũ, nyũmba yake we mwene, gwaka handũ hatũgĩru na mwena wa irathĩro wa itũũra, ona gwaka rũthingo rwa Jerusalemu. Ningĩ andũ acio nĩo maakire matũũra ma Hazeru, Megido na Gezeri. Ningĩ mũthamaki wa Misiri nĩatharĩkĩire itũũra rĩa Gezeri, akĩrĩtunyana na akĩrĩcina na mwaki na akĩũraga Akaanani arĩa matũũraga kuo. Thutha wa ũguo agĩcoka akĩrehe mwarĩ ũrĩa wahikĩtio nĩ Solomoni rĩrĩ kĩheo mũthenya wa ũhiki. Tondũ ũcio Solomoni akĩrĩaka rĩngĩ. Ningĩ Solomoni agĩakithia rĩngĩ Bethi-Horoni ya na kĩanda, Barathu na Tamaru, matũũra ma werũ-inĩ wa bũrũri wa Juda. Ningĩ agĩakithia matũũra ma kũigagwo indo ciake na ma kũigagwo ngari ciake cia mbarathi, ma thigari cia mbarathi na mĩako ĩrĩa ĩngĩ yothe endaga gwaka kũu Jerusalemu, Lebanoni ona bũrũri ũcio athaga. Nao andũ arĩa matigarĩte rĩrĩa Isiraeli moragire Akaanani, rĩrĩa mamatunyire bũrũri wao, Solomoni akĩmatua a kũrutaga mawĩra ma hinya. Andũ acio marĩ Amori, Ahiti, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Njiarwa ciao itũũraga irĩ ngombo ona ũmũthĩ. No rĩrĩ, Solomoni ndaigana gũtua andũ a Isiraeli ngombo. Acio matuĩkire thigari ciake, njama ciake, atongoria, makabutenia, ngari ciake cia mbarathi na thigari cia mbarathi. Ningĩ nĩ kwarĩ na njama 550 arĩa marũmagĩrĩra andũ arĩa marutaga mawĩra ma hinya mĩako-inĩ yothe ĩrĩa Solomoni akithagia. Nake mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri ũrĩa warĩ mũtumia wa Solomoni akiuma itũũra rĩa Daudi agĩthiĩ nyũmba yake ĩrĩa Solomoni amwakithĩirie. Ningĩ Solomoni agĩcoka agĩakithia handũ hatũgĩru na mwena wa na irathĩro wa itũũra rĩu. Solomoni arutagĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩa akĩire Mwathani magongona ma njino na ma thayũ maita 3 o mwaka. Ningĩ agacinagĩra ũbani kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩarĩ mbere ya Mwathani. Ũguo nĩguo Solomoni arĩkirie gwaka hekarũ. Ningĩ Solomoni agĩakithia gĩkundi kĩa meri o kũu Ezioni Geberi, kũrĩa gwakuhanĩrĩirie na Elathu, rũtere-inĩ rwa Iria Itune, o kũu bũrũri-inĩ wa Edomu. Nake Hiramu mũthamaki wa Turo agĩtwarithia gĩkundi kĩa ndungata imwe ciake iria cioĩ gũtwarithia meri, igateithanagia na ndungata cia Solomoni. Nao magĩthiĩ Ofiri makĩgĩrĩra mũthamaki Solomoni thahabu makĩria ma kiro 14,000. Thamaki wa mbere 10. Icera rĩa Queen wa Sheba. Na rĩrĩ, rĩrĩa Queen wa Sheba aiguire ngumo ya Solomoni ũrĩa amenyete Mwathani, agĩthiĩ Jerusalemu nĩguo akamũgerie na kũmũũria ciũria nditũ. Nake agĩkinya Jerusalemu arũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ marĩ na ngamĩra ikuĩte indo nungi wega, thahabu nyingĩ mũno
ona tũhiga twa goro. Na rĩrĩa maikaranirie o erĩ, Queen akĩũria mũthamaki maũndũ mothe marĩa endaga kũmũũria, nake Solomon akĩmũcokeria maũndũ mothe ategũtigithĩria ũndũ ona ũmwe. Nake Queen wa Sheba agĩkĩigua ũũgĩ wa Solomon na akĩona nyũmba ĩrĩa akĩte. Ningĩ agĩcoka agĩkĩona irio iria arĩaga, mũtũũrĩre wa njama ciake, mũtungatĩre ũrĩa ciamũtungatagĩra, mwĩhumbĩre wacio wa nguo, ndungata iria ciamũtungataga metha-inĩ, ona magongona ma njino marĩa arutaga hekarũ-inĩ. Maũndũ macio mothe makĩmũgegia na agĩthirwo nĩ hinya. Nake Queen agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ti-itherũ maũndũ mothe marĩa njiguĩte makĩario bũrũri-inĩ wakwa makwĩgiĩ wee ona ũũgĩ waku nĩ ma. No rĩrĩ, ũhoro ũcio ndiawĩtĩkirie nginya o hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokire gũkũ ndĩrawĩonera niĩ mwene. Ningĩ-rĩ, ona nuthu yaguo ndiawĩiguĩte, nĩ ũndũ ũũgĩ ona ũtonga waku nĩ ũkĩrĩte ũrĩa ndaiguĩte. Gũkena-rĩ, nĩ atumia aku, ningĩ nĩ ndungata ciaku iria igũtungataga hĩndĩ ciothe, ona ikagĩa na mweke wa kũiguaga ciugo cia ũũgĩ waku. Mwathani Ngai waku arogocwo, o we ũrĩa ũkenetio nĩwe, agagũtua mũthamaki wa Isiraeli, nĩ ũndũ wendo wake harĩ Isiraeli nĩ wa tene na tene. Nĩkĩo gĩtũmĩte agũtua mũthamaki nĩguo matuagĩre ciira na kĩhoto na ũthingu. Nake Queen akĩhe mũthamaki Solomon iheo iria amũreheire, nacio nĩ makĩria ma kiro 4,000 cia thahabu, indo nungi wega nyingĩ mũno, ona tũhiga twa goro. Ningĩ gũtiakorirwo kuonekete mũndũ ũngĩ wamũhete indo nungi wega nyingĩ ta icio Queen wa Sheba amũheire. Ningĩ gĩkundi kĩa meri cia Hiramu kĩrĩa kĩarehire thahabu imĩrutĩte Ofiri nĩkĩarehire mĩthandari mĩingĩ mũno ona tũhiga twa goro ĩrutĩte okuo. Nake Solomon agĩthondeka itugĩ cia mĩthandari ĩyo igĩtuĩka cia hekarũ na cia nyũmba yake. Ningĩ agĩthondeka nayo inanda ona ngita cia aini a nyĩmbo. Gũtirĩ kwarehwo mĩthandari ĩngĩ mĩega ta ĩyo kũu Isiraeli, ona gũtirĩ kuoneka ĩngĩ tayo ona rĩ. Nake mũthamaki Solomon akĩhe Queen wa Sheba kĩrĩa gĩothe orĩtie igũrũ rĩa iheo iria we mwene amũhete irĩ ũtaana wa mũthamaki. Nake Queen hamwe na njama ciake makĩinũka Sheba bũrũri-inĩ wao. Ũtonga wa Solomon. Na rĩrĩ, mũthamaki Solomon nĩamũkagĩra kiro ta 23,000 cia thahabu o mwaka, kuongerera marĩhi ma magoti na umithio ũrĩa warehagwo nĩ ahũri a biacara. Ona ningĩ nĩarehagĩrwo thahabu nĩ athamaki a Arabia ona abarũthi a ng'ongo cia Isiraeli. Ningĩ mũthamaki Solomon agĩthondekithia ngo iria nene 200 na ĩmwe yahumbagĩrwo na ta kiro 7 cia thahabu. Ningĩ agĩcoka agĩthondekithia ngo ingĩ iria nini 300 na ĩmwe yahumbagĩrwo na ta kiro 2 cia thahabu. Nake mũthamaki akĩiga ngo icio ciothe nyũmba-inĩ ĩrĩa yetagwo mũtitũ wa Lebanoni. Ningĩ mũthamaki agĩthondekithia gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene mũno kĩa mũguongo, agĩcoka agĩkĩhumbĩra guothe na thahabu ĩrĩa njega mũno. Nakĩo gĩtĩ kĩu kĩahaicagwo na ngathĩ ya makinya 6. Ningĩ nĩ kĩarĩ na mũhiano wa mũrũũthi o mũthia-inĩ wa ngathĩ o ngathĩ. Yothe yarĩ mĩhiano 12 ya mĩrũũthi. Ningĩ na mwena wa na thutha wa gĩtĩ kĩu nĩ harĩ na mũhiano wa mũtwe wa ndegwa, na moko maguo merĩ magemetio na mũhiano wa mũrũũthi o guoko. Gũtirĩ gwathondekwo gĩtĩ kĩngĩ kĩa ũthamaki takĩo ũthamaki-inĩ ũngĩ o ũrĩkũ. Ningĩ ikombe ciothe iria mũthamaki Solomon anyuaga nacio ciathondeketwo na thahabu, ona indo cia kũhũthĩrwo iria ciaigĩtwo nyũmba-inĩ ĩrĩa yetagwo mũtitũ wa Lebanoni ciathondeketwo na thahabu ĩrĩa therie mũno. Hatirĩ na kĩmwe gĩacio gĩathondeketwo na betha, nĩgũkorwo betha ndĩonagwo ta kĩndũ kĩrĩ bata matukũ-inĩ ma ũthamaki wa Solomon. Ningĩ Solomon arĩ na gĩkundi kĩa meri gĩatwaranaga hamwe na gĩkundi kĩa Hiramu mũthamaki wa Turo. O mĩaka 3 yathira, meri ciake nĩciacokaga ikuĩte thahabu, betha, mĩguongo, thino na nũgũ. Nake Solomon atongete na akohĩga gakĩra athamaki othe a thĩ. Nao andũ othe a thĩ magagĩũkaga kũrĩ we nĩgetha maigue ũũgĩ ũcio Ngai amũhete. Na o mũndũ wothe ũrĩa wokaga kũmuona nĩamũrehagĩra iheo. Iheo icio
ciakoragwo irĩ betha na thahabu, nguo, indo cia mbara, indo nungi wega, mbarathi na nyũmbũ. Ũndũ ũyũ wekĩkaga mwaka o mwaka. Nake Solomoni akĩũmba mbũtũ ya ita yarĩ na ngari cia mbarathi 1,400 na thigari cia mbarathi 12,000. Akĩiga imwe ciacio matũũra mwanya mwanya na iria ingĩ agĩikara nacio kũu Jerusalemu. Ningĩ matukũ-inĩ ma ũthamaki wake, betha yaingĩhĩte o ta mahiga kũu Jerusalemu, o naho mĩtarakwa ĩkaingĩha o ta mĩkũyũ ĩrĩa yarĩ magũrũ-inĩ ma irĩma cia Juda mwena wa na ithũĩro. Nao andũ arĩa marutagĩra mũthamaki wĩra wa wonjoria magũraga mbarathi kuuma bũrũri wa Misiri na Kilikia. Ningĩ kuuma Misiri makagũra ngari cia mbarathi. Mbarathi ĩmwe yoimaga betha 150 na ngari ĩmwe ya ita icunjĩ 600 cia betha. Ũguo noguo athamaki a Hiti ona Asiria mendagĩrio nĩ andũ acio a Solomoni a wonjoria. Athamaki wa mbere 11. Solomoni gũtiganĩria Ngai. Na rĩrĩ, Solomoni nĩendete atumia aingĩ a kũndũ kũingĩ. Ona gũtuĩka no ahikĩtie mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri, nĩahikirie atumia a Hiti, a Moabi, a Amoni, a Edomu na a Sidoni. Ndũrĩrĩ icio nĩcio Mwathani erĩte Aisiraeli matikanahikanagie nacio nĩ ũndũ ciahota kũmagucĩrĩria harĩ ngai ciacio. Nake Solomoni ona oĩ ũguo agĩkĩrĩrĩria kũmenda. Solomoni agĩkĩhikia airĩtu a athamaki 700 na atumia angĩ 300 a kũigwo. Atumia acio magĩtũma atiganĩrie Ngai wake. Matukũ-inĩ ma ũkũrũ wake, atumia acio othe makĩmũgucĩrĩria gũthathayagia ngai ingĩ. Tondũ ũcio ndarĩ mwĩhokeku kũrĩ Mwathani Ngai wake, ta ũrĩa ithe Daudi arĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ nĩathathairie ngai etagwo Ashera ya Sidoni na Moleku, ngai ĩrĩa ĩrĩ magigi ya Amoni. Ningĩ Solomoni akĩhĩtĩria Mwathani na ndaigana kwĩheana biũ kũrĩ we ta ũrĩa ithe Daudi eheanĩte. Ningĩ agĩaka handũ hatũũgĩru kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩarĩ na mwena wa na irathĩro wa itũũra rĩa Jerusalemu. Handũ hau harĩ ha gũthathayagĩrio Kemoshu, ngai ĩrĩa ĩrĩ magigi ya Moabi, na Moleku, ngai ya Amoni ĩrĩa ĩrĩ magigi. Ningĩ nĩakĩire atumia acio ake a ndũrĩrĩ kũndũ gwa kũhoyagĩra ngai ciao na gwa gũcinagĩra ũbani ona gũcirutagĩra magongona. Ona gũtuĩka Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩoimĩrĩire Solomoni mahinda merĩ na akĩmũkaania mũno gũthathaiya ngai ingĩ, Solomoni ndaigana kũmwathĩkĩra, no kũmũtiganĩria amũtiganĩirie. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani akĩrakario nĩwe, kĩmwĩra atĩrĩ, kuona atĩ nĩũthũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe na ũgakararia mawatho makwa, nderanĩra o ma atĩ nĩngũgũtunya ũthamaki ndĩ ũhũma wa njama ciaku. No ningĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa thoguo Daudi, ũndũ ũcio ndikũwĩka ũrĩ muoyo, ngawĩka mahinda ma ũthamaki wa mũrũguo. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, ndikamũtunya ũthamaki wothe, nĩngamũtigĩria mũhĩrĩga ũmwe nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa na Daudi ndungata yakwa, na nĩ ũndũ wa Jerusalemu itũũra rĩrĩa thuurĩte rĩgatuĩka rĩakwa kĩũmbe. Thũ cia Solomoni. Nake Mwathani agĩgĩtũma Hadadi ũrĩa warĩ wa nyũmba ya mũthamaki wa Edomu okĩrĩre Solomoni. Nĩ ũndũ mbere ĩyo, o hĩndĩ ĩrĩa Daudi arĩkĩtie kũhoota bũrũri ũcio wa Edomu, Joabu mũnene wa mbũtũ ciake cia ita nĩathiĩte kuo gũthika arĩa othe moragĩtwo. Nake Joabu na Aisiraeli othe magĩikara kũu Edomu mĩeri 6, na hĩndĩ ĩyo makĩũraga arũme othe akuo. Nake Hadadi me hamwe na ndungata cia ithe makĩũrĩra Misiri. Na hĩndĩ ĩyo Hadadi arĩ o kamwana kanini. Nao magĩkiuma Midiani magĩthiĩ Parani, kũrĩa andũ angĩ akuo meturanĩire nao magĩthiĩ Misiri. Nake mũthamaki wa Misiri akĩmahe nyũmba na irio ona gĩthaka. Nake Hadadi akĩendwo mũno nĩ mũthamaki wa Misiri, o nginya akĩmũhe mwarĩ wa nyina Queen Tahapenesi nĩgetha amũhikie. Nake mũtumia ũcio agĩgĩciarĩra Hadadi kamwana getagwo Genubathi. Nako gakĩreranĩrio na ciana cia mũthamaki na gagĩkũranĩra nacio o kũu nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Na rĩrĩ, rĩrĩa Hadadi aiguire arĩ o kũu Misiri atĩ Daudi na Joabu mũnene wa mbũtũ ciake cia mbara nĩmakuĩte, akĩra mũthamaki atĩrĩ, ndagũthaitha njĩtĩkĩria nyinũke bũrũri witũ. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ wagĩte kuma kũrĩ niĩ nĩguo wĩcirie kũinũka? Nake Hadadi agĩcoka
agĩcokia atĩrĩ, ona gwatuĩka gũtirĩ kĩndũ njagĩte rĩ, reka ndĩinũkĩre. Ningĩ Mwathani agĩtũma Rezoni mũrũ wa Eliada okĩrĩre Solomoni. Rezoni nĩ kũũra orĩte akoima he mwathi wake Hadadezeri mũthamaki wa Zoba hĩndĩ ĩrĩa Daudi oraganaga kuo. Nĩ atuĩkĩte mũtongoria wa mbũtũ ya mĩkora. Ũndũ ũyũ wekĩkire thutha wa Daudi kũhoota Hadadezeri na gũkorwo oragĩte thũ ciake cia kuma Syria. Nake Rezoni na andũ ake magĩthiĩ Damaski magĩtũũra kuo, nao makĩmũtua mũthamaki wa Syria. Nake agĩtuĩka thũ ya Isiraeli matukũ mothe ma Solomoni. Ningĩ agĩĩka maũndũ mangĩ ma waganu ta marĩa mekĩtwo nĩ Hadadi, nake agĩthũũra Isiraeli mũno na agĩgĩathana Syria. Jeroboamu kwĩrĩrwo ũthamaki. Mũndũ ũngĩ wokĩrĩire Solomoni nĩ Jeroboamu mũrũ wa Nebati. Ũcio rĩ, arĩ mwe wa njama ciake na arĩ Mũiburaimu woimĩte bũrũri wa Zereda. Nyina arĩ mũtumia wa ndigwa wetagwo Zerua. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire okĩrĩre mũthamaki nĩ gĩkĩ: Solomoni nĩ gwaka akaga handũ harĩa hatũũgĩru na mwena wa irathĩro wa Jerusalemu na gũcokereria thingo cia Jerusalemu kũrĩa gwatharũrũkĩte. Jeroboamu arĩ mwanake warĩ njamba ĩrĩ na hinya mũno. Rĩrĩa Solomoni onire arĩ na kĩo kĩa kũruta wĩra mũno, akĩmũtua mũnyabara wa kũrora andũ arĩa marutithagio mawĩra ma hinya bũrũri-inĩ wa mĩhĩrĩga ya Manase na Efiraimu. Mũthenya ũmwe rĩrĩa Jeroboamu oimaga Jerusalemu, nĩ atũngirwo nĩ mũnabii Ahija wa kuma Shilo handũ njĩra-inĩ. Ahija ehumbĩte nguo njerũ na marĩ o erĩ hau njĩra-inĩ. Nake Ahija akĩruta nguo ĩyo njerũ ehumbĩte, akĩmĩtembũranga icunjĩ 12, agĩcoka akĩra Jeroboamu atĩrĩ, wĩyoere icunjĩ 10, nĩ ũndũ Mwathani Ngai wa Isiraeli arakwĩra atĩrĩ, nĩ ngũtunya Solomoni ũthamaki wake na nĩwe ngũhe mĩhĩrĩga 10. Ngũtigĩria Solomoni mũhĩrĩga ũmwe nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa na Daudi ndungata yakwa, ona nĩ ũndũ wa Jerusalemu, itũũra rĩrĩa thuurĩte kuma bũrũri wothe wa Isiraeli rĩgatuĩka itũũra rĩakwa kĩũmbe. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ ũyũ nĩ ũndũ Solomoni nĩ andiganĩirie agathathaiya ngai ingĩ, nacio nĩ Asitorothu ngai ya Asidoni, Kemoshu ngai ya Moabi, na Mũleku ngai wa Amoni. Ningĩ nĩ atuĩkĩte mũremi, agakĩhĩtĩria, akaga kũrũmĩrĩra mawatho ona maathani makwa ta ũrĩa ithe Daudi ekaga. No rĩrĩ, ndigũtunya Solomoni ũthamaki wothe, nĩ ngũtũma atũũre wathani-inĩ matukũ mothe ma muoyo wake. Ũndũ ũyũ ngũwĩka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa ndungata yakwa Daudi, ũrĩa ndathuurĩte na ũrĩa wathĩkĩire mawatho ona maathani makwa. Na rĩrĩ, mũrũwe nĩwe ũgatunya ũthamaki, nawe Jeroboamu ngũhe mĩhĩrĩga 10. No rĩrĩ, nĩngatigĩria mũrũwe mũhĩrĩga ũmwe, nĩgetha hatikanage mũndũ umĩte rũciaro-inĩ rwa ndungata yakwa Daudi wa gũthamaka Jerusalemu, itũũra rĩrĩa thuurĩte nĩguo thathayagĩrio kuo. Nawe Jeroboamu nĩngagũtua mũthamaki wa gũthamaka Isiraeli guothe, o nawe nĩ ũgaathana o kũrĩa guothe ngoro yaku ĩkeriragĩria. Nawe ũngĩgatũũra ũnjathĩkagĩra na ũhingagia mawatho makwa, na ningĩ ngenagio nĩwe nĩ ũndũ wa kũrũmagĩrĩra ũrĩa wothe ngwathĩte, o ta ũrĩa ndungata yakwa Daudi ekaga rĩ, ngaikaraga hamwe nawe hĩndĩ ciothe. Ningĩ nĩngagũtua mũthamaki wa Isiraeli na ndũme ũthamaki waku ũtũũre nyũmba-inĩ yaku hĩndĩ ciothe, ta ũrĩa ndekire Daudi. No tondũ wa rĩhia rĩa Solomoni nĩngaherithia rũciaro rwa Daudi, no ndigatũũra ndĩmaherithagia. Na tondũ wa ũndũ ũcio Solomoni akĩenda kũũraga Jeroboamu, no nake Jeroboamu akĩũrĩra kwa Shishaka mũthamaki wa Misiri, agĩikara kuo o nginya rĩrĩa Solomoni akuire. Solomoni gũkua. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ Solomoni ekire, mawĩra make ona ũũgĩ wake rĩ, macio mothe mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya Solomoni. Nake Solomoni agĩthamakĩra Isiraeli othe Jerusalemu mĩaka 40, nake agĩkua agĩthikwo itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake Rehoboamu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa mbere 12. Ũthamaki kwa mũkana. Nake Rehoboamu agĩthiĩ Shekemu kũrĩa Isiraeli othe mathiĩte nĩguo makamũtue mũthamaki. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jeroboamu mũrũ wa Nebati aiguire ũhoro ũcio, arĩ o kũu Misiri kũrĩa athiĩte kwĩhitha mũthamaki Solomoni rĩ, akiuma kuo.
Nao andũ othe a Isiraeli makĩrekania agetwo, na othe hamwe nake magĩthiĩ kwĩ Rehoboamu makĩmwĩra atĩrĩ, watho ũrĩa thoguo arathanaga naguo ũrarĩ mũrũrũ mũno, na mũrigo ũrĩa aratũkuithagia ũrarĩ mũritũ mũno, na tondũ ũcio ũngĩtũhũthahũthĩria mũrigo ũcio na ũtũme mũtũrĩre witũ wagĩrĩre-rĩ, nĩtũrĩgwathĩkagĩra. Nake Rehoboamu akĩmacokeria atĩrĩ, thiĩi mũgacoka thutha wa mĩthenya ĩtatũ. Nao andũ acio magĩthiĩra. Nake Rehoboamu agĩthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ athuri arĩa maheaga ithe Solomoni kĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Agĩkĩmoria atĩrĩ, nĩ ũtaaro ũrĩkũ mũkũhe nĩguo njokerie andũ aya? Nao athuri acio makĩmũcokeria atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtungatĩra andũ aya wega, macokerie macokio mega, na nĩ marĩgwathĩkagĩra hĩndĩ ciothe. Nake agĩkararia mataaro ma athuri, agĩthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ anake a rika rĩake arĩa matuĩkĩte a kũmũtaaraga. Agĩkĩmoria atĩrĩ, nĩ ũtaaro ũrĩkũ mũkũhe nĩguo njokerie andũ aya maranjũria ndĩmahũthahũthĩrie mũrigo ũrĩa baba aramakuithagia? Nao anake acio a rika rĩake makĩmũcokeria atĩrĩ, ũkamacokeria ũmeere atĩrĩ, kaara gakwa ka mũira nĩ gatungu gũkĩra njohero ya baba. Ningĩ ũmeere atĩrĩ, baba aramũkuithagia mũrigo mũritũ, no niĩ nĩ kũmũritũhĩria ngũmũritũhĩria makĩria. Aramũhũraga na kĩboko, no niĩ ndĩrĩmũrũmithagia tũng'aurũ. Nayo mĩthenya ĩtatũ yathira, Jeroboamu na andũ acio othe magĩcoka he mũthamaki Rehoboamu o ta ũrĩa amerĩte mageka. Nake mũthamaki Rehoboamu agĩkararia mataaro ma athuri, akĩarĩria andũ acio ena ũũru mũingĩ mũno, o ta ũrĩa atarĩtwo nĩ anake a rika rĩake, akĩmeera atĩrĩ, baba aramũkuithagia mũrigo mũritũ, no niĩ nĩ kũwongerera ngũwongerera ũritũhe makĩria. Aramũhũraga na kĩboko, no niĩ ndĩrĩmũrũmithagia tũng'aurũ. Nake mũthamaki ndaigana gũthikĩrĩria andũ acio ona hanini, nĩ ũndũ-rĩ, ũcio warĩ wendi wa Mwathani, nĩgetha ũhoro ũrĩa aarĩirie Jeroboamu na kanua ka mũnabii Ahija ũrĩa woimĩte Shilo ũhinge. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ othe a Isiraeli monire atĩ mũthamaki ndanamathikĩrĩria, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, nĩ igai rĩrĩkũ twĩ narĩo he Daudi? Tũtirĩ na igai ona rĩmwe tũgaĩte kwĩ mũrũ wa Jesii. Atĩrĩrĩ, Aisiraeli aya, nĩtwĩinũkĩrei o mũndũ hema-inĩ yake, rekei Rehoboamu einie. Tondũ ũcio Aisiraeli othe magĩkĩinũkĩra hema-inĩ ciao. Nake Rehoboamu agĩtigĩrwo athamakagĩre andũ a Isiraeli arĩa matũũraga bũrũri wa Juda. Nake mũthamaki Rehoboamu akĩrekia Adoniramu ũrĩa warũmagĩrĩra andũ arĩa marutithagio mawĩra ma hinya kũrĩ andũ a Isiraeli, nao makĩmũhũũra na mahiga agĩkua. Nake Rehoboamu ona ũguo akĩhaica ngaari yake ya mbarathi na ihenya, akĩũra agĩthiĩ Jerusalemu. Kuma hĩndĩ ĩyo andũ a mũthamaki wa na rũgongo wa Isiraeli matiacokire gwathwo nĩ nyũmba ya Daudi kinya ũmũthĩ. Na rĩrĩa Aisiraeli maiguire atĩ Jeroboamu nĩacokete kuma Misiri, makĩmwĩta kĩũngano-inĩ kĩao, makĩmũtua mũthamaki wa Isiraeli guothe. No rĩrĩ, no mũhĩrĩga wa Juda wiki watigarire ũgĩathĩkĩra nyũmba ya Daudi. Ũrathi wa Shemai. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Rehoboamu akinyire Jerusalemu, akĩũnganithia thigari iria ciarĩ njamba cia kuma mũhĩrĩga wa Juda na wa Benjamini 180,000. Ekire ũguo tondũ endaga akahũrane na mĩhĩrĩga ya na mwena wa na rũgongo wa Isiraeli nĩguo amĩcokie ũthamaki-inĩ wake rĩngĩ hamwe. No rĩrĩ, Ngai akĩrekia mũnabii Shemaia kũrĩ Rehoboamu mũthamaki wa Juda na kũrĩ andũ othe a mũhĩrĩga wa Juda na wa Benjamini, akamere atĩrĩ, mũtigathiĩ gũtharĩkĩra andũ acio anyu. Andũ a Isiraeli, inũkai inyuothe kwanyu mĩciĩ, nĩgũkorwo ũrĩa wothe wĩkĩkĩte nĩ niĩ ndũmĩte wĩkĩke. Na othe magĩathĩkĩra uge ũcio wa Mwathani, makĩinũkĩra magĩtiga gũthiĩ gũtharĩkĩra Jeroboamu. Jeroboamu gũtiganĩria Mwathani. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Jeroboamu wa Isiraeli akĩirigĩra itũũra rĩa Shekemu rĩrĩa rĩarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu na thingo cia hinya, agĩtũũra kuo.
Ningĩ akiuma kũu agĩthiĩ akĩirigĩra itũũra rĩa Penueli na thingo cia hinya. Nake Jeroboamu agĩkĩĩra na ngoro yake atĩrĩ, ũrĩa maũndũ matariĩ rĩu, andũ aya akwa mangĩthiĩ na mbere gũthiaga Jerusalemu kũrutagĩra Mwathani magongona hekarũ-inĩ, ngoro ciao ciahota gũkagarũrũka matungatagĩre Rehoboamu mũthamaki wa Juda na macoke manjũrage. Thutha wa gwĩciria ũhoro ũcio, agĩthondeka mĩhianano ya thahabu ĩrĩ ya ndegwa. Agĩcoka akĩĩra andũ ake atĩrĩ, nĩmũthiĩte Jerusalemu mahinda ma kũigana. Atĩrĩrĩ, Aisiraeli aya, ngai cianyu iria ciamũrutire bũrũri-inĩ wa Misiri nĩcio ici. Agĩcoka akĩoya mũhianano ũmwe akĩũiga Betheli, na ũcio ũngĩ akĩũiga Dani. Naguo ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ mehie, nĩ ũndũ nĩmathiaga gũthathaiyagia mĩhianano ĩyo kũu Betheli ona Dani. Ningĩ Jeroboamu agĩaka kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathayagĩrio mĩhianano irĩma-inĩ igũrũ. Agĩcoka agĩthuura athĩnjĩri Ngai a kuuma mĩciĩ ĩtarĩ ya kuuma mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi. Mũtugo wa gũthathaiya Betheli kũmenererio. Nake Jeroboamu agĩgĩtua atĩ kũgĩage na thigũkũ mũthenya wa 15 mweri wa 8, o ta thigũkũ ĩrĩa yagĩaga Juda. Nake akĩrutĩra mĩhiano ya ndegwa ĩrĩa athondekete igongona kũu kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩarĩ Betheli. Ningĩ agĩcoka akĩiga athĩnjĩri Ngai kũu Betheli akũrutagĩra magongona kũrĩa gũtũũgĩru gwa gũthathaiya athondekete. Nake Jeroboamu agĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu athondekete kũu Betheli mũthenya wa 15 mweri wa 8, ona mũthenya ũrĩa we mwene atuĩte. Akĩruta igongona kĩgongona-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra thigũkũ ĩrĩa atuĩte nĩ ũndũ wa andũ ake a Isiraeli. Athamaki wa mbere 13. Nake Jeroboamu arĩ o hau kĩgongona-inĩ eharĩirie kũruta igongona-rĩ, agĩkorwo nĩ mũnabii wa Ngai oimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Mwathani. Nake mũnabii ũcio akĩmenereria kĩgongona kĩu ta ũrĩa athĩtwo nĩ Mwathani, akiuga atĩrĩ, atĩrĩrĩ we kĩgongona gĩkĩ, Mwathani aroiga atĩrĩ, kaana nĩ gagaciarwo kuuma mbarĩ ya Daudi, nako gagetagwo Josaya, nako gagacinĩrwo hau igũrũ rĩaku athĩnjĩri Ngai a kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwa gũthathaiya, o arĩa marutagĩra igongona hau igũrũ rĩaku. Ningĩ gacoke gacinĩre mahĩndĩ ma andũ o hau igũrũ rĩaku. Nake mũnabii ũcio agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũmomoka, naguo mũhu ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ. Na ihinda rĩrĩ nĩ ũkũmenya atĩ nĩ Mwathani warĩtie arĩ thĩinĩ wakwa. Na rĩrĩ, mũthamaki Jeroboamu aigua ũhoro ũcio wothe waririo nĩ mũnabii ũcio, akĩmuorota na guoko akiuga, mũnyitei. Na hĩndĩ o ĩyo guoko kũu gwake atambũrũkĩtie gũkiumagara, akĩremwo nĩ gũgũkũnja rĩngĩ. Hĩndĩ oro ĩyo kĩgongona gĩkĩmomoka, naguo mũhu ũrĩa warĩ igũrũ rĩakĩo ũgĩitĩka thĩ o ta ũrĩa mũnabii arĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nake mũthamaki Jeroboamu akĩarĩria mũnabii akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũhoere Mwathani Ngai waku nĩgetha etĩkĩre kũhonia guoko gwakwa. Nake mũnabii akĩhoya Mwathani, nakuo guoko kwa mũthamaki gũkĩhona. Nake mũthamaki akĩĩra mũnabii atĩrĩ, ũka tũthiĩ nawe mũciĩ nĩguo ũkarĩe, ningĩ nĩngũkũhe kĩheo nĩ ũndũ nĩwanjĩka wega. Nake mũnabii akĩmũcokeria atĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ nuthu ya ũtonga waku ũkũhe-rĩ, ndingĩũka gwaku ona kana ndĩe irio kana nyue maaĩ kuo, tondũ nĩnganĩtio nĩ Mwathani ngerwo ndikarĩe kana nyue kĩndũ ona kana njokere njĩra ĩrĩa njũkĩire. Tondũ ũcio mũnabii ũcio agĩkĩgera njĩra ĩngĩ akĩinũka. Mũnabii mũkũrũ atũũraga Betheli. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio nĩ kwarĩ na mũnabii mũkũrũ watũũraga kũu Betheli, nao ariũ ake magĩũka makĩmwĩra ũrĩa wothe mũnabii ũrĩa woimĩte Juda ekĩte kũu Betheli mũthenya ũcio, ona ũrĩa wothe erĩte mũthamaki Jeroboamu. Nake mũnabii ũcio mũkũrũ akĩũria ariũ ake atĩrĩ, agereire njĩra ĩrĩkũ? Nao makĩmuonereria njĩra ĩrĩa mũnabii ũcio wa Ngai agerete. Nake akĩmeera atĩrĩ, ndandĩkĩrai ndigiri yakwa. Na marĩkia gwĩka ũguo, akĩmĩhaica nĩguo athingate mũnabii ũcio wa Ngai. Nake mũnabii ũcio mũkũrũ agĩkora mũnabii ũcio wa Ngai
woimĩte Juda aikarĩte handũ thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi. Nake akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe mũnabii wa Ngai ũrĩa ũroimĩte Juda? Nake mũnabii ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Nake mũnabii ũcio mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũka tũthiĩ gwakwa mũciĩ nĩguo ũkarĩe irio. Nake mũnabii ũcio oimĩte Juda agĩcokia atĩrĩ, aca, ndigũthiĩ nawe, na ndiamũkĩra ũtaana waku, ona ndingĩtĩkĩra kũrĩa kana kũnyua kĩndũ gwaku. Nĩnganĩtio nĩ Mwathani, ngerwo ndikarĩe kana nyue kĩndũ gũkũ, ona kana njokere njĩra ĩrĩa njũkĩire. Nake mũnabii ũcio mũkũrũ oimĩte Betheli akĩmwĩra atĩrĩ, ona niĩ-rĩ, ndĩ mũnabii o tawe, na nĩ gwatho njathirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũraika njĩra ngũkinyĩre, nĩguo tũcoke ũkarĩe na ũnyue. No mũnabii ũcio mũkũrũ nĩ kũhenia ahenagia mũnabii ũcio wa Ngai oimĩte Juda. Nake mũnabii ũcio wa Ngai oimĩte Juda agĩcokania na mũnabii ũcio mũkũrũ na akĩrĩa irio gwake. Na rĩrĩ, marĩ hau metha-inĩ, ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩgĩkinyĩra mũnabii ũcio mũkũrũ, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩĩra mũnabii wa Ngai ũcio oimĩte Juda atĩrĩ, Mwathani oiga atĩrĩ, nĩ ũmũkararirie na waga kũhingia ũrĩa egũgwathĩte, nĩ gũcoka ũcokire kũndũ kũrĩa egũgũkanĩtie na warĩa irio na wanyua kuo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũũragwo na kĩimba gĩaku gĩtigathikwo mbĩrĩra-inĩ ya andũ anyu. Na marĩkia kũrĩa irio, mũnabii ũcio mũkũrũ agĩtandĩkĩra mũnabii ũcio wa Ngai oimĩte Juda ndigiri yake, akiumagara agĩthiĩ, na arĩ njĩra-inĩ agĩtũngwo nĩ mũrũũthi ũkĩmũũraga. Na rĩrĩ, kĩimba gĩake gĩkĩrekio hau njĩra-inĩ, nayo ndigiri na mũrũũthi ikĩrũgamana o hau hakuhĩ nakĩo. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ amwe mahĩtũkagĩra handũ hau, makĩona kĩimba kĩu hau, naguo mũrũũthi ũrũgamĩte hau hakuhĩ nakĩo, nao magĩtonya kũu itũũra-inĩ rĩa Betheli makĩheana ũhoro ũcio kuo. Rĩrĩa mũnabii ũrĩa warĩ mũkũrũ aiguire ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũnabii wa Ngai ũrĩa ũregire gwathĩkĩra watho wa Mwathani. Nake Mwathani akĩmũrekeria mũrũũthi wamũtharĩkĩra na wakĩmũũraga, o ta ũrĩa oigĩte nĩ ageka. Nake mũnabii ũcio mũkũrũ akĩĩra ariũ ake atĩrĩ, ndandĩkĩrai ndigiri yakwa. Nao marĩkia kũmĩtandĩka, agĩthiĩ agĩkora kĩimba kĩu hau kĩaraganĩtio njĩra-inĩ, nayo ndigiri ona mũrũũthi irũgamĩte o hau hakuhĩ nakĩo. Naguo mũrũũthi ndwarĩte kĩimba kĩu ona kana ũgatharĩkĩra ndigiri. Nake mũnabii ũcio mũkũrũ akĩoya kĩimba kĩu, agĩkĩigĩrĩra igũrũ rĩa ndigiri yake, akĩinũkia Betheli nĩ ũndũ wa macakaya ona mathiko. Nake agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ ya andũ ake mwene. Nao makĩmũrĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ũĩ mũrũ wa baba, ũĩ mũrũ wa baba ĩ, mũrũ wa baba ĩ. Na rĩrĩ, thutha wa mathiko, mũnabii ũcio mũkũrũ akĩĩra ariũ ake atĩrĩ, rĩrĩa ngakua-rĩ, mũgathika hakuhĩ na mbĩrĩra ĩno ya mũnabii wa Ngai. Nĩ ũndũ-rĩ, ciugo ciothe iria arĩtwo nĩ Mwathani igũrũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ Betheli, ona igũrũ wa kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwa gũthathaĩria kũrĩ matũũra-inĩ ma Samaria-rĩ, no mũhaka ikahinga. Rĩhia rĩrĩa rĩatũmire Jeroboamu akue. Na rĩrĩ, ona maũndũ macio mekĩkĩte-rĩ, Jeroboamu ndaigana gũtigana na mĩthiĩre yake mĩũru. Nĩathire na mbere gũthuura athĩnjĩri Ngai kuuma andũ-inĩ o ũguo, aũtungataga kũrĩa guothe akĩte kũndũ gũtũũgĩru gwa gũthathaĩria mĩhianano. Athuuraga o mũndũ wothe wendaga gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Narĩo rĩhia rĩrĩ rĩake rĩgĩtũma ũthamaki wake wanangwo na ũninwo. Athamaki wa mbere 14, mũriũ wa Jeroboamu gũkua. Na rĩrĩ, matukũ macio Abija mũrũ wa mũthamaki Jeroboamu akĩrwara. Nake Jeroboamu akĩĩra mũtumia wake atĩrĩ, ũkĩra wĩgarũre nĩguo ndũkamenyeke atĩ wee nĩwe mũtumia wakwa, ũthiĩ Shilo kũrĩa mũnabii Ahija atũũraga, ũrĩa wanjĩrire atĩ nĩngatuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Thiĩ ũkuĩte mĩgate 10 na tũkeki na kĩhembe kĩa ũũkĩ. Mũnabii ũcio-rĩ, nĩegũkwĩra ũrĩa ũhoro wa kaana gaka ũgaikara. Nake mũtumia wa Jeroboamu agĩthiĩ kwa Ahija kũu Shilo, o toguo erirwo. Nake Ahija nĩarĩkĩtie kũũra maitho nĩ gũkũra, no Mwathani nĩamenyithĩtie Ahija atĩ mũtumia wa Jeroboamu nĩegũka kũmũhoya ũhoro tondũ mũrũwe nĩ mũrũaru. Nake Mwathani akĩmenyithia Ahija ũrĩa ekũmwĩra. Na rĩrĩ, mũtumia wa Jeroboamu agĩgĩkinya, egarũrĩte akahana ta mũtumia ũngĩ. No rĩrĩa Ahija aiguire mũkubio wa mũtumia wa Jeroboamu hakuhĩ gũtonya nyũmba-rĩ,
akĩmwĩra atĩrĩ, tonya mũtumia ũyũ wa Jeroboamu, nĩkĩ gĩgũtũma wĩgarũre wĩtue mũndũ wa njogi? Rĩu-rĩ, ndĩna ũhoro mũritũ ũrĩa ngũkũmenyithia. Thiĩ ũkeere Jeroboamu atĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli amwĩrĩte ũũ: ndagũthurire kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ, ngĩgũtua mũnene wa gwathaga andũ akwa a Isiraeli. Ningĩ ngĩtunya mbarĩ ya Daudi ũthamaki ngĩkũhe. Ona gwĩkĩte ũguo, ndũrĩ watuĩka ta ũrĩa ndungata yakwa Daudi yatariĩ. Tondũ-rĩ, Daudi arĩ mwathĩki, nĩamenyagĩrĩra maathani makwa na agekaga maũndũ marĩa mangenagia. Tondũ-rĩ, we nĩwĩkĩte mehia maingĩ gũkĩra athamaki arĩa othe marĩ mbere yaku. We-rĩ, nĩũndegete, ũgatũma ndakare nĩ ũndũ wa gwĩthondekera ngai ingĩ, ona mĩhianano ya gũtwekio ũcithathayagie. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũrehithĩria ũthamaki waku matũhũhũ, ndĩharĩirie kũũraga rũciaro rwaku rwa arũme marĩ ethĩ kana akũrũ. Andũ a nyũmba yaku ngũmahata o ta ũrĩa mũndũ ahataga thumu wa ng'ombe. Mũndũ o wothe wa nyũmba ya Jeroboamu ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ akarĩo nĩ ngui, na ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ akarĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani ndoiga. Nake mũnabii Ahija agĩthiĩ na mbere kwaria, akĩra mũtumia wa Jeroboamu atĩrĩ, ũkĩra ũinũke gwaku mũciĩ, na o rĩrĩa ũrĩambĩrĩria gũtoonya itũũra, norĩo mũrũguo arĩkua. Nao andũ othe a Isiraeli nĩmarĩmũrĩrĩra na mamũthike. Ũcio nowe wiki wa nyũmba ya Jeroboamu ũgathikwo na njĩra njega, nĩ ũndũ nowe ũkenetie Mwathani Ngai wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Mwathani nĩagathurĩra Isiraeli mũthamaki ũrĩa ũkaaniina ũthamaki wa Jeroboamu o kũũniina. Ningĩ Mwathani nĩakaherithia Aisiraeli, nao mainaine o ta ithanjĩ rũĩ-inĩ. Nĩakamarutũrũra bũrũri ũyũ mwega ũũ aheire maithe mao, amahurunje mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rwa Farati, nĩ tondũ nĩmarakarĩtie Mwathani magethondekera mĩhianano ya ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashera. Nake Mwathani nĩagatiganĩria Isiraeli nĩ ũndũ wa mehia marĩa Jeroboamu ekire, ona nĩ ũndũ wa gũtũma Aisiraeli mehie. Nake mũtumia wa Jeroboamu agĩũkĩra agĩcoka Tiriza. Na rĩrĩ, o akinya mũromo-inĩ wa nyũmba yake-rĩ, kaana gagĩkua. Nao Aisiraeli othe magĩkarĩrĩra na magĩgathika o ta ũrĩa Mwathani arĩtie na kanua ka mũnabii Ahija ndungata yake. Jeroboamu gũkua. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ mũthamaki Jeroboamu ekire, mbara iria ahũranire, na ũrĩa athamakire-rĩ, ũhoro ũcio wothe wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Jeroboamu athamakire mĩaka 22, nake agĩkua, agĩthikwo hamwe na maithe, nake Nadabu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Rehoboamu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, rĩrĩa Rehoboamu mũrũ wa Solomoni ambĩrĩirie gũthamaka Juda, arĩ wa mĩaka 40, nake agĩthamaka mĩaka 17 kũu Jerusalemu, itũũra rĩrĩa Mwathani aathuurĩte mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli rĩtuĩke handũ hake ha gũthathayagĩrio. Nyina wa Rehoboamu etagwo Nama, na oimĩte bũrũri wa Amoni. Nao andũ a Juda makĩhĩtĩria Mwathani, nao magĩtũma arakare gũkĩra ũrĩa maithe mao mothe mamũrakarĩtie na ũndũ wa mehia marĩa mekĩte, nĩgũkorwo nĩmethondekeire ngai ciao cia maheni, na magĩthondeka itugĩ cia mahiga ona mĩhianano ya Ashera kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwa gũthathayĩria, ona rungu rwa mĩtĩ mĩruru nĩguo mathathayagĩrie kuo. Ningĩ gũkĩgĩa ũmaraya wa arũme kũu gwathathayagĩrio ngai icio. No andũ acio a Juda magĩka maũndũ maingĩ me magigi, o marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ iria Mwathani aingatĩte, ikehera mbere ya andũ a Isiraeli. Na rĩrĩ, mwaka wa 5 wa ũthamaki wa Rehoboamu, Shishaka mũthamaki wa Misiri agĩtharĩkĩra itũũra rĩa Jerusalemu, agĩgĩkuua mũthithũ wothe wa hekarũ, ona mũthithũ wa nyũmba ya mũthamaki. Ningĩ agĩkuua ngo cia thahabu iria mũthamaki Solomoni athondekithĩtie. Handũ ha ngo icio cia thahabu, mũthamaki Rehoboamu agĩcoka agĩthondekithia ngo ingĩ cia gĩcango, agĩcinengera njama iria ciarangĩraga mũrango wa nyũmba ya mũthamaki. Na rĩrĩ, o rĩrĩa rĩothe mũthamaki athiaga hekarũ-inĩ, arangĩri acio makuaga ngo icio magacoka magacicokia kanyũmba-inĩ karĩa gaikaragwo nĩ arangĩri. Na rĩrĩ, ciĩko iria Rehoboamu ekire ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake Rehoboamu na Jeroboamu
matũire marũaga hĩndĩ ciothe. Nake Rehoboamu agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake Abija mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Athamaki wa mbere 15. Abija mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 18 wa ũthamaki wa Jeroboamu mũrũ wa Nebati, nĩrĩo Abija ambĩrĩirie gũthamaka Juda. Jeroboamu arĩ mũthamaki wa Isiraeli, nake Abija agĩthamaka mĩaka 3 kũu Jerusalemu. Nyina etagwo Maaka, mwarĩ wa Abisalomu. Nake Abija agĩka mehia o ta marĩa mekĩtwo nĩ ithe, na ndarĩ mwathĩki harĩ Mwathani Ngai wake ta ũrĩa gukawe Daudi arĩ. Tondũ wa ũrĩa Mwathani atĩĩte Daudi, akĩhe Abija mũriũ wa gũthamaka ithenya rĩake kũu Jerusalemu, ona agĩtũũra akũgitĩire. Mwathani ekire ũguo nĩ ũndũ Daudi nĩekaga maũndũ ma kũmũkenia, ona ningĩ ndaigana kwagarara uge wake, o tiga ndeto ĩrĩa yakoniĩ mũhiti ũrĩa wetagwo Uria. Na rĩrĩ, mbara iria ciatũire irũagwo nĩ Rehoboamu na Jeroboamu igĩthiĩ na mbere o hĩndĩ ya wathani wothe wa Abija. Na rĩrĩ, ciĩko iria Abija ekire ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake Abija agĩkua, agĩthikwo itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake Asa mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Asa mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 20 wa ũthamaki wa Jeroboamu mũthamaki wa Isiraeli, nĩrĩo Asa ambĩrĩirie gũthamaka Juda. Nake agĩthamaka mĩaka 41 kũu Jerusalemu. So wetagwo Maaka mwarĩ wa Abisalomu. Nake Asa agĩka maũndũ marĩa makenagia Mwathani, o ta ũrĩa gukawe Daudi ekĩte. Agĩkĩingata kuma bũrũri-inĩ ũcio maraya mothe marume, ona akeheria mĩhianano yothe ĩrĩa yathondeketwo nĩ athamaki arĩa marĩ mbere yake. Ningĩ akeheria Sowe kuma gĩtĩ-inĩ gĩa kuini, nĩ ũndũ nĩ athondekithĩtie mũhianano warĩ magigi wa ngai ĩrĩa yetagwo Ashera. Nake Asa agĩtemanga mũhianano ũcio na akĩũcinĩra karũĩ-inĩ ga Kidirioni. Ona ekĩte ũguo wothe, ndaigana gũthũkangia kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru gwathathagĩrio mĩhianano. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio ndwatũmire age gũtũũra mwĩhokeku harĩ Mwathani ũtũũro wake wothe. Nacio indo iria ithe Abija amũrĩire Ngai agĩciga hekarũ-inĩ thĩinĩ. Ningĩ ona indo cia thahabu na cia betha iria we mwene amũrĩire Ngai agĩciga oro kuo. Nake Asa mũthamaki wa Juda na Baasha mũthamaki wa Isiraeli magĩtũũra marũaga matukũ ma wathani wao wothe. Nake Baasha mũthamaki wa Isiraeli akĩhithũkĩra bũrũri wa Juda, agĩakithia rũthingo rũkĩrigicĩria itũũra rĩa Rama, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanatonye kana oime Juda. Hĩndĩ ĩyo Asa akĩruta betha na thahabu yothe ĩrĩa yarĩ mũthithũ-inĩ wa hekarũ, ona nyũmba-inĩ ya mũthamaki, agĩtũma njama ciake Damaski na mũthithũ ũcio itwarĩre Beni-Hadadi mũthamaki wa Asiria, mũrũ wa Tabirimonu na mũcũkũrũwe wa Hazioni, na ikamũhe ndũmĩrĩri ĩno: Beni-Hadadi, reke tũtũme ndũgũ ta ũrĩa thoguo na baba matũmĩte. Betha na thahabu icio nĩ kĩheo gĩaku. Ningĩ ũcoke ũrage ndũgũ yaku na Baasha mũthamaki wa Isiraeli, nĩgetha athengie ita ciake bũrũri-inĩ wakwa. Nake Beni-Hadadi agĩtĩkania na mawoni macio ma Asa mũthamaki wa Juda, agĩkerekia anene a thigari ciake magatharĩkĩra matũũra ma Isiraeli. Nao magĩthiĩ makĩnyitĩra matũũra maya: Ijoni, Dani, Abeli-Bethi-Maaka, ndere cia iria rĩa Galili, ona bũrũri wothe wa Nafutali. Na rĩrĩ, Baasha aigua ũrĩa gwekĩkĩte, akĩrũgamia wĩra wa kũirigĩra Rama na rũthingo rwa hinya, agĩthiĩ gũtũũra Tiriza. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki Asa akĩrekia ndũmĩrĩri bũrũri-inĩ wothe wa Juda kũrĩ mũndũ o wothe, gũtarĩ mũndũ ona ũmwe gũtigĩrĩrwo, akiuga atĩ mahiga mothe na mbaũ ciothe iria Baasha airigagĩra Rama nacio ikuo kuma kuo. Indo icio ciothe Asa agĩcigĩra, akĩirigĩra Mizipa na Geba na thingo cia hinya. Geba rĩarĩ itũũra rĩarĩ bũrũri-inĩ wa Benjamini. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ mũthamaki Asa ekire, ciĩko ciake cia ũcamba na matũũra marĩa airigĩire na thingo cia hinya mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake akũra akĩrwara mũrimũ wa kuoja magũrũ. Asa agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia athamaki kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi. Nake Jehoshafatu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Nadabu mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, Nadabu mũrũ wa Jeroboamu ambĩrĩirie gũthamaka Isiraeli mwaka-inĩ wa kerĩ wa ũthamaki wa Asa
mũthamaki wa Juda, nake agĩthamaka mĩaka 2. Nake Nadabu agĩgĩka maũndũ maingĩ moru marĩa matakenagia Ngai, o ta marĩa mekĩtwo nĩ ithe, ona agĩgĩtũma Isiraeli mehie. Na rĩrĩ, Baasha mũrũ wa Ahija wa mũhĩrĩga wa Isakuru agĩũkĩrĩra Nadabu akĩmũũraga, o hĩndĩ ĩrĩa Nadabu na mbũtũ ciake cia ita athiũrũrũkĩirie itũũra rĩa Gibethoni rĩa bũrũri wa Afilisti nĩguo arĩtunyane. Nakĩo gĩĩko gĩkĩ gĩekĩkire mwaka wa 3 wa ũthamaki wa Asa mũthamaki wa Juda. Nake Baasha agĩgĩthamaka ithenya rĩa Nadabu. Nake mũthamaki Baasha o rĩmwe akĩambĩrĩria kũũraga andũ a mũciĩ wa Jeroboamu. Nake akĩũraga andũ othe a mũciĩ wa Jeroboamu, na hatirĩ ona ũmwe watigarire muoyo, ta ũrĩa Mwathani aarĩtie na kanua ka ndungata yake mũnabii Ahija ũrĩa woimĩte Shilo. Ũndũ ũyũ wekĩkire nĩ ũndũ Jeroboamu nĩarakaririe Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mehia make we mwene na marĩa atũmire Aisiraeli meke. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Nadabu ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake Asa mũthamaki wa Juda na Baasha mũthamaki wa Isiraeli magĩtũũra marũaga hĩndĩ ya wathani wao wothe. Baasha mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 3 wa ũthamaki wa Asa mũthamaki wa Juda nĩrĩo Baasha mũrũ wa Ahija ambĩrĩirie gũthamaka Aisiraeli guothe. Nake agĩthamaka kũu Tiriza mĩaka 24. Ningĩ agĩĩka maũndũ moru marĩa matakenagia Mwathani, o ta marĩa mekĩtwo nĩ mũthamaki Jeroboamu, na agĩtũma Aisiraeli mehie. Athamaki wa mbere 16. Na rĩrĩ, Mwathani akĩhe mũnabii Jehu mũrũ wa Hanani ndũmĩrĩri ĩno ĩkoniĩ Baasha, akamwĩre atĩrĩ: Baasha, ndwarĩ mũndũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagũtuire mũtongoria wa andũ akwa a Isiraeli. Na rĩu onawe nĩwĩkĩte mehia o ta marĩa mekirwo nĩ Jeroboamu, ona ũgatũma andũ akwa mehie, naguo ũndũ ũcio ũgatũma niĩ ndakare. Koguo nĩngũkweheria o hamwe na nyũmba yaku o ta ũrĩa ndekire Jeroboamu mũrũ wa Nebati. Atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wa nyũmba yaku ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ akarĩo nĩ ngui, na ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ akarĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Baasha ekire, ona ciĩko ciake cia ũcamba mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake Baasha agĩgĩkua agĩthikwo Tiriza, nake mũrũwe Ela agĩthamaka ithenya rĩake. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩyo nditũ ya Mwathani yakinyĩire Baasha na nyũmba yake na kanua ka mũnabii Jehu nĩ ũndũ wa mehia marĩa we mwene ekĩte mbere ya Mwathani. Ningĩ nĩarakarĩtie Mwathani to na gwĩka maũndũ moru ta marĩa mekĩtwo nĩ Jeroboamu, no ona nĩ ũndũ nĩoragĩte andũ a nyũmba ya Jeroboamu akamanina biũ. Ela mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 26 wa ũthamaki wa Asa wa Juda, Ela mũrũ wa Baasha agĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli, nake agĩthamaka kũu Tiriza mĩaka 2. Na rĩrĩ, Zimuri ũmwe wa njama ciake ũrĩa warĩ mũnene wa nuthu ya ngari ciake cia mbarathi agĩthondeka mũbango wa kũmũũkĩrĩra. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Ela arĩ Tiriza akĩnyua njohi kwa Ariza ũrĩa warĩ mũnene wa nyũmba ya mũthamaki, nake agĩkĩnyua nginya akĩrĩĩo. Nake Zimuri agĩtonya kuo akĩmũgũtha agĩkua. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 27 wa ũthamaki wa Asa wa Juda. Nake Zimuri agĩgĩthamaka ithenya rĩa Ela. Na rĩrĩ, Zimuri arĩkia gũtuĩka mũthamaki akĩũraga andũ othe a nyũmba ya Baasha, nake ndaigana kũmũtigĩria kamwana ona kamwe geka andũ ao kana arata ake. Nake Zimuri agĩkĩũraga andũ othe a nyũmba ya Baasha o ta ũrĩa Mwathani aarĩtie na kanua ka mũnabii Jehu. Ũguo noguo gwekĩkire nĩ ũndũ wa mehia ma Baasha ona ma Ela mũrũwe, ona nĩ ũndũ wa gũtũma Aisiraeli mehie, makĩrakaria Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa gũthathayagia mĩhianano. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Ela ekire mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Zimuri mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 27 wa ũthamaki wa Asa wa Juda Zimuri nake agĩthamakĩra Isiraeli arĩ Tiriza mĩthenya 7. Na hĩndĩ ĩyo ita cia Isiraeli ciakorirwo igĩtharĩkĩra Gibethoni itũũra rĩa Afilisti. Na rĩrĩa ita icio
ciaiguire atĩ Zimuri nĩ athondekete njama ya gũũkĩrĩra mũthamaki na atĩ nĩ oragĩte mũthamaki. O hĩndĩ ĩyo ciothe igĩtua Umuri mũthamaki. Mbere ĩyo Umuri arĩ mũnene wa mbũtũ cia ita cia Isiraeli. Nake Umuri na mbũtũ yake ya ita makiuma Gebethoni magĩthiĩ magĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Tiriza. Rĩrĩa Zimuri onire atĩ itũũra rĩu nĩ rĩatunyanwo, akĩũra agĩthiĩ agĩtonya handũ ha kwĩhitha o kũu nyũmba ya mũthamaki. Agĩcoka akĩmundia nyũmba ĩyo ya mũthamaki mwaki, akĩhĩra kũu agĩkua. Ũndũ ũcio wekĩkire nĩ ũndũ wa mehia marĩa ehĩtie, nake Mwathani akĩaga gũkena. Ningĩ nĩ ekĩte mehia o ta marĩa mekĩtwo nĩ Jeroboamu, ona agĩtũma Isiraeli mehie, naguo ũndũ ũcio ũkĩrakaria Mwathani. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Zimuri ekire, o hamwe na mũbango mũũru ũrĩa athondekete, mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Umuri mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, andũ a Isiraeli makĩamũkana, amwe makĩenda gũtua Tibini mũrũ wa Ginathu mũthamaki, na arĩa angĩ makĩrũmĩrĩra Umuri. No rĩrĩ, arĩa marũmĩrĩire Tibini makĩhotwo nĩ arĩa marũmĩrĩire Umuri. Atĩrĩrĩ, Tibini agĩkua, nake Umuri agĩtuĩka mũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio Umuri agĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli mwaka-inĩ wa 31 wa ũthamaki wa Asa, mũthamaki wa Juda. Nake Umuri agĩthamaka mĩaka 12, mĩaka 6 yayo athamakire arĩ Tiriza. Thutha ũcio Umuri akĩgũra kĩrĩma gĩa Samaria kuma kwĩ mũndũ wetagwo Semeru, icunjĩ cia betha 6,000, nake akĩirigĩra kĩrĩma kĩu na thingo cia hinya. Agĩcoka agĩaka itũũra akĩrĩtua Samaria, rĩtarĩtio na Semeru, mũndũ ũrĩa warĩ mũnene kĩrĩma-inĩ kĩu. Nake Umuri akĩhĩtĩria Mwathani, namo mehia make magĩkorwo marĩ moru gũkĩra ma athamaki othe arĩa marĩ mbere yake. Waganu wake watario ta wa Jeroboamu ũrĩa warĩ mbere yake, ũrĩa watũmire Isiraeli mehie ona mathathaie mĩhianano. Nĩ ũndũ ũcio onake Umuri agĩkĩrakaria Mwathani Ngai wa Isiraeli. Na rĩrĩ, ciĩko iria ingĩ mũthamaki Umuri ekire, ona maũndũ ma bata marĩa ahingirie, ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake agĩkua, agĩthikwo Samaria, nake Ahabu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Ahabu mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 38 wa ũthamaki wa Asa, mũthamaki wa Juda, Ahabu mũrũ wa Umuri agĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩthamaka kũu Samaria mĩaka 22. Nake Ahabu mũrũ wa Umuri akĩhĩtĩria Mwathani, namo mehia make magĩkorwo marĩ manene gũkĩra ma athamaki othe arĩa marĩ mbere yake. Na tondũ wa ũrĩa onaga tarĩ ũndũ mũnene gwĩka mehia, na tondũ wa ũrĩa onaga ta atarĩ ũndũ mũnene gwĩka mehia ta marĩa mekagwo nĩ Jeroboamu, akĩhikia Jezebeli mwarĩ wa Ethibali, mũthamaki wa Sidoni, na agĩthathaia Baali ona akĩmĩtungatĩra. Nake agĩakĩra Baali hekarũ kũu Samaria, ona agĩaka kĩgongona agĩgĩtonyia kuo. Agĩcoka agĩthondeka mũhianano wa Ngai ĩrĩa yetagwo Ashera. Nake Ahabu akĩrakaria Mwathani Ngai gũkĩra athamaki othe arĩa marĩ mbere yake. Na rĩrĩ, hĩndĩ ya ũthamaki wake nĩrĩo Hieli ũrĩa woimĩte Betheli akire itũũra rĩa Jeriko rĩngĩ, na rĩrĩa akaga mũthingi warĩo, Abiramu mũrũwe wa irigithathi agĩkua, na ningĩ agĩaka ihingo cia itũũra rĩu. Shekebu mũrũwe wa Kĩhinganda agĩkua. Ũndũ ũyũ wekĩkire o ta ũrĩa Mwathani arĩtie na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. Athamaki wa mbere 17. Elija hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩte mbura. Na rĩrĩ, mũnabii wetagwo Elija woimĩte itũũra rĩa Tishibi bũrũri-inĩ wa Gileadi akĩra Ahabu atĩrĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga muoyo, o we ndungataga, ndoiga atĩ gũtigũcoka kũgĩa ime kana mbura mĩaka ĩno ĩroka o nginya rĩrĩa ngoiga. Nake Mwathani agĩcoka akĩra Elija atĩrĩ, ũkĩra ume handũ haha, ũthiĩ na mwena wa irathĩro, wĩhithe hakuhĩ na karũũĩ ga Kerithu karĩa kena mwena wa irathĩro wa Jorodani. Ũrĩnyuaga maaĩ moimĩte karũũĩ-inĩ kau. Ningĩ nĩndatha mahuru makũrehagĩre irio kuo. Nake Elija agĩathĩkĩra watho wa Mwathani, agĩgĩthiĩ agĩtũũra hakuhĩ na karũũĩ ga Kerithu. Namo mahuru makamũrehagĩra mĩgate na nyama rũciinĩ ona hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maaĩ ma karũũĩ kau. Na rĩrĩ, thutha wa ihinda inini karũũĩ kau gakĩhwa tondũ gũtioiraga. Elija na mũtumia wa ndigwa itũũra-inĩ rĩa Zarefathu.
Nake Mwathani agĩcoka akĩra Elija atĩrĩ, rĩu ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Zarefathu bũrũri-inĩ wa Sidoni ũgatũũre kuo. Na rĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa ũtũũraga kuo akũheage irio. Tondũ ũcio Elija agĩgĩthiĩ Zarefathu, na akinya kĩhingo-inĩ gĩa itũũra, akĩona mũtumia wa ndigwa akiuna ngũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha tahe maaĩ nyue. Na rĩrĩ, rĩrĩa athiaga kũmũgĩrĩra maaĩ, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehere ona kenyũ ka mũgate. Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani Ngai waku atũũraga rĩ, ndirĩ ona kenyũ ka mũgate. Kĩrĩa ndĩ nakĩo no kamũtu ka iruga rĩmwe karĩ mbakũri-inĩ na tũguta tũnini twĩ cuba-inĩ. Nyuma kuna ngũ njoke nduge kamũtu kau tũrĩe na mwana wakwa tũcoke tũkue nĩ ng'aragu. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũmaka, thiĩ wĩke o ta ũguo woiga, no rĩrĩ, amba ũthondekere kamũgate kanini ũndehere, ũcoke ũruge icio ingĩ mũrĩe na mwana waku. Nĩgũkorwo Mwathani Ngai wa Isiraeli aroiga atĩrĩ, mbakũri yaku ndĩkaga mũtu, nayo cuba yaku ndĩkanina maguta, o nginya rĩrĩa niĩ Mwathani ngoiria mbura. Nake mũtumia ũcio wa ndigwa agĩthiĩ, agĩĩka o ta ũguo Elija amwĩrire. Na othe makĩrĩa irio icio matukũ maingĩ. Ningĩ o ta ũrĩa Mwathani aarĩtie na kanua ka Elija, mbakũri ĩyo ndĩagaga mũtu, kana cuba ĩkanina maguta. Na rĩrĩ, thutha ũcio kamwana ka mũtumia ũcio wa ndigwa gagĩkĩrwara, na thutha wa kwĩhĩrwo mũno nĩ mũrimũ gagĩkua. Nake mũtumia ũcio akĩra Elija atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩkĩ gĩtũmĩte ũnjĩke ũndũ ũyũ? Wokire gũkũ nĩguo ũririkanie Ngai mehia makwa na ũtũme anjũragĩre mwana? Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, tanegera mũrũguo. Nake Elija akĩmuoya, akĩambata nake ngoroba igũrũ harĩa aikaraga, akĩmũkomia ũrĩrĩ-inĩ wake. Agĩcoka akĩhoya Ngai na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, wee Mwathani Ngai wakwa, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrehere mũtumia ũyũ wa ndigwa ndiru nene ũũ? Na rĩrĩ Mwathani, mũtumia ũyũ akoretwo aiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ona nĩ amenyereire na wendo, na rĩu woraga mwana wake. Nake Elija agĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie akĩhoyaga akiugaga atĩrĩ, ndagũthaitha wee Mwathani Ngai wakwa, cokeria mwana ũyũ muoyo wake. Nake Mwathani agĩcokia ihoya rĩa Elija, mwana ũcio agĩcoka muoyo rĩngĩ. Nake Elija akĩoya mwana akĩmũtwarĩra nyina nyũmba ya thĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, ta rora mũrũguo muoyo. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩndamenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai na atĩ Mwathani nĩ akũhũthagĩra akĩaria. Athamaki 1:18. Elija na anabii a Baali. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, Mwathani akĩarĩria Elija mwaka-inĩ wa gatatũ wa ng'aragu ĩyo, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkeyonithie harĩ mũthamaki Ahabu, thutha wa ũguo nĩnguria mbura. Nĩ ũndũ ũcio Elija agĩgĩthiĩ kwĩyonania harĩ Ahabu. Hĩndĩ ĩyo ng'aragu yehĩte mũno kũu Samaria. Nake Ahabu agĩgĩta Obadia, mũrori wa maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki. Obadia ũcio arĩ mũhoi Ngai mũno. Ningĩ nĩwe wahonokirie anabii 100 hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Mwathani. Obadia amahithire kũndũ ngurunga-inĩ marĩ ikundi igĩrĩ cia andũ 50, akamaheaga irio na maaĩ. Nake Ahabu akĩra Obadia atĩrĩ, nĩtũthiĩ bũrũri-inĩ wothe tũgethe maaĩ, o handũ heka rũĩ kana gĩthima. Hihi no kuona nyeki ya kũhe ndigiri ona nyũmbũ nĩguo itigakue nĩ ng'aragu. Na thutha wa gwĩtĩkanĩria ũguo, magĩkĩgayana mũndũ mwena ũrĩa egũthiĩ, no mũndũ agĩthiĩ na mwena wake. Na rĩrĩ, rĩrĩa Obadia arĩ njĩra-inĩ agĩthiĩ, agĩtũngana na Elija akĩmũmenya, agĩkĩgũithia mbere yake akĩhutithia thĩ na thithi, akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe mwathi wakwa Elija? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ Elija. Gĩthiĩ ũkere mwathi waku atĩ ndĩ haha. Nake Obadia akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa njĩkĩte nĩguo wende kũndonyia ũgwati-inĩ wa kũũragwo nĩ Ahabu? Atĩrĩ Elija, o ta ũrĩa Mwathani Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, nĩngwenda gũkũmenyithia atĩ hatirĩ bũrũri o na ũmwe mũthamaki Ahabu atarekanĩtie ũcario. Na rĩrĩ, mũthamaki o wothe ũroiga atĩ ndũrĩ bũrũri-inĩ wake arehĩtithio nĩ mũthamaki Ahabu, oige atĩ nduonekete kuo. Na rĩu ũkanjĩra ngamwĩre atĩ wĩ haha. Ĩ roho wa Mwathani angĩũka agũkuue agũtware kũndũ kũngĩ gũtekũmenyekana ndarĩkia gũthiĩ, githĩ ndũgũtũma Ahabu anjũrage nĩ ũndũ wa kũmwĩra atĩ wĩ haha na ndũrĩ ho? Ririkana atĩ ndũire ndĩ mũhoi Ngai mũno kuma ndĩ o kahĩĩ.
kaĩ ũtarĩ waigua ũrĩa ndahithire anabii igana ngurunga-inĩ marĩ ikundi igĩrĩ cia andũ 50 hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Mwathani? Ũngĩkĩhota atĩa kũnjĩra ngere mũthamaki atĩ wĩ haha? Hatirĩ na nganja nowe kũnjũraga. Nake Elija agĩcokeria Obadia atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndungataga, nderanĩra atĩ nĩngwĩonithania kwĩ mũthamaki ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio Obadia agĩthiĩ akĩmenyithia Ahabu, nake Ahabu akiumagara agatũnge Elija. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ahabu onire Elija akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe mũnyariri wa andũ a Isiraeli? Nake Elija akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ti niĩ mũnyariri wa Isiraeli. We Ahabu na thoguo nĩ inyuĩ mũnyarirĩte, tondũ nĩmũtiganĩtie na kĩrĩra kĩa Mwathani mũgathathaiya mĩhianano ya Baali. Na rĩu athana atĩ Aisiraeli othe moke tũcemanie kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, nĩ moke hamwe na anabii arĩa a Baali 450 na anabii 400 ma Ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashera, arĩa mateithagĩrĩrio nĩ Queen Jezebeli. Tondũ ũcio Ahabu akĩũganithia Aisiraeli othe o hamwe na anabii a Baali magacemanie kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Nake Elija akĩmakuhĩrĩria akĩmoria atĩrĩ, mũkwenda gũikara mũtururĩte nginya rĩ? Atĩrĩrĩ, ugai ũrĩa mũkwenda na ihenya. Angĩkorwo Mwathani nĩ Ngai, mũtungatĩrei, na angĩkorwo Baali nĩwe Ngai rĩ, mũtikĩmũtungatĩre. Nao makĩmũkirĩra. Nake Elija akĩmera atĩrĩ, no niĩ nyiki ndigarĩte ndĩ mũnabii wa Mwathani. No rĩrĩ, kwĩna anabii 450 a Baali. Ĩkai atĩrĩ, rehei ndegwa 2, nao anabii a Baali moe ĩmwe, mamĩthĩnje na mamĩtinangie icunjĩ, macigĩrĩre igũrũ wa ngũ, no matigakie mwaki, na niĩ nĩnguoya ndegwa ĩyo ĩngĩ ndĩmĩke o taguo. Thutha wa ũguo anabii a Baali makaĩre Ngai yao, na niĩ ngaĩre Mwathani. Na rĩrĩ, Ngai ũrĩa ũgũcokia mahoya na ũndũ wa kũrehe mwaki-rĩ, ũcio nĩwe Ngai. Nao othe makĩgathĩrĩria ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩcoka akĩra anabii a Baali atĩrĩ, tondũ nĩ inyuĩ aingĩ, ambai muoe ndegwa ĩmwe, mũthĩnje, mũmĩharĩrie, ningĩ mũcoke mũkaĩre Ngai yanyu, no mũtikagwatie ngũ mwaki. Nao magĩkĩoya ndegwa ĩrĩa maheirwo, makĩmĩthĩnja, makĩmĩharĩria, na magĩkaĩra Ngai yao o nginya thaa 6. Magĩkĩgũthũkaga makiugaga, ũi Baali tũigue. Nao magĩthiĩ na mbere kũrũgarũga hau kĩgongona-inĩ kĩu makĩte, no mationire wa kũmacokeria ũndũ. Na rĩrĩa gwakinyire thaa 6, Elija akĩambĩrĩria kũmanyũrũria, kiugaga atĩrĩ, kaĩrĩriai na hinya nĩ ũndũ Baali nĩ Ngai. No gũkorwo hihi ena maũndũ maritũ areciria, kana arĩ bata arahingia, kana ahota gũkorwo athiĩte rũgendo, ona kana akorwo arĩ toro, na nĩ mũbatairio nĩ kũmũũkĩria. Nao anabii acio magĩkĩanĩrĩra na hinya, magĩtemengaga mĩĩrĩ yao na tũtimũ na hiũ, o ta ũrĩa mũtugo wao watariĩ, o nginya thakame ĩkĩnyũrũrũka. Mĩaraho yahĩtũka-rĩ, magĩthiĩ na mbere kũgũtũka na kugĩrĩria o nginya rĩrĩa magongona ma hwaĩ-inĩ marutagwo, na gũtirĩ macokio macokirio, kana gũkĩiguĩka kuru kana cere. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, ũkai haha hakuhĩ na niĩ. Nao othe makĩmũkuhĩrĩria. Nake Elija akĩambĩrĩria gũthondeka rĩngĩ kĩgongona kĩa Mwathani, tondũ nĩ kĩamomokete. Nake agĩkoya mahiga 12, mũigana wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩtanĩtio na ciana cia Jakubu, mũndũ ũrĩa Mwathani atuire Isiraeli. Nake Elija agĩgĩaka rĩngĩ kĩgongona gĩa kũgocithia Mwathani na mahiga macio. Agĩcoka akĩenja mũtaro ũgĩthiũrũrũkĩria kĩgongona kĩu, ũngĩaiganĩire lita 14 cia maĩ. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩigĩrĩra ngũ igũrũ wa kĩgongona kĩu, nayo ndegwa ĩyo akĩmĩtinangia icunjĩ, agĩcigĩra igũrũ wa ngũ, akĩmera atĩrĩ, yũriai ndigithũ-inĩ maĩ, mũcoke mũmaitĩrĩrie kĩgongona igũrũ o hamwe na ngũ. Nao magĩĩka o ũguo. Agĩcoka akĩmera o rĩngĩ atĩrĩ, ĩkai o ũguo rĩngĩ. Nao magĩgĩka ũguo. Agĩcoka akĩmera rĩa gatatũ atĩrĩ, ĩkai ũguo ihinda rĩngĩ. Nao magĩgĩka o taguo. Namo maĩ macio makĩambĩrĩria kũnyũrũrũka kĩgongona-inĩ kĩu mĩena yothe, makĩiyũra mũtaro ũcio. Na rĩrĩ, ihinda rĩa hwaĩ-inĩ rĩrĩa igongona rĩarutagwo, Elija agĩkuhĩrĩria kĩgongona kĩu akĩhoya atĩrĩ, we Mwathani, o we Ngai wa Abrahamu, Isaka na Jakubu, ndagũthaitha wĩonanie rĩu atĩ we nĩwe Ngai wa Isiraeli, na atĩ
niĩ ndĩ ndungata yaku, na atĩ nĩnjĩkĩte maũndũ maya ta ũrĩa wee ũnjathĩte. Njokeria ihoya rĩakwa Mwathani, njokeria ihoya rĩakwa nĩgetha andũ aya mamenye atĩ wee Mwathani ũrĩ Ngai, na atĩ nĩ kũmacokia ũramacokia harĩ we. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩrekia mwaki, ũgĩcina igongona rĩu rĩothe, ngũ na mahiga, na ũgĩcina thĩ, na ũkĩng'aria maaĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ. Na rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ acio monire ũrĩa gwekĩkire, magĩtungumania thĩ, makĩanĩrĩra, makiugaga atĩrĩ, Mwathani nĩwe Ngai, Mwathani we wiki nĩwe Ngai. Nake Elija akĩra andũ acio atĩrĩ, nyitai anabii othe a Baali, na mũtikareke ona ũmwe wao ore. Makĩmanyita othe, nake Elija agĩkĩmatwara karũĩ-inĩ ga Kishoni, akĩmoragĩra ho. Mbura kuura. Hĩndĩ ĩyo Elija akĩra mũthamaki Ahabu atĩrĩ, thiĩ ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ nĩndĩraigua mũrurumo wa mbura. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ahabu athire nĩguo akarĩe na anyue-rĩ, nake Elija akĩambata gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Karimeli. Arĩ hau kĩrĩma igũrũ, akĩinamĩrĩria thĩ mũtwe wake wĩ gatagatĩ ka maru make. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra ndungata yake atĩrĩ, thiĩ ũcũthĩrĩrie na iria-inĩ. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩĩka o ta ũguo yerirwo. Yacoka ĩkĩĩra Elija atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ ũrona. Nake Elija akĩmĩĩra ĩĩke ũguo maita 7. Atĩrĩrĩ, rita rĩa 7 ndungata ĩyo ĩgĩcoka he Elija akĩmwĩra atĩrĩ, nĩũrona gatu kanini kaigana ta guoko kwa mũndũ gakiuma iria-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩatha ndungata yake akĩmĩĩra atĩrĩ, thiĩ narua ũkeere mũthamaki Ahabu ahaice ngari yake ya mbarathi ainũke mũciĩ atanahingĩrĩrio nĩ mbura. Na rĩrĩ, ihinda inini rĩtanathira, igũrũ rĩgĩthiima nĩ mbura, naruo rũhuho rũkĩhurutana, gũkiura mbura nene mũno. Nake mũthamaki Ahabu akĩhaica ngari yake akĩambĩrĩria gũcoka Jezireeli. Na hĩndĩ oro ĩyo hinya wa Mwathani ũgĩkorerera Elija, nake akĩoha nguo ciake njohero, agĩthiĩ ateng'erete atongoretie Ahabu njĩra ĩyo yothe o kinya Jezireeli. Athamaki wa mbere 19. Elija kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Nake Ahabu agĩkĩra Jezebeli mũtumia wake maũndũ marĩa mothe Elija ekĩte, na ũrĩa oragĩte anabii othe a Baali. Nake Jezebeli akĩrekia mũndũ harĩ Elija akerwo atĩrĩ, Elija, Ngai aronjũraga angĩkorwo ndigakorwo ngũragĩte rũciũ thaa o ta ĩno, o ta ũrĩa ũroragire anabii. Rĩrĩa Elija aiguire ũguo agĩĩtigĩra mũno, na nĩgetha ndakoragwo, akĩoya ndungata yake magĩthiĩ makĩhitha Berisheba bũrũri-inĩ wa Juda. Agĩtiga ndungata yake kuo, agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara handũ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ akĩĩrirĩria gũkua, akiuga atĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha ũnjũrage, tondũ haana o ta mũndũ mũkuũ. Agĩkoma hau rungu rwa mũtĩ ũcio akĩhĩtwo nĩ toro. Na rĩrĩ, ihinda inini rĩathira, mũraika wa Mwathani agĩũka akĩmũũkĩria akĩmwĩra atĩrĩ, Elija, ũkĩra ũrĩe irio. Nake agĩũkĩra akĩambĩrĩria kũroranga, akĩona mũgate na gatigithũ ka maaĩ hau mũtwe-inĩ wake, nake akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka toro rĩngĩ. Nake mũraika wa Mwathani agĩũka hĩndĩ ya kerĩ akĩmũũkĩria akĩmwĩra atĩrĩ, Elija, ũkĩra ũrĩa na ũnyue nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rwaku, tondũ nĩ rũritũ. Nake Elija agĩũkĩra toro, akĩrĩa na akĩnyua, akĩgĩa na hinya wa gũthiĩ. Agĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya na ũtukũ mĩthenya 40, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Sinai. Agĩgĩtonya handũ ngurunga-inĩ akĩrara ho. Nake Mwathani akĩmuumĩrĩra akĩmũũria atĩrĩ, Elija, ũreka atĩa gũkũ ngurunga-inĩ? Nake Elija agĩcokia atĩrĩ, Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ndũire ngũtungatagĩra o we wiki. Rĩu-rĩ, andũ aku a Isiraeli nĩ moragĩte kĩrĩkanĩro kĩao nawe, magakĩmomora igongona ciaku na makoraga anabii aku othe, no niĩ nyiki ndigarĩte, na nĩ maranjaria manjũrage. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũrũgame mbere yako kĩrĩma igũrũ. Nake Mwathani akĩrekia kĩhuhũkanio gĩkĩhũtũkĩra handũ hau, nacio irĩma igĩatũkanga na ndwara cia mahiga ikĩmomoka, no Mwathani ndarĩ ho. Naruo rũhuho rwahorera gũgĩũka gĩthingithia, o nakuo kũu gĩthingithia-inĩ Mwathani ndarĩ kuo. Nakĩo gĩthingithia kĩahorera gũgĩũka mwaki, no na mwaki-inĩ ũcio Mwathani ndarĩ kuo. Na rĩrĩ, thutha wa mwaki gũgĩũka kamũgambo gaceke. Rĩrĩa Elija aiguire kamũgambo kau, akĩhumbĩra ũthiũ na nguo yake, akiuma na nja ya ngurunga, akĩrũgama mũromo-inĩ wayo. Nake akĩigua mũgambo ũkĩmwarĩria ũkĩmũũria atĩrĩ, ũreka atĩa gũkũ Elija? Nake agĩcokia atĩrĩ, Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ndũire ngũtungatagĩra o we wiki. Rĩu-rĩ,
andũ aku a Isiraeli nĩ matiganĩirie kĩrĩkanĩro kĩao nawe, magakĩmomora igongona ciaku na makoraga anabii aku othe, no niĩ nyiki ndigarĩte, na ona niĩ nĩ maranjaria manjũrage. Nake Mwathani akĩra Elija atĩrĩ, coka werũ-inĩ ũrĩa ũkuhanĩrĩirie na itũũra rĩa Damaski, wakinya kuo wĩitĩrĩrie Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa Syria, ũcoka wĩitĩrĩrie Jehu mũrũ wa Nimishu maguta atuĩke mũthamaki wa Isiraeli, nake Elisha mũrũ wa Shafatu wa kuma Abeli Mehora ũmũitĩrĩrie maguta atuĩke mũnabii ithenya rĩaku. Na rĩrĩ, ũrĩa ũkahonoka kũũragwo nĩ Hazaeli akoragwo nĩ Jehu, na ũrĩa ũkahonoka kũũragwo nĩ Jehu akoragwo nĩ Elisha. No rĩrĩ, nĩngũitĩrĩria andũ 7,000 gũkũ Isiraeli, acio nĩ arĩa mehokete rĩtwa rĩakwa na matarĩ maturĩria Baali maru kana makĩmĩmumunya. Gwĩtwo kwa Elisha. Nake Elija agĩkiuma hau agĩkora Elisha mũrũ wa Shafatu akĩrĩma na mũraũ wa ndegwa 2, na hau mbere yake nĩ harĩ na mĩraũ ĩngĩ 11 ya ndegwa 2. Nake Elija akĩruta nguo yake akĩmĩhumba Elisha, na o hinda oro rĩu agĩtiganĩria mũraũ wake, akĩmũrũmĩrĩra na ihenya, akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria thiĩ ngoige baba na maitũ ũhoro, njoke njũke tũthiĩ nawe. Nake Elija akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ, ndikũgirĩrĩirie. Nake Elija agĩcoka kwĩ mũraũ wa ndegwa ciake, agĩcithĩnja na akiunanga icoki rĩacio rĩgĩtuĩka ngũ, agĩakia mwaki akĩruga nyama icio. Ciahĩa akĩhe andũ arĩa marutaga wĩra nake, nao makĩrĩa. Thutha wa ũguo agĩthiĩ akĩrũmĩrĩra Elija akamũtungatagĩre. Athamaki wa mbere 20 Bara na Syria. Na rĩrĩ, Beni-Hadadi mũthamaki wa Syria agĩcokanĩrĩria ita ciake ciothe, na agĩteithĩrĩrio nĩ anene angĩ 32 marĩ na mbarathi na ngari ciao cia mbarathi. Nao magĩthiĩ magĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Samaria makĩrĩtharĩkĩra. Nake akĩrekeria Ahabu mũthamaki wa Isiraeli arekio kũu itũũra-inĩ, akerwo atĩrĩ, mũthamaki Beni-Hadadi oiga ũmũhe betha na thahabu yaku na atumia aku ona ciana ciaku iria ng'ima. Nake Ahabu akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ mwĩre mũthamaki Beni-Hadadi mwathi wakwa atĩrĩ, ũguo wothe oiga nĩndetĩkĩra, niĩ ndĩ wake o hamwe na indo ciakwa ciothe. Nao areki acio magĩcoka rĩngĩ he Ahabu na ũndũ ũngĩ mwerũ kuma kũrĩ mũthamaki Beni-Hadadi makĩmwĩra atĩrĩ, nĩma nĩndĩragũtũmanĩire ũndehere betha ona thahabu yaku, ningĩ ona atumia aku na ciana ciaku. Ona kũrĩ ũguo rĩ, rũciũ thaa 10 ngatũma njama ciakwa ciũke ibiricene nyũmba yaku ona nyũmba cia njama ciaku ikue indo ciothe iria cia bata. Kwahana ũguo rĩ, Ahabu agĩta atongoria othe a bũrũri akĩmera atĩrĩ, ta rorai muone atĩ mũndũ ũyũ nĩ haro arenda gũtũrutĩra. Na rĩrĩ, nĩ arandũmanĩire akĩenda ndĩmũhe atumia akwa, ciana ciakwa ona betha na thahabu yakwa, na ndĩretĩkĩra. Nao andũ othe na atongoria othe makĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio ndũkamũthikĩrĩrie ona kana ũmũhe kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo Ahabu agĩcokeria arekio a Beni-Hadadi ũhoro, makamwĩre atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, nĩndeharĩirie gũkũhingĩria ũrĩa wanjathĩte njĩke ihinda rĩa mbere, no rĩrĩ, ũndũ ũyũ wanjũria ihinda rĩrĩ rĩa kerĩ, ũcio ndigwĩka. Nao areki acio magĩthiĩ magĩcokia ũhoro, nake Beni-Hadadi agĩcokia na ndũmĩrĩri ĩngĩ akiuga atĩrĩ, nĩngũtũma thigari cia kũigana imomore itũũra rĩrĩ rĩaku na ikue mahiga mothe itegũtigia kĩndũ ona kĩmwe. Ngai aronjũraga ingĩaga kũhingia ũguo. Nake Ahabu agĩcokia atĩrĩ, mwĩrei atĩrĩ, mũthigari etĩaga arĩkia kũhotana mbara-inĩ, no ti atahotanĩte. Nake Beni-Hadadi agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio o rĩrĩa we na athamaki arĩa angĩ mamũteithagĩrĩria marĩ hema-inĩ ciao makĩnyua njohi. Nake aigua ũguo akĩmera atĩ o mũndũ aikare handũ hake eharĩirie gũtharĩkĩra itũũra, nao makĩharĩria nĩguo makahũre itũũra rĩa Samaria. Na ihinda rĩu mũnabii ũmwe agĩthiĩ kwĩ Ahabu akĩmwĩra atĩrĩ, Ahabu, Mwathani aroiga atĩrĩ, ndũgetigĩre ita icio ona angĩkorwo nĩguo cingĩhĩte, ũmũthĩ nĩngũkũhe hinya wa gũcihota, na ũkĩmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Nake Ahabu akĩũria mũnabii ũcio atĩrĩ, nũũ ũkũhotanĩra? Nake mũnabii ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani aroiga atĩ ekũhũthĩra thigari cia anake
itongoretio nĩ anene a ng'ongo cia bũrũri waku. Ahabu akĩmũũria rĩngĩ atĩrĩ, nũũ ũkwambĩrĩria mbara? Nake mũnabii akĩmũcokeria, nĩwe. Nake mũthamaki agĩcokanĩrĩria thigari cia anake 232 arĩa maarĩ atongoria ng'ongo. Ningĩ agĩcokanĩrĩria mbũtũ ya thigari cia Isiraeli 7,000 cia arũme. Nao makiumagara gũtharĩkĩra mathaa ma mĩaraho, o hĩndĩ ĩrĩa Beni-Hadadi na athamaki 32 arĩa mamũteithagĩrĩria manyuaga njohi hema-inĩ ciao. Nacio thigari cia anake ikĩambĩrĩria gũtharĩkĩra. Nake Beni-Hadadi nĩareketie athigani, nao makĩmũcokeria ũhoro makĩmwĩra atĩ kwĩna mbũtũ ya thigari yoimaga Samaria. Nake Beni-Hadadi agĩcokia atĩrĩ, angĩkorwo mokĩte na haro ona kana na thayũ manyitei me muoyo. Nao arĩa maambĩrĩirie gũtharĩkĩra nĩ thigari cia anake marũmĩrĩirwo nĩ mbũtũ ya thigari cia Isiraeli. No mũndũ akĩũraga mũndũ ũrĩa marũaga nake. Nao andũ a Syria makĩũra, nao Aisiraeli makĩmateng'eria mũno. No Beni-Hadadi mũthamaki wa Syria akĩhaica mbarathi agĩthara me hamwe na thigari ciake cia mbarathi. Nake Ahabu mũthamaki wa Isiraeli akiumagara akĩananga mbarathi nyingĩ o hamwe na ngari cia mbarathi, na akĩhota andũ a Syria mũno. Nake mũnabii ũrĩa agĩkuhĩrĩria mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkehotore, no kebange wega ũrĩa ũgeka nĩ ũndũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ũngĩ mũthamaki wa Syria nĩagagũkĩrĩra ahũrane nawe rĩngĩ. Andũ a Syria gũtharĩkĩra hĩndĩ ya kerĩ. Hĩndĩ ĩyo njama cia mũthamaki Beni-Hadadi ikĩmwĩra atĩrĩ, ngai cia andũ a Isiraeli nĩ ngai cia irĩma-inĩ, na nĩkĩo matũhotire. Koguo reke tũkarũĩre nao kũndũ kwaraganu, na nĩma nĩtũkũmakĩria hinya. Na wĩke atĩrĩ, weherie anene acio 32 o mũndũ kuma handũ hake, ũcokie anene a mbũtũ cia ita ithenya rĩao. Ningĩ ũcoka wĩthondekere mbũtũ ĩngĩ nene o ta ĩrĩa yagũtiganĩirie, na mbarathi na ngari cia mbarathi cigana o ta cia hĩndĩ ya mbara ya mbere. Tũcoke tũkarũĩre nao kũrĩa kwaraganu, na nĩma nĩtũkũmahota. Nake mũthamaki Beni-Hadadi agĩtĩkania nao, akĩrũmĩrĩra mataro mao. Na rĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ũngĩ Beni-Hadadi akĩharĩria ita ciake cia andũ a Isiraeli, akiumagara magĩthiĩ itũũra rĩa Afeku nĩguo makahũrane na Isiraeli. Nao Isiraeli marĩkĩtie kwĩyoha indo cia mbara na makeharĩria, koguo makiumagara nĩgetha makang'ethanĩre. Nao makĩũmba itutu igĩrĩ mang'ethanĩire na andũ a Syria. Nao Aisiraeli monekaga ta tũrũũru twĩrĩ twa mbũri maigananĩtio na andũ a Syria arĩa maiyũrĩte kũndũ guothe. Na rĩrĩ mũnabii agĩthiĩ he mũthamaki Ahabu akĩmwĩra atĩrĩ, mwathani aroiga atĩrĩ, tondũ andũ a Syria maroiga atĩ ndĩ ngai wa irĩma-inĩ na ti ngai wa kũrĩa kwaraganu-rĩ, nĩngũneana mbũtũ ĩno yao moko-inĩ maku, na hĩndĩ ĩyo we na andũ aku mũkĩmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani. Nao Aisiraeli na andũ a Syria magĩikara hema-inĩ ciao mang'ethanĩire handũ ha mĩthenya 7. Naguo mũthenya wa 7 mbara ĩkĩambĩrĩria kũrũo. Nao Aisiraeli makĩũraga thigari cia Syria 100,000. Nao arĩa matigarire makĩũrĩra itũũra-inĩ rĩa Afeku kũrĩa magwĩrĩirwo nĩ rũthingo, magĩkua andũ 27,000. Nake Beni-Hadadi akĩũra agĩthiĩ itũũra-inĩ akĩĩhitha handũ hehithĩte mũno o kũu nyũmba-inĩ thĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo njama ciake igĩthiĩ harĩ we kĩmwĩra atĩrĩ, nĩtũiguĩte atĩ athamaki a Isiraeli nĩ andũ marĩ tha nyingĩ. Nĩ ũndũ ũcio twagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie twĩohe nguo cia makũnia, njohero na twĩrigicĩrie mĩkanda ngingo, tũthiĩ harĩ mũthamaki wa Isiraeli, no gũkorwo hihi ndegũtũũraga. Koguo makĩoha makũnia, njohero na makĩrigicĩria mĩkanda ngingo, magĩthiĩ harĩ Ahabu mũthamaki wa Isiraeli makĩmwĩra atĩrĩ, ndungata yaku Beni-Hadadi nĩ aragũthaitha ndũkamũũrage. Nake Ahabu akĩmoria atĩrĩ, arĩ o muoyo hihi? Agĩkorwo e muoyo-rĩ, nĩ wega. Ũcio-rĩ nĩ ta mũrũ wa baba. Nacio njama cia Beni-Hadadi ciaikarĩte irorereirie cione kana Ahabu nĩ egwĩka gĩĩko gĩa thayũ. Na rĩrĩa maiguire oiga mũrũ wa baba, ciugo icio
magĩciamũkĩra na ihenya makiuga atĩrĩ, o ta ũguo waiga nĩ ma, Beni-Hadadi nĩ mũrũ wa thoguo. Nake akĩmera atĩrĩ, thiĩ mũmũrehe. Na rĩrĩa Beni-Hadadi akinyire, Ahabu akĩmũhaicia thĩinĩ wa ngari yake ya mbarathi. Hĩndĩ ĩyo Beni-Hadadi akĩmwĩra atĩrĩ, matũũra mothe marĩa baba atunyĩte thoguo nĩngũgũcokeria, na no wĩthondekithĩrie kũndũ kwa wonjoria kũu Damaski, o ta ũrĩa baba ethondekithĩirie Samaria. Nake Ahabu akĩmũcokeria atĩrĩ, tondũ nĩtwaiguanĩra ũguo nawe, nĩngũkũrekereria ũthiĩ. Magĩthondeka kĩrĩkanĩro nake, magĩthondeka kĩrĩkanĩro, nake Ahabu agĩcoka akĩrekereria Beni-Hadadi ethiĩre. Mũnabii kũmenereria Ahabu. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa gĩkundi kĩa anabii akĩĩra ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, akĩĩra ũrĩa ũngĩ ũrĩa aathĩtwo nĩ Mwathani atĩrĩ, ndagũthaitha ngũtha. Nake akĩrega. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩwakararia watho wa Mwathani, ngũkwĩra atĩrĩ, o rĩu warĩkia kũndiga ũthiĩ, ũkũũragwo nĩ mũrũũthi. Na arĩkia gũthiĩ, agĩkorerwo nĩ mũrũũthi ũkĩmũũraga. Nake mũnabii ũcio agĩthiĩ akĩĩra ũngĩ atĩrĩ, ndagũthaitha ngũtha. Nake mũndũ ũcio ũngĩ akĩmũgũtha na hinya akĩmũtihia. Nake mũnabii ũcio akĩoha na gĩtambaya ũthiũ nĩguo egarũre mũhianĩre wake, agĩthiĩ akĩrũgama handũ njĩra-inĩ, agĩeterera mũthamaki wa Isiraeli akĩhĩtũka. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ahĩtũkaga, mũnabii ũcio akĩmwanĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, nĩ kũrũa ngũrũagĩra kũrĩa mbaara ĩkũrũrĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũthigari ũmwe andeheire thũ amĩnyitĩte, anjĩra atĩ ndĩmĩmenyerere. Anjĩra atĩ ingĩũra nĩ kũũragwo ngoragwo, kana ndĩhe baĩni ya icunjĩ cia betha 3,000. Na rĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki, tondũ wa ũrĩa nyuma na mĩhang'o mĩingĩ, mũndũ ũcio akĩũra. Nake Ahabu mũthamaki wa Isiraeli akĩmũcokeria atĩrĩ, we nĩwe wetuĩra ciira waku, na nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha o kĩrĩa ũtuĩrĩirwo. Nake mũndũ ũcio akĩeheria gĩtambaya kĩrĩa eyohete ũthiũ nakĩo. Nake mũthamaki akĩmũmenya o rĩmwe atĩ nĩwe wa gĩkundi kĩa anabii. Hĩndĩ ĩyo mũnabii akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Mwathani oigĩte ũũ, tondũ nĩwareka mũndũ ũrĩa ndoigĩte oragwo ore, we mwene nĩwe ũkũũragwo handũ hake, nayo mbũtũ yaku ya thigari ĩninwo handũ ha mbũtũ yake. Nake mũthamaki Ahabu agĩkĩinũka gwake mũciĩ Samaria ena kĩeha mũno, ona arĩ mũritũhĩre mũno ngoro. Athamaki wa mbere 21, mũgũnda wa Nabothu wa mĩthabibũ. Na rĩrĩ, kũu Jezireeli hakuhĩ na nyũmba ya mũthamaki Ahabu nĩ harĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ wa mũndũ wetagwo Nabothu. Mũthenya ũmwe Ahabu agĩkĩĩra Nabothu atĩrĩ, njĩtĩkĩria mũgũnda ũyũ waku wa mĩthabibũ ndĩũtue wa kũhanda mboga, nĩ ũndũ wa wĩ hakuhĩ mũno na mũciĩ wakwa. Nĩngũcoka ngũhe mũgũnda ũngĩ mwena wa kũhanda mĩthabibũ, ona kana ũngĩenda nĩngũũgũra na thogora mwega. Nake Nabothu agĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ nĩ igai ndagaĩirwo nĩ maithe makwa, nĩ ũndũ ũcio Mwathani arongirĩrĩria gwĩka ũguo. Nake Ahabu akĩinũka gwake mũciĩ arakarĩte mũno, ona harĩ mũritũhĩre ngoro nĩ ũndũ wa macokio macio acokeirio nĩ Nabothu. Nake agĩkoma ũrĩrĩ wake arorete rũthingo-inĩ na akĩrega kũrĩa irio. Nake Jezebeli mũtumia wake agĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩkũritũhĩire ũguo nginya ũkaga kũrĩa irio? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũndũ wa macokio marĩa Nabothu anjokeirie, tondũ rĩrĩ, ngwendaga kũgũra mũgũnda ũrĩa wake wa mĩthabibũ, ona kana ndĩmũkũũranĩrie na ũngĩ angĩenda. No nake arega naguo. Nake Jezebeli mũtumia wake akĩmũcokeria atĩrĩ, githĩ tiwe wathanaga gũkũ Isiraeli? Gĩũkĩre ũrĩe irio na wĩkenie. Mũgũnda wa Nabothu ũcio Mũjezireeli nĩ ngũkũhe. Tondũ ũcio Jezebeli akĩandĩka marũa akĩmekĩra thaĩri ya Ahabu na akĩmekĩra mũhũri wa Ahabu, akĩmatũmĩra njama ciothe na atongoria a bũrũri ũcio arĩa marĩ igweta arĩa matũũranagia na Ahabu. Marũa macio mandĩkĩtwo ũũ, anĩrĩrai atĩ andũ macokanĩrĩre hamwe, mehinge kũrĩa irio na mũhe
Nabothu handũ ha gĩtĩo. Ningĩ mũcoke mũige andũ erĩ aganu nĩguo mang'ethanĩre nake, mamũthitange atĩ Nabothu nĩarumĩte Ngai ona akaruma mũthamaki. Mũcoke mũmumagarie nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Nacio njama icio na athuri arĩa marĩ igweta o kũu Jezireeli magĩka o ta ũrĩa Jezebeli athanĩte. Magĩkĩanĩrĩra mũthenya wa kwĩhinga kũrĩa irio, magĩgĩta andũ othe moke hamwe na makĩhe Nabothu handũ ha gĩtĩo. Na rĩrĩ, andũ arĩa erĩ aganu magĩthitanga Nabothu andũ othe makĩiguagĩra, makiuga atĩ nĩarumĩte Ngai ona akaruma mũthamaki. Hĩndĩ oro ĩyo akiumagario nja ya itũũra, akĩhũrwo na mahiga nyuguto agĩkua. Nake Jezebeli agĩtũmanĩrwo akĩrwo atĩrĩ, Nabothu nĩahũrĩtwo na mahiga na nĩakuĩte. Na rĩrĩ, Jezebeli arĩkia kũmenyithio atĩ Nabothu nĩakuĩte, akĩra Ahabu atĩrĩ, ũkĩra wĩyoere mũgũnda wa Nabothu wa mĩthabibũ ũrĩa araregire gũkwenderia, tondũ ndarĩ muoyo, nĩakuĩte. Nake Ahabu arĩkia kũigua atĩ Nabothu ndarĩ ho, nĩakuĩte, agĩũkĩra o rĩmwe agĩthiĩ kwĩyoera mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ ya Nabothu ũrĩa Mũjezireeli. Nake Mwathani akĩarĩria Elija, mũnabii ũrĩa woimĩte itũũra rĩa Tishibi, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Samaria na nĩũgũkora mũthamaki Ahabu kuo. Ũkũmũkora mũgũnda-inĩ wa Nabothu wa mĩthabibũ, tondũ nĩaharĩirie kwĩyoera ũtuĩke wake. Ũkĩmwĩre atĩ niĩ Mwathani ndoria atĩrĩ, kaĩ ũrakĩũragire mũndũ o nacio indo ciake ũcoke ũikue? Ũcoke ũmwĩre niĩ Mwathani ndoiga ũũ, o harĩa ngui ciracũnire thakame ya Nabothu noho igũcũnĩra yakuo nawe. Nake Ahabu rĩrĩa onire Elija akĩmũria atĩrĩ, kaĩ wongerera we thũ ĩno yakwa? Nake Elija akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩndagũkorerera, tondũ nĩwĩharĩirie gũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mothe marĩa matakenagia Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani arakwĩra atĩrĩ, nĩngũkũrehithĩria mũthiro. We-rĩ, nĩndĩharĩirie gũkweheria ume mbere yakwa, na ningĩ njoke nine arũme othe a mũciĩ waku, arĩa ngombo ona arĩa matarĩ ngombo. Mũciĩ waku ũkahana o ta mũciĩ wa Jeroboamu mũrũ wa Nebati, kana ta mũciĩ wa Baasha mũrũ wa Ahija, nĩũndũ nĩũndakarĩtie nĩgũtũma Isiraeli mehie. Ningĩ ha ũhoro wa Jezebeli, Mwathani oigĩte atĩ ũcio akarĩrwo nĩ ngui itũũra-inĩ rĩa Jezireeli. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe wa nyũmba yaku ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ, ũcio akarĩo nĩ ngui, na ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ, ũcio nake akarĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Na rĩrĩ, gũtiacokire kuonekana mũndũ ũngĩ werutanĩirie gwĩka waganu mũingĩ maitho-inĩ ma Mwathani ta Ahabu, na nĩ mũtumia wake Jezebeli wamũtaaraga gwĩka ũguo. Ningĩ agĩka mehia ma gĩconoko kĩnene nĩ ũndũ wa gũthathayagia mĩhianano o ta ũrĩa Amori mekaga, arĩa Mwathani aingatĩte mehere bũrũri-inĩ wao, nĩguo Aisiraeli metũũrĩre kuo. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ahabu aiguire ciugo icio, agĩtembũranga nguo ciake na agĩkĩra nguo cia ikũnia. Ningĩ akĩĩhinga kũrĩa irio na agĩkomera nguo cia makũnia, agĩikara atukĩte gĩthiithi na aritũhĩirwo mũno nĩ ngoro. Nake Mwathani akĩarĩria Elija akĩmũũria atĩrĩ, Elija, nĩũrĩkĩtie kuona ũrĩa Ahabu enyihĩtie mbere yakwa? Tondũ ya kwĩnyihia kũu gwake, ndikũrehe mũthiro hĩndĩ ĩno arĩ muoyo, no rĩrĩ, matukũ-inĩ ma mũrũwe nĩrĩo ngarehere mũciĩ wake mũthiro ũcio. Athamaki wa mbere 22, mũnabii Mikaya gũkania Ahabu. Na rĩrĩ, andũ a Syria na Isiraeli magĩkarania na thayũ handũ ha mĩaka 2. No rĩrĩ, mwaka-inĩ wa gatatũ, Jehoshafatu mũthamaki wa Juda agĩthiĩ kuona Ahabu mũthamaki wa Isiraeli. Nake Ahabu mũthamaki wa Isiraeli akĩra njama ciake atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ itũũra rĩa Ramothu bũrũri-inĩ wa Gileadi nĩ riitũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũikare ũguo twĩrigĩtwo tũtegwĩka ũndũ ona ũmwe wa kũrĩruta moko-inĩ ma mũthamaki wa Syria? Hĩndĩ ĩyo Ahabu akĩũria Jehoshafatu atĩrĩ, nĩũgatwarana na niĩ tũgatharĩkĩre Ramothu? Nake Jehoshafatu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩndĩharĩirie angĩkorwo nĩwĩharĩirie. Ningĩ thigari ciakwa ona thigari ciakwa cia mbarathi nĩciĩharĩirie. Jehoshafatu agĩcoka akĩra Ahabu mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, reke twambe tũũrie Mwathani rũtha mbere ya gwĩka ũguo. Koguo Ahabu agĩĩta anabii ta 400 akĩmoria atĩrĩ,
niwe gathie gatharikira itura ria Ramothu Kanasa. Nao makimũcokeria atĩrĩ, thiĩ ũkarĩtharĩkĩre, mwathani nĩegũkũhe ũhotani. No nake Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ, gũkũ rĩ, kwĩna mũnabii ũngĩ wa mwathani tũngĩhoya kĩrĩra? Ahabu agĩcokeria Jehoshafatu atĩrĩ, kwĩna ũmwe ũtigarĩte, nake etagwo Mikaya mũrũ wa Imura, no nĩndĩmũthũire tondũ ndarathaga maũndũ mega mangoniĩ tiga o marĩa moru. Nake Jehoshafatu akĩmũcokeria atĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kuuga ũguo. Hĩndĩ ĩyo Ahabu agĩtũma mũnjama ũmwe wake akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgĩre Mikaya mũrũ wa Imura na ihenya. Hĩndĩ ĩyo athamaki acio erĩ magĩkorwo mehumbĩte nguo ciao cia ũthamaki, magaikarĩra itĩ ciao cia ũthamaki, nao marĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano hau kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩa Samaria. Nao anabii othe nĩ kũratha marathaga maũndũ marĩ mbere yao. Na ũmwe wao wetagwo Zedekia mũrũ wa Kenana agĩthondeka hĩa cia cuma, akĩĩra Ahabu atĩrĩ, mwathani arakwĩra atĩrĩ, ũkahũra andũ a Asiria na hĩa ici kinya ũmahote biũ. Na rĩrĩ, anabii acio angĩ makĩratha ũhoro o ta ũcio Zedekia arathĩte, makiuga atĩrĩ, thiĩ ũgatharĩkĩre Ramothu na nĩ ũkũhotana, mwathani rĩ, nĩ egũkũhe ũhotani. No ihinda o rĩu mũnjama ũrĩa wagĩrĩte Mikaya akĩmwĩra atĩrĩ, ta rora wone atĩ anabii othe mararatha maũndũ mega makoniĩ mũthamaki, onawe rĩ, noguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No nake Mikaya akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa mwathani atũũraga muoyo rĩ, ũrĩa ekũnjĩra noguo nguuga. Na rĩrĩa athire he mũthamaki, Ahabu akĩmũũria atĩrĩ, Mikaya, nĩ wega niĩ na mũthamaki Jehoshafatu tũthiĩ tũgatharĩkĩre itũũra rĩa Ramothu Kanasa? Nake Mikaya akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩi mũgatharĩkĩre, nĩma nĩ mũkũhotana, mwathani nĩekũmũhe ũhotani. Nake Ahabu akĩmũcokeria atĩrĩ, menyerera mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjarĩria ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa mwathani waragie ũhoro wa ma. Ũkwenda ngwĩre ũguo maita maigana? Nake Mikaya akĩmũcokeria atĩrĩ, njikĩtie maitho irĩma-inĩ ngona mbũtũ ya ita cia Isiraeli ĩhurunjĩtwo ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi. Nake mwathani anjĩra atĩrĩ, andũ aya matirĩ na mũtongoria, reke mainũke kwao na thayũ. Hĩndĩ ĩyo Ahabu mũthamaki wa Isiraeli akĩĩra Jehoshafatu atĩrĩ, githĩ ndikwĩrire atĩ ndangĩratha ũndũ mwega ũngoniĩ? Ũyũ rĩ, arathaga ũũru mũtheri. Nake Mikaya agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩrĩ, rĩu thikĩrĩria ũrĩa mwathani aroiga. Niĩ nĩ ndonire mwathani aikarire gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kũu igũrũ na athiũrũrũkĩirwo nĩ araika ake othe. Mwathani aroria atĩrĩ, nũũ ũgũthiĩ kũheenereria Ahabu nĩguo athiĩ Ramothu akooragĩrwo kuo? Nao araika acio maracokia ũndũ ngũrani ngũrani. Hĩndĩ ĩyo roho ũmwe ũrathengerera mwathani ũroiga atĩrĩ, nĩ niĩ ngũthiĩ kũmũheenereria. Nake mwathani aroria roho ũcio atĩrĩ, ũgũthiĩ kũmũheenereria atĩa? Naguo roho ũcio ũracokia atĩrĩ, ngumagara thiĩ ngatũme anabii othe a Ahabu mamũheenererie. Nake mwathani arera roho ũcio atĩrĩ, umagara ũkamũheenererie na nĩ ũkũhotana. Nake Mikaya akĩrĩkia na kuuga atĩrĩ, ũguo nĩguo gwĩkĩkĩte, mwathani nĩatũmĩte anabii aya aku othe makũheenererie, no nake we mwene nĩ atuĩte atĩ no ũgũkorererwo nĩ mũthiro. Hĩndĩ ĩyo mũnabii Zedekia agĩkuhĩrĩria Mikaya kĩmũgũtha rũhĩ, kĩmũũria atĩrĩ, nĩ tarĩ roho wa mwathani anandiganĩria agoka gũkwarĩria? Nake Mikaya akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũrĩmenya ũhoro ũcio wega rĩrĩa ũrĩthiĩ nyũmba thĩinĩ kwĩhitha harĩa hegitĩtie mũno. Hĩndĩ ĩyo Ahabu agĩatha mũtongoria ũmwe wake atĩrĩ, nyita Mikaya ũmũtware kwa Hamoni ũrĩa mũnene wa itũũra na kwĩ Joashu mũrũ wa mũthamaki, mere mamũhingĩre njera na mamũheage mũgate na maaĩ o nginya rĩrĩa ngaacoka na thayũ. Nake Mikaya akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩgaacoka na thayũ no gũtuĩkire ti mwathani ũhũthĩrĩte ngĩaria. Ningĩ agĩcoka akĩĩra anabii acio atĩrĩ, ona inyuothe nĩ mweiguĩra. Ahabu gũkua. Thutha ũcio Ahabu mũthamaki wa Isiraeli na Jehoshafatu mũthamaki wa Juda makiumagara magĩthiĩ gũtharĩkĩra itũũra rĩa Ramothu bũrũri-inĩ wa Gileadi. Nake Ahabu akĩĩra Jehoshafatu atĩrĩ, wona twaimagara tũthiĩ mbaara-inĩ, niĩ nĩ kwĩgarũra ngwĩgarũra ũrĩa haana nĩguo ndikamenyeke, no we ĩkĩra nguo ciaku cia ũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩthiĩ mbaara-inĩ egarũrĩte ũrĩa haanaga. Nake mũthamaki wa Asiria nĩ athĩte anene 32 a ngaari ciake cia mbarathi, akameera atĩ,
mũtigatharĩkĩre mũndũ ũngĩ o wothe o tiga mũthamaki wa Isiraeli. Koguo rĩrĩa monire mũthamaki Jehoshafatu magĩciria atĩ nĩwe mũthamaki wa Isiraeli, magĩkĩmũgarũrũkĩra nĩguo mamũtharĩkĩre. Na rĩrĩa akaire magĩkũrana o rĩmwe atĩ tiwe mũthamaki wa Isiraeli, magĩtigana nake. No rĩrĩ, mũthigari ũmwe wa ita cia Syria agĩikia mũguĩ o ũguo akĩratha mũthamaki Ahabu o magathĩkanĩrio-inĩ ma nguo ciake cia mbara. Nake Ahabu agĩkaya akiuga atĩrĩ, hĩ, ndĩkũrathwo. Agĩkĩra mũtwari wa ngari yake ya mbarathi atĩrĩ, garũra ngari ũndute mbara-inĩ. Nayo mbara ĩgĩkĩrĩrĩria gũthiĩ na mbere, nake Ahabu agĩtinda atirĩrĩirwo ngari-inĩ yake ya mbarathi acũthĩrĩirie thigari cia Syria. Naho handũ hau atihĩtio hakiura thakame mũno o nginya ĩkĩnyaga kũu thĩinĩ wa ngari yake, na hwaĩ-inĩ agĩkua, na riũa rĩgĩthiĩ gũthũa. Gũkĩanĩrĩrwo na mũgambo mũnene kũu mbũtũ-inĩ ya ita cia Isiraeli atĩrĩ, inyuothe o mũndũ nĩainũke bũrũri wake na itũũra-inĩ rĩake. Ũguo nĩguo mũthamaki Ahabu akuire, agĩtwarwo Samaria agĩthikwo kuo. Nayo ngari yake ya mbarathi makĩmĩthambĩria karia-inĩ ga kũu Samaria, nayo thakame yake ĩgĩcũnwo nĩ ngui kuo. Ningĩ akamaraya onao magĩthamba na maĩ macio o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Ahabu ekire, ona ũhoro wa nyũmba yake ya mũguongo ĩrĩa akithĩtie, ona matũũra marĩa mothe akithĩtie-rĩ, mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Isiraeli. Nake Ahabu arĩkia gũkua, Ahazia mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Jehoshafatu mũthamaki wa Juda. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wena wa ũthamaki wa Ahabu mũthamaki wa Isiraeli, Jehoshafatu agĩtuĩka mũthamaki wa Juda. Nake arĩ wa mĩaka 35 hĩndĩ ĩyo, na agĩthamaka kũu Jerusalemu mĩaka 25. Nyina etagwo Azuba mwarĩ wa Silihi. Nake agĩgĩka maũndũ mega ma gũkenia Mwathani o ta marĩa mekĩtwo nĩ ithe Asa. No rĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru kũrĩa gwathathayagĩrio mĩhianano gũtigana kweherio, na ningĩ andũ no mathiaga na mbere kũrutĩra magongona ma gũcinĩra ũbani kuo. Nake Jehoshafatu agĩthondeka kũgĩe na thayũ gatagatĩ-inĩ gake na mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Jehoshafatu ekire, ũcamba wake ũrĩa onanirie, na ũhoro wa mbara iria arũire, mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake agĩthengia biũ bũrũri-inĩ ũcio matigari ma ũmaraya wa arũme na wa andũ-a-nja arĩa matigarĩte o kuma hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa ithe. Na rĩrĩ, bũrũri-inĩ wa Edomu gũtiarĩ na mũthamaki tiga o mũikarĩrĩria wathurĩtwo nĩ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda. Nake Jehoshafatu agĩthondekithia meri cia gũthiaga Ofiri kũgĩra thahabu, no itiathire nĩ ũndũ nĩciathũkĩire Ezioni-Geberi. Hĩndĩ ĩyo Ahazia mũthamaki wa Isiraeli akĩmwĩra areke ndungata ciake itwarane na ndungata cia Jehoshafatu, no Jehoshafatu akĩrega. Nake Jehoshafatu agĩkua, agĩthikwo mbĩrĩra-inĩ cia thamaki kũu itũũra-inĩ rĩa Daudi. Nake Jehoramu mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Ahazia mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa 17 wa ũthamaki wa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda, Ahazia mũrũ wa Ahabu agĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩthamakĩra Isiraeli mĩaka 2 arĩ Samaria. Agĩgĩka maũndũ maingĩ moru maitho-inĩ ma Mwathani o ta marĩa mekĩtwo nĩ ithe Ahabu na nyina Jezebeli, ona Jeroboamu mũrũ wa Nebati ũrĩa watũmire Aisiraeli mehie. Nake agĩgĩthathaiya Baali na akĩmĩtungatĩra. Ningĩ o ta ũrĩa ithe ekĩte, akĩrurumũkia marakara ma Mwathani, Ngai wa Isiraeli.